eko njiraga nyimbo iria athakaga US na Europe na kuria kungi guothe ri 80% ikoragwo ci AI generated 20 ni ira ino ne andu ona tariu heka mwana gokire guku nenda-ini cio kinyaniria gakiina rwimbo kuna kugerera mitambo ya AI nikahurirwo muno angarebulwo kurutingia thako nginya ceceni-ini nindakuria rwimbo ru muthenya ungi na views milioni 1 makiria ma milioni 1 riu tucoke turani atiriri kira twera aciari makorwo mena ni maingiria dedicated internet magura ciana ciao smartphones future of work na tuko tukirora atiriri between 10 to 20 years or even by 2030 hindi no like Africa kiuga 2063 ri ni mawira mari kumekorwo matari kuo ko tukwari horo igi human skills ri hi nicio igutigara hena tatau kwa muhiano ri no njitio hiki ngaine thithine kana hi no njikare thi nyone mwago wa robotics robot ikijihurira irio ina by the way guku mikawa mingi na Nairobi ni yahibiririe uhoro cio wa gukora kuona mawaiters robotic good no niki ndukumuriha insurance ndugu ona muchara muno no gwikira mwaki-ini akara harabu na kindu kikira thakagia ri rera gwatiri tatau mundu athie fata aye without moko no kurehera jemuthi no ni mu robot tuthia fata ndari na ndwaraga homa na ndakararagia then kuna kindu kiretwo the ethics and dangers maundu cio tukwariria AI and creativity then regulation and control your personal viewpoint we mwene ri urona atia kwa muhiano ri do I personally use AI ni ndumagira so do I trust it na go tugeterere murona atia tau ni njirega kuria George ni George ura haraki muya ke nguhe George tiga guthiria muno gate ni uri kora avata ni uri kora kimwe ni uri kora riri ki robot one kira scan na ikona kana ni ugwititwo kimuri as long as we muihuria machine-ini as long as we ndio ni data mine that is where we are heading no ndugu ngimwe na tiriri ndugu na hena hindingi tonda hito kira na haya drone yetu ati okero iko wapi ru no uragi takiro gira kada fulani yato thinagia muno kumia miaka mihituku kiona wamenya kuringana no ndirathoma ri no njage kubatara kuinukio ni kambuni ngari ya kambuni tondu kwina kambuni ona gutuika ini horo igi Uber no gwatuikite atiriri there are going to be applications cia taxis now you may not need tau no le ya vita wigore tuli habia cigana twena taru kuma ha guthita ona taikini na ciringi 150 nie kuria joy thano ningeni na matano wikara haha the na njoge na ndwaru itekunegeno kana jikira music by the way kiumia gucia ni kiumia kimwe kihituku gathi haria rugongo ngaheo ka assignment no wangari kegi excel sheet ai ni ndoka handageria kora excel we ori ato ya na karwimbo na njuguna ai kibera dija bwero diranga ndireithiria ni ChatGPT ndaigiria ho ChatGPT thutha wa ndeka igiriri ni ndatumire wangarira wa takirore na wangari akiona we mundu mu ona atakiwe nginya ici ndo ndahuthirie AI hethuri arata kwai na matikaji kuria mari marendaga riri gwika machine learning thini wa 36 million accounts cia bengi X ndikumegweta guku tondu no ikoretwo irina either freezer nyano tu mutu mutu vaje tu koragwo tu kuongerera utari ni tuwe ndaigua mathinikite muno athuri acio ndaura ndagitari kabatania gutwira arathekerera muno muthuri cia matabori cia yu wa igana ya 50 ari abana tahingurira application ina eneo kanyamo kau karathuthuririe karekire data mining ya 36 million accounts cia bengi na gakohe actually kuna like a page you know ukora report like one page
na kararuta na mũthuri ũcio araheo mbeca nyingĩ mũno rĩu Actually- thĩna kĩrĩa ndĩrona nĩ atĩrĩrĩ ndanjĩra atĩrĩrĩ aca we nĩ ũbatiĩ kũrutwo no kamwĩna aca is technology Yes. no igua harĩa tũrĩ macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩaria na andũ mũthenya ũmũthĩ ndagĩtarĩ David Kavata agĩthomithia kũrĩa University ya Kirinyaga University tũgũkorwo tũkĩaria nake kahinda gatarĩ haraya rĩu rĩ nĩkĩ wĩra kĩ mwena ũcio Mwena ũyũ rĩ ndĩna kĩndũ gĩtagwo MyMobi amu rĩmwe maũndũ ma hi na hi nĩ magũmagĩra mũndũ na mwana rĩngĩ mwana akakĩrwara kana ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya ona kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya angĩkorwo wandĩkĩtwo nĩ thirikari rĩu tega gũtũ gwaku wega amu tũrenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa wĩra wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ gũtirĩ maratathi referrals ona kana payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo ici kĩrĩa ũgũbatara tu no thimũ yaku ya guoko nĩ ũraheo ngombo cia hi na hi cia nginyagia ciringi 20,000 iria ũkũrengwo mũcara-inĩ waku wa mũico wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire ũguo nĩ kuga atĩ woya mweri ũyũ ũkarengwo mũcara-inĩ wa mweri wa 10 angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire atĩ rĩrĩa mweri ũgathira bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi itakũsort kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo cia hi na hi cia MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhũra *531# wĩyandĩkithie rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu ũgwĩtio rĩtwa rĩaku payroll number ona kana namba yaku ya wĩra-inĩ na ningĩ ũngĩaka ũguo kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri no wĩyandĩkithie kwa ihinda o rĩothe kũrĩ ũtukũ wikendi mĩthenya ya wĩra mĩthenya ya thigũkũ na mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku o rĩo marĩhi ma ngombo ciaku nĩ mahũthie amu ũrarengwo kuma mũcara-inĩ wa mweri waku ũrĩa ũrũmĩrĩire toguo ndakwĩra MyMobi amũkĩra mbeca cia naihenya hũra *531# o rĩu tukusort na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendete kũigĩrĩra rĩ nĩ twarega kũhara rĩngĩ rĩu tunajiomosha na tuigĩrĩre o mũthenya na ũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi 100,000 kuma gwa shabiki.com thaka JetX Hydroplane ona kana Aviatrix thaka maita maingĩ o ũrĩa wahota wĩhotanĩre o mũthenya rĩu rũciũ mũthenya wa Jumatano angĩkorwo ndũnombokia gatagĩ ũrĩa kũbatiĩ nĩ ũgacokerio gĩcunjĩ kĩa 5% kĩa beti ĩrĩa wĩigĩrĩire kĩa beti iria ũtete harĩ o kiumia download app ya Shabiki kuma Play Store na ujiomoshe na mĩthako ya shabiki.com gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na betting no gũkwĩra meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Shabiki.com nĩ hĩtũkie na gathũrimwo nĩ BCLB license number BK 0001082. hihi we wĩhokeire o harĩ andũ arĩa wendete magĩkuo tũrakiuga atĩ gũtwara ciana cukuru gũthiĩ airport ona kana tani ndarĩkia harĩ taule mwana ndiye ũragia atĩrĩrĩ bata wa gũtwara ngari thaa thita ngĩroka like mene actually mathaa mau ũrutaga wĩra rĩ ndagwa nĩ ũgaragia nĩ ũgaragia mũno tondũ reke ngwĩre niĩ ndũgũgaga mũno kwanja harĩa procession nĩ ũndũ wa nduma twarekanĩra kanda ya wĩingo ndamwe atĩ we rĩu na ndũkanjanĩrĩre rĩ ũkanyinukia ngatiga kaguka harĩa na ũcoke wĩre mũthuri wĩtagwo Kamau atĩrĩrĩ athome ũhoro wĩgiĩ energy transition nĩ akoretwo agĩchambia mũno gakari kau agetaga gathundo arĩona rĩu ngũciria nĩ rĩrĩ o toguo tũraria ũhoro wĩgiĩ tekinoronjĩ ya kĩrĩu rĩ andũ aingĩ mũno nĩ maregeirie tekinoronjĩ ĩrĩa ya tene o maũndũ marĩa twekaga tene ngũciria rĩu Kamau onake arĩ o mĩraũ-inĩ ĩrĩa ya tene arĩ mĩraũ-inĩ no rĩu thĩna rĩ ndarĩ advance tondũ ndĩugire atĩrĩrĩ nĩ ngũrutanĩria ndĩmuonie mũraũ wa kĩrĩu nĩ kuga atĩ kwĩna yo by the way ya kĩrĩu yeah, of course ona tiga ũguo kwĩna ũmwe woka rĩ ndwendaga kwehera raini-inĩ nona na ndwendaga gũkuhĩrĩria either gũkuhĩrĩrio na thutha kana na mbere na nĩ ũregaga rĩrĩ corrugation kana gũtwarwo wana iyo na autopilot ũkahurũka ngari ĩthi ũgacũnga rĩu kana corrugation nĩ gũtwara ngari na bunjo nĩ kwĩraga abotige tũtionire kũrĩa mabũrũri marĩa mana kũrĩa ta America nĩ makoragwo na taxi iria itakoragwo na matereba of course ngari cia autopilot ciho thea ona ngĩrora kandũ ĩretwo nona kandũ ĩrakuire ĩcarĩ ĩrakuire ĩraumaganio na ngari
cia muherega twacio kuhitukira muratawe witagwo Elon Musk anyway riu tauga atiri koguo nucio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege taruri professor Muriu ndimurire eguthia ruai handu macaka ndamuna mundu tiga utindo gutwara ngari maundu tiga wigo tonya na njira ni na njira ikai kwina njira horo igi mutugo guthera gwika atia akijira wigo riu twakurera wigo ni njira njega thurime na ni njihokeku hari ukui na ina matereba mena uigiriki undu mweganete customers na maraheo cashback mathi thabari ciao na wigo download wigo kuma Play Store kana App Store kana utume rĩtwa wigo with 20425 onawe ukorwo wina ushamba tugakiuga wigo let's go riu ri ama tuko tukeria na ndagitari Kabata no riu ri hari andu no ega tukamateithagia tukota by the way kanya mukau ri karia twaterere Julius AI app o karia murathondekete na kona haria ni ugatonya accounting gakohe uge wothe karetwo Julius riu tiga uguo karathomithio nginya thiini wa college na nayo neo system gucia no gucia system ni ugutonya onya ukone Julius AI app ni ukona hau AI data analyst riu no ona ciana iratinde kiuga ndathoma data analyst university gutire kindu ta icio ni nine ni kanyamu karetwo Julius ndakona ni wa Google Play Store no kau nginya ni karathomithanio oroigie data na mashukuru uguo niguo mabati gukorwo magika tondu ta riu tutingigitura ona makanika aria gutinda makigucia kaburaita by the way riu makanika ona aria maratuigua ri ukorwo wikite a certain course thiini wa TVET ndirio wothe mune nitukwirwo ni ndagitari ucokeru uthomithio utereba yani maundu megie moto we no understand te ngari undu ati ngari igithuka ri ndukubatara gutwara ngari ukuri makani we ni kumithondeka no coke tumire AI kwa identify mathina maria meku kogu ono ngimitumaitha kana gwa toto kaniku kana garage yo yothe ri no amenya niki iracenjio eno ko maundu macio makiriku riu ri Professor Peter Muriu ri ni murata witu na tukoragwo nake na muthenya by the way no tugakona nake muthenya wa rucio kwina kigomano kiretwo UGA tula president witu akoretwo ari kwina kigomano gikoretwo kuria China maundu matiganite kwina horo igimainie na maundu matiganite thiini wa thi ugiroria nginya president uria marakiaria kwina handu ndionaga akihost horo igi the new financial systems maundu maria maragithie na mbere tau andu maroria atiriri ni bati gutumira ndora aikorwo ndathie Tanzania kugura kugura katugeta bebe tau ngithie Tanzania kugura bebe ri ni ndora irokira ha na to East Africa is either ni ciringi ya Tanzania kana itu icenjania ciringi gwa ciringi kana ndathi Uganda kwina ciringi ya Uganda na itu ndora irokira Nanyita riu maundu macio ni magathie na mbere na ni njui maundu mako makiaririo kura kigomano-ini kwina maundu maingi maririirio kura ni mutu gako tukiaria o tukaria nginya nyamu teno eretwo Julius AI uhoro wigie ta freezer accounts ungienda gucirora thiini wike data analysis ri niki kiu ironania atiri ni andu igana ringi makombaga niga matarakomba bathu tukarora nginya uhoro wigie mortgages ngucia yari 150 na rutha ici nitakinyite nginya kindu milioni 1 hindi kirathie na mbere horo igi mortgages no riu ri muthuriti Professor Peter Muriu ri ni matigitwo ni Martin Maina wa Njama wa Ithemukuru arari former head teacher Buruburu Happyland School kwao ni kuria Kirangi na mama wake njire anake itu tiga itukuraga andu ta makakade no makorirwo na mutumia na kana makihurwo na ithano akiura Joska night of Wednesday tha inyanya cia utuku Joska akiura gukuria kuria Joska agithukwo Friday kuria Matunguru Catholic Church muthenya wa Friday so pole sana professor ndo wa gutigwo na ningiriri ona kuo kwina mathiko maikoro kuria ona kodiga kihota gukorwo kigithie kuria mwena wa Nyeri
mamuthuri uretwo Isaac Gitahi Kagenyo kana Kamunyi ni gakora githiru akihurukio muthenya wa rucio kuria mwena wa Gitoge giteto muthenya wa rucio niguo agakorwo akihurukio gucianga tukoto twina andu aingi muno manjigi muno ningi hena mam wirega guturera na andu makoragwo magithiga kiu giakwa kiraria ni manyitania mangitwo uguo na aretagwo Joyce Kagure Githiji ni mwari wa atigaire Solomon Kamutu na ningi Mobi Kamutu na hakire muthuri wetagwo engineer Githiji engineer wa mwarimu wa mai wa Githiji ni wari headmaster wakwa ni athome ni na ningi kanda twetagwo Kamutu twathomaga nayo riu mamu wao ni arikitie kuhuruka etagwo Joyce Kagure Githiji na agakihurukio kuria mwena wa Muhoya Tetu PCR ari mutumia wa Women's Guild mathiko marumirira gwake mucii oro muthenya ucio ni wa kana 25/09/2025 rucini pore sana mam ni kuhuruka ni juni magiceririe Mrs Bogwa koguo nake ugurio ni judi kina mahitia lakini pore ni sana kuri aria ona ningi tutoi matigetwo ni andu tau ucio ni maitu gucia na makiria ma miaka gucia atigiti hani gukinyia miaka igana na mamu no atuthikagiria gathikiria kihikiria giako koguo engineer Mwangi wa Githiji mwarimu wa mai mukihurukia mam pore ni sana ningi aria mai korwo makihurukia muthuri ti Kamunyi kuria mwena wa Gitoge mugakia na ihinda riega riu ri gucokerere tuko tukiria na Dagitari Kavata akuma kuria Kirinyaga University na gopu ni uthomangite kaundu ni undu wa guikarania na ithui ni thomete maundu maingi muno ndui juguna aumire ekurugamirira mugithomo juguna mario haria na wa githomo no marehero macani no marehero macani tuone kana mito yake akorwa matodi 27 ni gukinyanira niyo ni arugama gitohothe tugicokere tuko tukiria na Dagitari David Kavata kwa pendo lako lipanguze natamani niwe mnyonge unifanye mwana mfalme natamani nionekane mjinga hekima yako inijaze wakiondoka salama nawe yote nikiyakosa salama nawe sawa sawa nawe wote wakiondoka salama nawe yote nikiyakosa kumoja nawe liko elfu pengine umenitosheleza moyo sitaki kupata mwingine umenitenga naye mapu nisipotee umenipa ushuhuda kwa Kifaransa ni
Nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa Rebecca Soki. Ĩrũigua rũu nĩ rwagĩra ĩruona ngwĩraga taste rĩ no ũngĩnyonia ũngĩnjoga kũrĩ njoĩ ndingĩhara onaki rĩu rĩ also hena mũrata witũ mũno ũrĩa ũkoragwo arĩ Savea thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi tagwo Cecilia nake nĩ gautuo nĩ mũthuriwe ndarikana gavana agĩtwĩra pole sana Cecilia nĩ njũĩ nĩwagereire ihinda iritũ na kũrĩa tũragĩsupport Cecilia tũgagĩcokia ngatho Cecilia rĩ nĩ neighbor gĩcagi rĩu rĩ tũthiĩ cukuru ndagĩtarĩ David Kavata karibu sana nĩ kwega mũno bwana Ihũra ũrĩo nĩ ndĩrĩ oho nona nĩ nyendaga kũrehera anake tondũ nĩo beneficiary ya technology acio nĩ technology in fact beneficiary nĩo ene technology koguo nĩo ene nĩ ao nĩ ũndũ mũnene mũno karibu sana doc no ũrathomithia ciana nĩ athomithia ciana gũtuĩka ndĩrakĩambire kũgoma we nĩkĩ na nĩ mũkũhana dinosa mũkũrũndwo mũrĩ mĩgomo-inĩ mũkore technology nĩ ya mũgarũrania tiguo ndĩramaka atĩ no tũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ o ũguo tũkore maũndũ nĩ magarũrũkire tondũ ciana ici ũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ by the way ndagĩtarĩ tondũ ona anake twĩnao mũciĩ twaragia na mwanake akanjĩra agĩthoma mathabu na kompiuta akanjĩra atĩ unajua walimu naona hata ile wanatusomesha ni kama kuna vitu zingine ziko huku nje ito ni arakora atĩrĩ onako nĩ athoma computer science kana kĩndũ kĩngĩ gũkũnja kwĩna tũmaũndũ free ta rĩu rĩrĩ ndagĩtarĩ tũkĩambanĩria nawe nyonire anake magĩthoma maũndũ free matararĩhĩra onake nĩguo mũkĩmenye ona mũkĩgomaga mũhota gwĩkora mwĩ kũndũ kũngĩ kũritaritũ ndenda gũkũrutĩra haha gathimũ-inĩ kaenda kwenda kũnjĩka thoni good ndauta rĩu tarua kũnjĩraga atĩrĩrĩ nĩguo wandĩkwo harĩ career in cyber security there are free courses and by the end of 4 courses gũtirĩ kambuni oro nemwe thĩinĩ wa thĩ itangĩkũhe wĩra wa cyber security specialist job na hĩndĩ ũrũthiĩte university ndiũĩ kana nĩ ũcionire anga try hack me let's defend hack the box cyber defender atĩ angĩka kothi icio 4 gũtirĩ kambuni thĩinĩ wa thĩ itangĩmwandĩka harĩ ũhoro wĩgiĩ cyber security in fact ndĩracionete ona imwana icio nĩngeragia kũrongoria ngamenya nĩ atĩ ireka na gũkũ macini-inĩ nĩ atĩ iracira rĩu kĩmwana kĩmwe ndĩrona kĩuga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩenda gũtuĩka specialist wa cyber security rĩ he gakothi getagwo try hack me kau nĩko foundation ya cyber security no ngĩka gakothi kau getagwo try hack me kega na nĩ ga foundation beginner ndĩritũ kambuni gũkũ igũkorwo ikĩrũa nawe take nĩ monia mwanake akĩhota kũhaki system gũkũ mũkamaka ti kothi ingĩ mekĩte ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ gwĩ kothi ingĩ mekĩte nĩ icio try hack me defender icio ũraigua iretwo defender kĩ icio tũkothi tũu nĩ tũkothi very important na nĩ twabure in fact ta rĩu he kau ga cyber security mwana ũngĩ nake angĩigua kwenda gwĩka data science rĩu to mũthenya na mũndũ mũrata wakwa kũnjĩraga nĩ arathĩnĩka tondũ nĩ aretha mũndũ ũngĩka business agĩtuĩka business analyst na arenda mũndũ wĩkĩte data science ũmũthĩ ũngĩenda gwĩka data science kothi ya free ĩrĩa ũngĩona nĩ data quest ũngĩthiĩ data quest hena road map complete ya free ya gwĩka kothi ĩyo ndĩritũ maũndũ marĩa me intaneti-inĩ ici rĩ nĩ maingĩ mũno no ngwĩciria ciana citũ itirĩ iramenya na nĩkĩo ũraigua rĩu mwanake ũcio agĩkwĩra rĩu nĩ ihinda rĩa gũthoma nyamũ icio ta rĩu angĩigua nĩ arĩ na interest ya cyber security eke tũkothi tũu tũna ambĩrĩrie na foundation try hack me aikũrũkĩte ũguo nginya kare ka mũico by the time ararĩkia gũtirĩ kambuni ĩtakamwandĩka thĩinĩ wa
gutonya kire ngugwiteire tuonire kambuni imwe tondu kuria King'ang'a University tukeragia muno maundu maya uhoro igie kambuni imwe etitie a young freelancer who know how to create great videos with AI and able to execute very well and very fast with quality results. Noni akaundu kau we? Ninyonie akaundu kau na ndamaka muno. Tondu riu ikuona uguo ni kuga ati kambuni ona cio ciambiria ku appreciate capability ya artificial intelligence na mambiria kumi-apply. Ta riu ni ndiciririe kambuni iyo irenda andu acio ni undu wa advertisement ni mundu ungihota gukorwo very creative na guthondeka AI video cia advertisement na riu ucio ni wira na maundu ta macio ndiri ti maundu age ni guthia ati cukuru uthomithio ni mwarimu katani uke university guthomithia macio ni maku we mwenyewe withomithie no gie na interest namo na withomithie na YouTube na muteithie ciothe uthome wega na nuona riu ni ukuona wira ati urerwo ati ungikorwo ni we mundu ta ucio tutumire kana mwirei atutumire kana aranie na ithu ni kambuni nene muno in fact goretwo ngira andu na ndarika last week ni twaririe tukeria hana tugire atiriri ongirora global experts kai mundu iria ciohigireire muno horo wa artificial intelligence marauga mawira-ini world ya mawira kathe ya mawira ihetwo up to 2035 mawira maria maingi by 2035 magakorwo matikitwo over ni AI na nuona ni ambiriria gutikuva tondu riu ni advertisement riu mundu iria irekagira kambuni yo video editing na video development na product development ukiona riu AI yo wira ucio wa AI no atikuva nyonya kamwana kama kaugite atiriri na nigwenda gwakuti haha kaugite guku TikTok kauga atiriri ngikorwo mutiretikia AI kweli turie ithui aya turekaga kindu gitagwo academic writing agakauga kuma 2023 wira academic writing no athirire thiini wa thi tajira atiriri ati wira ungi urathirire no editing wira video editing no athirire in fact ona kambuni uteo anyure andu aria ingi andikite thijwe na tumwana twirika tutatu uguo tureka na CapCut na utuka makauma imwana ici ciothe urona guku uguo cie mitambo-ini nicio ciekagira editing uti mundu ciekagira na ndirikanaga I think it was 2010 hardware na ka office town hei mwana ciekaga video editing cia nyamu cio hiki na monganagia mbeca undu itari ndona ni athamakite muno ngiona imwana igithukuma ngiri 40 muthenya umwe ndiroreire uguo no muthi uyu ri ici ni ciathirire mundu wothe ureka translation ya languages wira ucio ni muthiru transcription ate gucenjia maundu maria mandikitwo tu video kana video mundu uria arauga tu written summary undu ucio wothe ni muthiru tondu AI no irute wira ucio maira maingi ni mathiru no haria tutenda kwaria muno tutienda kumakia andu no ta njira ati ndakionire we nawe mwarimu wandikite rwimbo na mukaina haria King'ang'a ona rwimbo ni tukwandika hena system nyingi muno cia kwandika nyimbo in fact ni ona nduraga hoyaga na kwiri ndiageragia kwandika guthondeka rwimbo rwa mugithi na ngeretie rukarema ndenda muthenya umwe ndi system ici iria thondeka karwimbo ka mugithi ona ni ndituage ni nyinite rwimbo rwa mugithi ucio ni nguguteithia ngwĩcia ndina ugi tarue ndiĩ kana nĩ rũraya ndĩronire mũndũ atũmĩte kĩroboti kana nĩ kĩa bata gĩkaina handũ-inĩ hake nĩ ũronete ũhoro ũcio nĩ ndĩronete rĩu nĩ kuga atĩ tondũ tau tũkwaragia na DJ akoragwo na kũrĩa nja mabũrũri ma kũrĩa nja aranjĩraga 80% ya nyĩmbo iria thakaga nĩ AI generated. In fact no ririkana last year tukiuga ni kware na gicanja makinene muno
na kambuni ya TikTok na kambuni ĩno ĩthondeka ĩtagwo Universal Music tondũ rĩu kambuni ĩyo nĩyo yendagia music ici irakagwo TikTok magĩũka kũrealize ũrĩa TikTok ĩreka nĩ atĩ nĩ ĩrasĩtha nyĩmbo iria cinĩtwo nĩ AI tondũ itirarĩha AI ndĩgũka gwĩtia mbia na royalty na manyamũ ta icio koguo rĩ atĩ copyright na royalties nĩ ũgũciĩbĩba gũkĩra nyĩmbo iria cia andũ rĩu nĩ marehanĩire gĩcanjama kĩnene mũno ndĩritũ nĩ harĩa tũrenda kũ accept reality maũndũ macio mothe maũndũ marĩa tũratwaragia haha kuma 2018 makĩhapenaga o kahora no ngĩraga andũ atĩrĩrĩ ndĩritũ meke kĩndũ kĩmwe matikarore AI kana artificial intelligence ta kĩndũ kĩrora mawĩra mao AI kana artificial intelligence ta kana ũgĩ wa macini ta kaũndũ kangĩtũma we mwenyewe we ũhĩgĩrĩire wĩra ũcio ũkorwo wĩ beta gũkĩra andũ arĩa angĩ othe rĩu ngũheanaga example kwa mũndũ njĩrire kwĩ hĩndĩ endaga gwĩka atĩ kwĩ hĩndĩ endaga incubate matumbĩ make na agũra matumbĩ na gũkũ nja okatwarĩra incubator ũrĩa atwarĩire rĩ out of tire mwe matumbĩ 30 no matumbĩ 15 matũrĩkire to macio mangĩ matiarĩ mega ndamwĩra atĩrĩrĩ rĩu hau nĩ opportunity ho ya mũndũ ũĩ gũthondeka system cia AI mũndũ ũngĩhota gũthondeka ka platform kangĩhota gũtũmĩra thimũ gũscan matumbĩ itumbĩ kana nĩ rĩega kana ti rĩega rĩtire-inĩ nĩkĩo mathĩna ta macio merute rĩu nĩwona capability ĩrĩa yarĩho nĩ AI atĩ solution cia problem iria twĩ nacio no tũhote gũciĩsolve tũgĩtũmĩra AI na nĩkĩo ngoretwo ngĩra andũ atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo ũrĩ mũndũ ũrĩ na kũrĩa arĩ ka mũndũ kũhotana na gũikarania na AI ũrĩa agĩrĩire no nginya ũkorwo ũrĩ mũndũ wĩtagwo problem solver mũndũ ũrona identify problem ka ũrona thĩna na akahota gũsolve problem ĩyo agĩtũmĩra AI itanjĩra atĩrĩrĩ ito tũthondeke imũndũ igĩrĩ na tũcikithie kura 2027 gĩtũ president niyo gũtirĩ ũndũ mũtangĩkona ngwĩciria kwa system ta kau gathondeketwo nĩ mwana eke mwana gathondekete system ta kau na igoka gĩkĩra thirikari no andũ no mahote gũikia kura through ka system cita icio koguo ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhotekeka in fact no harĩa nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtarĩ na trust kwa system ta icio rĩ maũndũ macio ndĩritũ no mahotekeke nĩkĩo ngwĩra andũ artificial intelligence ndĩnoka kuoya mawĩra maku artificial intelligence yoka gũgũthondeka ũtuĩke better than mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtamĩhũthĩra na ũngĩmĩrora ũguo nĩ ũgũka kũrealize atĩ nĩ nyamũ ĩgũtũteithia mũno na nĩ ĩgũthondeka mawĩra maingĩ mũno thĩinĩ wa tũgũikĩria njoke ngũhũrĩre oro rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere ta njĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ Julius AI app nĩ kĩĩ tũraria ũhoro wakĩo ĩto ta rĩu tũraragia na a professor akanjĩra I want to gwĩka data analysis ya 36 million accounts in a bank rĩu ndiramenya ũrĩa ngwĩka we no wamũcokerio ũkĩmwĩra aca you can use Julius AI app Julius AI nĩ application kana nĩ kanyamũ gateithagĩrĩria in data analysis ona ndikana ndathomithĩtie andũ ũhoro wako na andũ makĩhũrĩra makĩnjĩra nĩ kamateithia mũno nĩ kamateithia gwĩka atĩ ku analyze data tene mbere ĩyo tũratũmagĩra platform yarĩ na hinya mũno kũhũthĩra no rĩu nĩ gũkĩte platform ciĩna raithi mũno kũhũthĩra ta kau getagwo Julius AI in fact ta Julius AI ũrĩa wĩkaga ũthiaga ũkoya data yaku ũkamĩattach hau ũgakera ũrĩa wothe ũrenda geke na data ĩyo na gagũkũhe information ya data ĩyo akwandĩkĩre report ya data ĩyo we no gũthiĩ ũthome report na kũu kana ũmĩ-improve hanini AI ndĩritũ ĩhutĩtie each and every sector
of the economy ugu niguo twagie ni gukorwo tukira andu ndakuhe example ya agriculture tu gati ginya matumbi ni ukuthota guthondeka system ugitumira thimu ici scanning ya kurwa ka matumbi ni mega kana ni macuku na guthurania macio mothe ne koguo ndagika imwe ni ukona guthondeka nyamu cia ku detect mirimu ni turaragia horo wa nyamu cia ku detect mathina ma ngari gutire handu AI itangihutia ni undu AI itumagira information iria ithuĩ tukoretwo tugikira macini-inĩ in the last 20 years. Ta njĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ nĩguo tũikĩrie ndona atĩ AI ũramĩhũthĩra atĩ ũmũthĩ ndona no ĩkorwo ĩrĩ voice assistant chatbots, recommendation systems, self-driving cars, fraud detection and medical scans. Nduga kiuria atiriri so wa gukorwo andu thiini wa daily life uria maraikara ri ni maratumira artificial intelligence matekumenya andu ara matumirite artificial intelligence by the way. In fact artificial intelligence ri uria ekire 2022 muico-ini December-ini ri ni ati ni kulilitho ya release to the public. But the private sector yaturite mitumire tari wona Google ri ngiri Google-ini ri umiuria kiuria ri uthiaga wakora in system ira matwaranaga na Google ikikorehera information ni konaine na kiuria kiu ukuritie ni artificial intelligence ungithie kwi maroni nyamu ici cia system cia maroni iria itumagira tu mobile app tu kumenya kana ni ukuota kuria kandu ukuota kuria iyo no artificial intelligence nyamu ici turite ciire guku cithondeke igitumira ni makambuni no riu nie nawe ri the public twina capability ya gucitumira na ni ndu wa gukorwo twina capability ya gucitumira ri twina capability ya gwikuria ithuĩ enyewe skill wise na nginya capability citu gutwara capability citu iguru hanini. Taketoke horo wigie the new AI careers. So ari horo wigie automation ta ndio onaga mwanake hau magithoma ni muhirĩrĩrwo ni akimathomithio horo wigie automation. So rero rari horo wigie automation kana kaugwo horo wigie transformation ya mawira kana go create new AI careers. Ni mawira mariko ndagĩtarĩ maroka? Okay, how automation ni kuga atiriri system ici cia AI no nginya ciambirie gutumirwo ni makambuni na ni undu no nginya ciambirie gutumirwo ni makambuni ri no nginya tumenye njira cio ya tuguciikira system-ini cia makambuni nikio makambuni macio mahota guciruta tugatiriri tariu ndagika ino wira ta wa customer service ri gutibata gukorwo na andu maiyuire rumu magigwikira customer service ati tujamu tutu twa AI tu platform tutu twa AI ri no tukinya information yaku tuhotage guruta wira ucio wothe gucokia ciuria ciothe nginya website-ini yaku nginya kambuni yaku tutaina maundu maingi riu iyo niyo tweta automation ka kurehe system icio mawira-ini maitu riu mawira riu ni undu wa automation icio uria gukuhanika ni ati ni mawira maingi muno megukirietwo ni AI ta riu ona heanaga example ya wira tutaroi urakirietwo 2023 wetagwo prompt engineering. Prompt engineering ri ni uria uragia ciuria ugitumira AI ndiragia ciuria uguo ati ukamiuria please tell me acha no nginya umihe karugano kega nige kuhe answer iria ukwenda tugaga computer no computer garbage in garbage out wamehe ile ukurutira garbage. Prompt engineering ni kawira karathondekirwo ni artificial intelligence o AI kana wa macini gakukithia wetu kumenya uria ungiaria na macini iyo. Turari uhoro watuo. Thank you. Niguo tuikiria ri AI and education nigurikana ni twetire TVET ciothe college ciothe ciana citu iria cie thiini wa university na ndona ona makinjira ati himangera ukwariria itondu kwina kana uguo rauga kwina kothi cia free kuria mangikiona AI and education tukora twika atiriri so students ni maramugia muno ni undu wa kuiyera riu tukurania arutwo matumira AI tools like ChatGPT na riu ri uhoro igi ku discuss tau ni ndonaga tukiheo term papers kana group discussions riu ukoria ati okay now
AI yahota guteithĩrĩria ciana kũiya harĩ ũhoro wĩgiĩ ũtuĩria research learning aid na risks rĩu ũkoria atĩrĩrĩ rĩu inyuĩ-rĩ mũgũteithia atĩ harĩ kwaga ciana kũiyĩra na over reliance harĩ ũhoro wĩgiĩ artificial intelligence? Nĩ ndĩrona atĩ university ĩno ĩtagwo Oxford nĩ ĩrathondekire ka AI kana ka chat GTP ga gĩthomo. In fact marageta edu chat GTP or chat GTP edu. Ka system kangĩhotithia imwana icio gũthoma na chat GTP tondũ you see ũrĩa chat GTP ĩkoragwo ĩhana kana nyamũ ici cia AI-rĩ ikũheaga information nyingĩ mũno ĩmwe irrelevant. No nĩwona university no ihote gũ scale down information ya atĩ mwana nĩ arĩhotaga gũthoma wega agĩtũmĩra artificial intelligence. Tondũ ndĩritũ ndigwĩciria nĩ tũrĩhota kũgiria ciana ici gũtũmĩra system ici. Na nĩ gũkĩhota-rĩ ndawa nĩ kũikara thĩ kwambĩrĩria gwĩciria ũrĩa mangĩciũra ũrĩa mahũthagĩra calculator na mathabu-inĩ mangĩhota kũhũthĩra system ici ũndũ ikũmateithia no ti kũmanina ikũmanina. Unless we do that ndigwĩciria nĩ tũrĩhota atĩ kũgiria ciana icio kũiyĩra kana nĩ tũrĩhota gũciĩkũmithia gũtũmĩra system icio. The future of work nĩ mawĩra marĩkũ megũkorwo mekuo maki-exist gatagatĩ-inĩ ga 10 to 20 years with AI around? Tondũ AI gũtikĩrĩ kũndũ ĩrathiĩ. 2, ta emphasize mwarimũ nĩ njũĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩgũkorwo gĩtũcokereria ũhoro wĩgiĩ human skills na AI. Kũratuĩka atĩ AI ndĩngĩ-replace human skills, ũhoro wĩgiĩ creativity, empathy and leadership. Ndũĩka no ũcoke tũcoke tũikĩrie. Konainia na the future of the work. In fact ngwĩciria hau nĩho tũkwaragia tũkauga atĩrĩrĩ atĩ in fact tugaga nawe hau ũguo rĩrĩa twatũngana nginya kĩmũrĩ atĩrĩrĩ 70% ya mawĩra marĩa magakorwo makĩrutwo in the next 15 years matirĩ marathondekwo na no nginya tũmathondeke. Nĩ tũkũmathondeka na AI na nĩkĩo tũreciana atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe ũgĩthoma kothi ona ĩrĩkwo onakorwo nĩ agriculture ũreka university kana nĩ finance ũreka university kana na anthropology ũreka university kana social work, kĩũria kĩrĩa wagĩrĩire nĩ kwĩyũria-rĩ nĩ kĩnini mũno. Social work and AI ũgathiĩ ũgataipu harĩ ũguo chat GTP kana Google Gemini ũgataipu a very simple sentence social work and AI nikio ĩgakũhe area iria AI ingĩtũmĩrwo social worker-inĩ. Rĩu no ambĩrĩria ku-expound mind yaku na gũtũma mind yaku yambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa future. Akorwo nĩ finance ũkeyũria atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtwarana na artificial intelligence na kana na ũgĩ wa macini ũkonainie na finance. Kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa ndĩrenda ciana ciambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wacio from now. Na njoo tũgĩcoke no twĩre platform cirio na iraheana kothi ici bure. Nĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ AI in Africa na Kenya, ethics and dangers, AI na creativity na ningĩ regulation na control. Nĩ wega onacio ciana imenya kwĩna watho naguo ũroka ũhoro wĩgiĩ cyber climate gwĩciria ĩkuo na ũhoro wĩgiĩ your personal view ũhoro wĩgiĩ mainia na maũndũ maya tũraria ũhoro wĩgiĩ weri nĩ ũkĩendete AI tools, do you trust them? Na kũrĩa tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa 20 aboheo gacai-inĩ nyina kabata tũkorwo tũgĩkĩra kahinda gatarĩ haraya tũikirie na no wega gũkĩra no akĩona gwĩciria ciana nĩ ikwĩraga atĩ no tũraria na ũkĩre arata aitũ a Kĩng'ang'a gwĩciria tũrĩgĩa na a fireside conversation to the world tũrania atĩrĩrĩ ona Gĩkũyũ no AI no ĩthomithio kwaria Gĩkũyũ. Niĩ ndĩrenda thomithio gũthondeka nyĩmbo cia Gĩkũyũ twambĩrĩrie gwĩthondekera citũ. We nĩ ithuĩ tũkwamba gũthondeka twĩnayo na nĩ njũĩ Gordon tondũ nĩ njũĩ ndiũĩ kũrĩa agĩire gũkũ hena rwĩmbo rwĩ haha rũthondeketwo na AI nĩ tũkorwo tũgĩthaka tũikirie ndagĩtarĩ wambe ũkĩheo gacai. Na ningĩ ona nĩngenetio mũno nĩ anake makĩruta mawĩra marĩa ta ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa ngũkũ, ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa mbũri na maũndũ matiganĩte. Ta rĩu hena kamwana nĩwonire anake kũrĩa kwendagio thenge gwĩtagwo atĩa na gũkũ mwena wa Baringo? Kimarat market ka ĩtagwo atĩa rĩu? Nĩwe anake acio mena website ya kwendia mbũri?
Ni magiririo na heo makoragwo haya Kirinyaga magiririe ni kwendia nyonaga hau uguo university-ini munanda wa mburi na ng'ombe na magiririe ni gukona system marendia nayo hindi mwe ya nguciarĩ thigũkũ ya Ithiramu rĩ anake acio mendirie mbũri 150 na itiarĩ ciao nĩ cia ciari yao makĩendia na magĩthondeka mbia tau tohoro wĩgiĩ mũcere rĩ itoega ona gwa arĩmi acio ciana ciao no ithondeke mũtambo ũkwendia mũcere no ti ciana irarĩma we aciari mũrĩme no na ithuĩ twendie ni no kuigagira kuri uthiite kuri urathi tondu twendagia online. Thengiũ mũno ũcio tũraria nake nĩ ndagĩtarĩ David Kavata tũkũ tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya ranjĩrire igakora Avatar ĩkĩaria kana kama wakang'ethe akore Avatar ĩkĩmuramura kana kĩroboti gĩkĩmuramura magathĩti atikana make atĩ kwĩna ini mũno arĩa atongu mũno thĩinĩ wa thĩ ona matirathiĩ maruga nĩ gũtũma aratũma bacuri agatũma kĩndũ gĩkaina o take na mũtikũmenya na hĩndĩ ĩyo nĩ mũrarĩhĩte to mũtiarĩhanĩtie atĩ no nginya oke mũmuone mwarĩhĩire rwĩmbo rũrĩ rwake tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Sasa la vocalisation afaratena mesetu Kongo Yannick
but you dey throw me like Okono. But you dey rise in my no. I say color your procoto, no go taste locodo. Girl, you dey bossy my pololo. Can make a salute your commando. Girl, if you balance Diego, I give you paper. No go do me Diego, my Maradona. Girl, if I lap your sueto, I'm a farisa. Girl, your back, keep it canedo. And I can follow your cresco. Sunday, dame creso. Pay for your waist, and I could pay for your lace. A day for your waist. Sunday, dame creso. Pay for your waist, I could pay for your lace. Girl, if you balance Diego, I give you paper. No go do me Diego, my Maradona. Girl, if I lap your sueto, I'm a farisa. Girl, your back, keep it canedo. And I can follow your cresco. Ni etago Victory ndagitari gucia no anyotoka ndo riu imwana ndero ciothe ire ciikura ma university ciothe ni iratuthikiriria TVET ciothe college itiganite ni iratuthikiriria na icio ni imwe ciana iria ugicemanagia nacio kuria matura-ini riu he kauntu akorwo tukiuga niguo tukorwo tugithie o tugitirihaga kuria twerekeire the future twerekeire nako na by the way ndako ndakimenyithio no tukorwo tukirora maundu muthenya wa rucio tugakorwo na Professor Peter Muriu nake na tugakorwo tukirora horo igimainie na kurora poverty na inequality thiini wa bũrũri witu wa Kenya ni tukarora mucemanio ucio wa unga ni njui ni wonire kuria nja na tugakorwo tukirora maundu megimainie na policy options interventions ire ifati ukorwo igikirira ningi tugitinda tindika uhoro igie ndeto turagia muthenya wa ira the village cottage industries ire ikoragwo the village cottage kurio guo industries ire ciekuo na maundu maria manerirwo kwina maundu maingi muno marerirwo maria magereire tukarora nginya kindu kingitagwo comparative advantage uhoro igie atita Kiambu ndihanine na Murang'a ndihanine na Nyeri ndihanine na Laikipia o county ina uria hihi yagerire gukorwo ina kindu kiria iramenyeka kana ikendia ni undu wakio riu ri ekaricokereria hari maundu maria tukugwetaga megie the opportunities AI irehete thiini wa bũrũri witu wa Kenya uhoro igimainie predicting uhoro igie health remote diagnosis na tugwetaga ukira niguo uthio gitirihaga ethics and dangers AI and creativity regulation and control na ningi tugithie gutiriha horo igie your personal view hari horo igimainie na artificial intelligence nie ndeju digiaba juge darora bũrũri na AI ri kwamba juge ati imwana citu twina munyaka muno twa mwana very literate technologically digwiciria he bũrũri Africa wina imwana ihotaga ku adopt technology na gukira Kenya na nikio rona nginya right now tare ni urarika report ira hwera ugaga bũrũri ũyũ atumira ChatGPT muno thiini wa thĩ in fact ni Kenya ni undu wa age imwana citu the average age in Kenya is 19 years na riu wina mwana cia miaka 19 ri technology tuoka no nginya tukamakenia muno no riu challenge ira twinayo one tutina policy ya AI digũcia ndu hotete kurikia guthondeka policy ya AI na guciria hau niho Rwanda iratuhotera tondu Rwanda already mathiite far
na ngwiciona nä kå rä kia mararä kia gå thondeka policy ya AI kwa tå kå need policy ya AI nä kä ona tå hote kå menya å rä a tå ngä mä hå thä ra in the right way na nä kä o ona tå hote kuoya opportunities iria ciĩho ngwĩcia ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa twĩ nayo na reke njuge to challenge ya Kenya nĩ ta challenge ya Africa tondũ ũngĩrora kinya system iria ciĩkuo kana platform iria ciĩkuo muno irarongoreria mũndũ mwerũ mũthũngũ rĩmwe ona nĩ ngiraga ũguo ngeyũria atĩrĩrĩ ngia andũ a bata tũkoragwo ho ndĩri tũrĩ nĩkĩ gũtakona ka mũndũ mũirũ kamũirũ ciritani no athũngũ na mĩario mĩgambo ya athũngũ akorwo nĩ voice kĩndagwo voice overs no cia athũngũ na nyamũ ta ĩyo reason atĩ Africa tũtirĩ tũraikara thĩ tũkambĩrĩria kuona AI ta opportunity ya maũndũ ta macio na nĩkĩo raigua ataaramu amwe makiuga atĩrĩrĩ kwahota gũtuĩka ĩno nĩ colonization ya kerĩ ĩroka na colonization ĩno ĩroka in form of information and knowledge tondũ rĩu ĩno nĩ knowledge na tũgũcolonize twĩroreire tondũ tũtirenda gwĩka atĩ kũhanyũkania na maũndũ nĩguonaga hau andĩkĩte ũhoro wa United Arab Emirates atĩ nĩ aratongoria maũndũ ũhoro ũkoniĩ AI thĩinĩ wa thĩ na nĩ kũmenya mamenyire ati maguta ni maratuika unpopular ni ũndũ wa maũndũ mayo kũigua Trump akiuga nĩ ta ma green ici cia green makiona no nginya methe kaũndũ kangĩ mangĩoerera kangĩtũma bũrũri ũcio ũgĩe na kaũndũ wau ũhoro wa kũgeta competitive advantage na nĩkĩo moire ũhoro ũkoniĩ artificial intelligence na hinya mũno in fact umuthi uyu ungienda ungikorwo na platform karahota guthondeka gwika maundu manini uhote kunyitana na kambuni iria ciĩkũu kana ma university maria mekũu United Arab Emirates ukuheo mbeca ihenya muno cia gũtũma tũnyamũ tũu tũkũre tondũ kau nĩ kaũndũ marageria gũtheremia rĩu Africa hau nĩho tũtarĩ tũrakinya na ngwĩciria nĩ twagĩrĩire nĩ gũikara thĩ twĩcirie kana nĩ kwenda tũrenda gũkorwo na ithoro rĩa kerĩ kana tũgũkorwo twĩ serious ũndũ ũrĩa ũngĩ wanjũria nĩ ũhoro ũkoniĩ niĩ na AI niĩ nĩ nyendete AI mũno artificial intelligence ndĩ mũndũ ũmwe ũtĩkaga technology change kana gũcenjia gwa technology very serious tondũ nĩ ngwĩraga ndĩricũ niĩ ndarutirwo bengi nĩ technology niĩ technology nĩyo yabutire wĩra koguo hĩndĩ ciothe technology njerũ yoka no nginya ngakorwo ndĩ very careful with it nĩkĩo menyekana ningĩ ĩroka ningĩ kũnyinũkia no neno ndĩrona ta ĩroka kũnyinũkia na nĩkĩo ũrona ngĩgeria kwĩra andũ na kuonia andũ atĩ handũ haha ti habeke harĩ ithuĩ technology ĩno rĩ nĩ technology ĩthomete kuma gwĩ ithuĩ no nĩ technology ĩkuoya mawĩra maitũ tũmĩroreire ũguo tondũ tũtirenda gũthoma kuma kwĩyo he kaũndũ kangĩ ũnjũririe wanjũria atĩrĩrĩ nĩ mawĩra marĩkũ tondũ technology ici nĩ cioka na nĩ ironeka nĩ irahota gũthoma mũno ũrĩa andũ mekaga rĩ twĩke atĩa na niĩ ngwĩciria twĩ nawe twĩraga andũ atĩrĩrĩ atĩ technology ici kwĩ maũndũ itangĩhota gwĩka na nĩmo metagwo human skills maũndũ makonainie na mũndũ nĩ kĩndũ gĩtagwo ũmũndũ he maũndũ makonainie na mũndũ technology ici itangĩhota gwĩka na twĩna humanity technology ici itingĩhota kũrĩra kana gũkũiguĩra tha nginya gũteithia mũndũ maũndũ marĩa ma ũmũndũ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wĩtagwo imagination technology ici itingĩhota kũ-imagine koguo harĩ ona mawĩra maitũ ma kũ-imagine creativity itingĩkinya creativity level ya creativity ya mũndũ tani nawe na ũndũ kĩndũ gĩtangĩhota gwĩka 100% kĩndũ gĩgwĩtwo emotional intelligence ndingĩhota gũkũiguĩra tha ũrĩa mũndũ angĩhota gũkũiguĩra tha na problem solving ndingĩhota gũsolve problem we mwenyewe ũtamĩonetie njĩra maũndũ macio nĩmo twagĩrĩire nĩ kũrongoreria na tũmenye rĩu ĩyo nĩyo future ya mawĩra maitũ future ya mawĩra nĩ maũndũ marĩa technology ici itangĩhota gwĩka mũndũ mũkũrũ no athome ũhoro wa technology rĩu ĩno na ĩrenda andũ acio akũrũ university ona ndĩrona imwe nĩ igĩka atĩ mũno ikiuga nĩcio cibataire mũno technology ici no aca ĩno rĩu nĩ andũ acio akũrũ na nĩo mena kĩndũ twĩtaga competitive advantage tondũ andũ acio akũrũ makoretwo na kĩndũ gĩgwĩtwo knowledge matoĩ ũrĩa megwĩka nayo
ndĩritũ he mwarimũ aritaire agĩthiĩ kwendia nduka na kũu gĩcagi knowledge ĩyo yothe akoragwo nayo ĩkoragwo mũtwe technology ici rĩu iramũhotithia gũtwara knowledge ĩyo gũthondeka ka platform na knowledge ĩyo na kwendia knowledge ĩyo koragwo ũrĩa angĩhota kwendia koguo andũ acio nĩo mena competitive advantage mũndũ wothe wameka bobote gũthiĩ na igũrũ ici nĩcio technology ciaku na rĩu nĩwe wagĩrĩire nĩ gwĩka atĩ nĩ gũkorwo ũgĩciria ũrĩa ũngĩciĩtũmĩra gũtwarithia skill yaku na knowledge yaku to the next level. Rĩu harĩ ciana iria iraingĩria university ciana iria iraingĩria university nĩ ngũciĩra ũrĩa ndauga kothi ĩrĩa yothe ũreka wĩyũrie ũrĩa ingĩingĩrana na artificial intelligence kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere kĩrĩa wagĩrĩire nĩ gwĩyũria mwarimũ arĩkia gũthomithia kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ kĩu kothi ĩno yakwa ya finance rĩ ĩngĩingĩrana na artificial intelligence tondũ njĩraga andũ ithuĩ tũgĩthoma tũkĩrĩkia university tũgĩthoma the year 2000 1999 2001 rĩ hĩndĩ ĩyo nĩyo kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo .com generation ũngĩathire interview kĩũria kĩa mbere woragio nĩ atĩrĩrĩ are you computer literate koguo ndũngĩonire wĩra ũtarĩ computer literate kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere woragio nĩ makambuni right now rĩ 2025 rĩ kĩũria kĩa mbere kĩrĩa ũrĩũragio nĩ makambuni rĩ do you have the digital skills kĩu no nginya ũrĩcokagia wende kana wage koguo rĩ skills icio no nginya ũciĩgie na nĩkĩo ndakwĩra ndĩrera imwana icio ciĩ first year rĩu iraingĩra university kĩũria kĩa mbere kĩrĩa wagĩrĩire nĩ kwĩyũria ndetĩrwo anthropology ndetĩrwo education ndetĩrwo medicine ndetĩrwo architecture iraingĩrana atĩa na technology ici njerũ iroka o technology iria twĩtaga emerging technology wona we kĩũria kĩu rĩu no wambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa future ya kothi ĩyo thengio nĩ njũĩ ũgĩ wanaingĩ hau ndigũkũiga mũno kũrĩ free courses nĩ kũhiya mwana rĩu tondũ nĩ mũkĩgomete ta arutani ao nĩ kũgũkũ rĩngĩ matikĩrĩ na kabeca ga kũrĩha nĩ kũgũkũ mangĩthiĩ mathome kothi cia bure rather kĩndiga gũcita ũguo kothi usable skills matekũrĩha ndikwenda kuga nĩ cia bure nĩ mabe maingĩre hau Timson mabe mere kothi iria ciĩho cia mangĩthoma cia usable skills nĩ mathiĩ Google nĩ mathiĩ kũu ũigua ndamera akorwo nĩ wenda gwĩka cyber security ũmũthĩ ũyũ amba ũhingũre nyamũ eretwo try hack me ũrore kothi ĩtagwo atĩa learning road map ĩyo ĩ hau ũguo na wĩke nginya ũgĩe certificate ingĩra Microsoft uma hau ingĩra Binance akorwo ũrenda gwĩka cryptocurrency kothi iria ciĩ thĩ ĩno cia gũthoma cia bũrĩ cia emerging technologies nĩ nyingĩ mũno tiga gũikara university ũkirĩte ũguo wĩcirĩtie atĩ mwarimũ tondũ waingĩra university na nĩ ũramuona kĩrathi atĩ nĩ ũguo aca mwarimũ aheanaga 25% 75% nĩ yakucarie yambĩrĩria gũcaria 75% ya emerging technology wauga try hack me let's defend hack the box cyber defender wathiĩ thĩinĩ wa Microsoft wathiĩ thĩinĩ wa Google wathiĩ Binance nĩgucia nĩ wagweta kũndũ na gũkũ nĩ tũhũ kĩndũ ũrabatara tu no internet na gadget either smartphone kana laptop yaku ũthome maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere thengio mũno ndagĩtarĩ hihi ũkiuga ũhoro hena mwanake werĩ nĩguo tũtiri hei ũramakirie mũno kũrĩa Nyandarua ngwĩciria mwanake ũcio wamũthomithagia Multimedia University ndamũthomithagia Multimedia University nani amakĩtie mũno tondũ arĩmaga ngũkũ in a big way na mwanake ũcio na ngwĩciria nĩ twagĩrĩire nĩ kũmũceria mũthenya ũmwe ndĩritũ oke athomithi mwana mũtigagĩũka nake ndũĩ no nginya kohe mwarimũ na kĩmwana nĩ ndĩmũcaria njigue kana nĩonekaga tũke nake tũthome athomithie andũ nĩkĩ andũ mamenye atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩka thĩinĩ wa thĩ ũyũ no kũhe kĩndũ mbeca cia kũrĩa ena ngũkũ cigana anjĩria na ngũkũ ngiri 21 ona ningĩ maka koguo aragatha tirĩ cigana pande
ucio ndake agotire 700 kana 800 cia matumbĩ mũthenya. Ucio nĩ mũndũ twagĩrĩire nĩ gũcaria arĩria mwana nĩkĩ mwana imenya gwĩciria maũndũ nĩ maingĩ ma gwĩka thĩinĩ wa thĩ. Itanjĩra atĩrĩrĩ, need ya matumbĩ Kenya nĩ matumbĩ maigana mahũthĩkaga paia? In fact, demand ya matumbĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ nĩ matumbĩ 2.8 billion per year. Ĩyo nĩyo demand. Supply ĩkoragwo ĩrĩ 1.8 billion. Koguo tũkoragwo na deficit ya matumbĩ billion ĩmwe mwaka bũrũri ũyũ. Na nĩ wona rĩu gap ĩyo nĩ biacara. Gap ĩyo nĩ biacara by itself. Yes. Thengi wa kĩoneka kũrĩ anake na nĩ njũĩ nĩ gũkĩra aruna itũ arĩa Fireside o ũhoro wa kwaranĩria tukimenya thĩ ũrĩa ĩraikara nĩ maũndũ marĩkũ mageni marekĩka. Hena conversation nene mũno ndĩronire ĩrarehirwo nĩ ũmwe thĩinĩ wa Kĩng'ang'a wĩtagwo Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro kuga atĩ Buroti nĩ dead capital. Ikauti ũndũrekĩra by the way ũyũkowe na mũgũnda na gũti ũndũ ũreka ĩyo ti dead capital. Wetereire bypass ĩkahĩtũkĩra hau atĩ wa appreciate. Thank you muno. By the way, Dagĩtarĩ Kabata ũthomithagia kũrĩa Kirinyaga University? Thomithia Kirinyaga University nĩ thomithagio ũhoro wa innovation, economics na entrepreneurship. Icio nĩcio area ciakwa. Nĩ ũkoragwo thĩinĩ wa TikTok? Niĩ ũthiĩ kũndũ itakoragwo niĩ ndwarana mwana kũrĩa guothe ciaingĩra rungu na niĩ ngaingĩra. Rĩu ũrĩ platforms irĩkũ? Ngoragwo TikTok, ndiagaga YouTube, Facebook ngoragwo kuo, ona Instagram ngoragwo kuo. Nĩ gũthiĩ kũndũ itarĩ ndĩritũ nginya Twitter. Ĩtagwo atĩa X? Aya. Niĩ ngoragwo kũndũ guothe. Wewe. Ndakwĩra that if you want to know about the future, ask your children. Ciana ciaku ciĩ kũu. We, nĩ ũndũ wa crypto rĩ tũgũre kũ? To invest ha mũndũ? Rĩu icio ndakwĩrire nĩ gũikara tũikara thĩ tũthomithie andũ wega nĩkĩo matige kugaga nĩ kũiywo maraiywo mamenye atĩ ona icio nĩ another digital asset, nĩ another area magĩe nĩ gũkorwo magĩciria ũhoro wacio. Ningĩ tũtikũmahe icio tũtikũmahe tũhũ. Icio tũtikũmahe tũhũ. Nĩ mbia megũkorwo magĩgũthondeka. Wakagũra ũgĩ bro. Thank you bro Ndagĩtarĩ David Kabata. Na Professor Peter Mũrĩu nĩ akena mũno kuma University ya Njĩra nake rũciũ tũkĩarĩria maũndũ macio maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ũhoro wĩgĩmainie na mathirĩ maũndũ megiĩ economy ona ũhoro wĩgĩmainie na kĩgomano kĩrĩa kĩarĩ kũrĩa mwena wa Uganda kĩetagwo development financing na Vision 2063 ya Africa. Maũndũ macio mothe nĩmo tũgakorwo tũkĩarĩria mũthenya wa rũciũ hwaĩ-inĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6. Rũciũ ningĩ ndakĩmenyithio kũrĩa Kĩmũrĩ ningĩ tũkĩrĩ okuo kahinda takĩrĩ haraya mũno. Ndore haha Macenake nĩ atĩ nake Macenake mũthenya wa rũciũ aroiga nĩ njũĩ ũrĩ ũmwe wa arĩa makorwo thĩinĩ wa faculty. Koguo mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgĩmainie na gũthũrima gĩthomo bũrũri-inĩ. Ũmenye kwĩna mathĩna. Tũgakorwo na Professor Karanja wa Kabare, Peter Karanja wa Kabare nĩ njũĩ nĩ mũĩ wa kuma kũrĩa Jomo Kenyatta University. Na ningĩ tũgakorwo twĩna wakiri na ningĩ mũrũgamĩrĩri mũnene ngwatanĩro-inĩ ya anyiti itemi thĩinĩ wa gĩthomo Ndũng'ũ wa Ngenye. Okay. Kuma thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Thank you. Thank you mũno ũngeithĩrie nyina Kabata mwĩre core nĩ ũndũ wa kũiga mũthuri wake nja mathaa macio mothe. Sawa. Asante sana. Ũcio tũkũragia nake nĩ mwarimũ kũrĩa twakĩũrire gũkũ ĩgĩkoragwo ĩrĩ university o tarĩ itherũ na ndeto icio igakorwo igĩkĩka. Tũkwamba gũikĩria tũgĩcokereria ningĩ ngoro ngineana mwaro kũrĩ mũthuri ti Cohi wa Ithabethi kahinda gatarĩ haraya.
ni amefika kwetu, sasa yumo ndani yetu. Ujitoe kwake Mungu, aioshe roho yako. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Yesu atakapokuja katika utakatifu, nitafananishwa naye, nitamshukuru sana. Sitakuwa nyimbo hii, tutapoingia mbingu, na milele tutaimba na kusifu Mungu wetu. Na milele tutaimba na kusifu Mungu wetu. Na milele tutaimba na kusifu Mungu wetu. Eni ino baro ya Papi Clever Mela Dorcas Leude na pianist Ruburu ruri ni Donia ni wendetwo muno ni mwaria wa thirikari muthuri etagwo Muthongo wa Ruiru areta Maigwa maigwa njerire kuri uri ni arwendete muno by the way ni muthuri ucio muhonoku na by the way ri rucio rucini agakorwo ceceni ya kuria muga mucie agakorwo mucie mucie FM wega na ni aikorwo kuo riu ri no aikigua kuria therekeire na ndaigua na maundu maya mothe ndarigwo thomaga thaa cigana ni ndamenyire the agarurukire tene ndagerire kuiguithia Kamau atige kuhanda mainapo na wagereri na mara convert na wagereri urira kiendia ngondo muthuri ti Benjamin wa Ngariri nguciria ndangigithia hari kindu atarona na maitho thira angare hana riri ni kwari andu mathire makiohwo maitho ukucidio makamariana katano makirwo maigua niki marahutia yari njogu uri yari njogu riu umwe hutia ri akaigua kiu ndahutia na igua kihana ruthingo ni ura kinenehire ugakihutia ruhia kogu o mundu aheanaga na uria hihi akionete riu ri ni kuinuka turakira ukiinuka ni mamathaa ni mathira ihinda tari cio ntuko tukiinuka na riri ngwenda gukucamarizira hena taru ndakorwo ndatonya sector by sector nijua maundu hiyo natoka kwa tukariria muthenya wa rucio taru no menya ungenda gusummarize no utumire also technology kwenda kumenya nyate kurathie na mbere taru ndakorwo ndio haha rio tukiaria na ndagitari Kabatari ngwenda kumenya ni tanyumba cigana taru kwa munyona nguri taru ni tanyumba cigana cia affordable housing cia kitu na ni undu wa kwaria uguo ri muthenya wa ira kurari Jumatatu ni ndirari kure mwana wa Thika na ndirakora Thika ti kuriku gwakwo na kwina ingi bado irakwo ndacoka ndaingira ha system ini ri ya kubuku nyumba ta makagutire nyumba i Thika ciothe ni buka ciothe igathira ni harada tukire disappointed ndathiete riri munata wa guthomithia Kenyatta University agithekerera muno akija turega nawe nyama no niire ndina gathingira Ruiru niĩ na mũhaya wakwa ngĩthiĩ gũtonya gũkũ mani ndiakorire we nĩagũrĩte already tondũ njĩte kũrarĩ ana ũikara handũ hena ciana na rika inini rĩu we nĩakĩgũrĩte
Rĩu rĩ affordable housing iria housing units rĩ tondũ no matinde makĩaburũka gũkũ they are 54,319 54,319 units iria ciakĩtwo guothe bũrũri-inĩ constructed 122 billion shillings na ingĩ wambe menyo na kwĩna ingĩ nacio irakokinya nĩ jeshi taugĩra harĩa TRM no harĩa TRM no nĩ mwako by the way nĩ ndo icio ni cia biraro nĩ cio cia gũikara ĩni by the way tondũ ona rangi ũcio by the way ndĩrona ũthiĩte kũhana ũrĩa ingĩ ciakĩtwo harĩa Ngara na harĩa thĩinĩ ũgĩthiĩ Gĩkomba na to nginya andũ aitũ maikare na thayũ na rĩu reke ngwĩre tondũ nĩ ngwe tũngĩrũmĩrĩra tũmaũndũ tũu rĩ nĩ ko njitirũoneka no na mahĩnji kaĩ marakĩoneka igũrĩtwo ciothe ndĩrakwĩra marahatwo nginya handũ wakoire ihenji tu mirango taugĩra ka unit kamwe no mekarabatara mirango te 6 ndũkĩrore mũrango wa mbere wa kuma bedroom no mũrango wa mbere wa kũingĩra ona wa kũingĩra ũmwe wa rĩrĩ wa ũkĩehera sitting iyo gĩtonye kũndũ kũngĩ ndũgĩtonye rĩu mwena wake ũtonye mwena wa riko ndũgĩtonye mwena wa kwa mũthuri na gwa ciana na kwa mũirĩtu iyo nĩ mĩrango igana iyo nĩ mĩrango hakuhĩ 7 now assume ici unit ciothe ngiri 54 rĩ irabatara mĩrango 7 hũra maita icio nĩ unit ngiri 54 319 ngiri 54 times 7 ngiri 54 one kana ikire mirango te 6 twĩkĩre 6 irabatara mirango igana ngiri 324 nĩ kũronete mirango yo ndero ĩrethwo ĩgethwo Uganda wandu makĩgĩte gũkũ mahenji na nĩ ndũyo kũ no nginya gũkĩe na gakinyi na he ihenji rĩa kũingĩra nyũmba ĩrĩa ya kũingĩra kwa mũthuri na ũmenye kwanja rĩa mbere mũrango wa mbere ũkoragwo na igĩrĩ ini nĩ igĩrĩ ya kũkingana ĩkuburi haya road infrastructure iria rĩu thaa ici ciakĩtwo rĩ no wega twenda maũndũ maya nĩguo andũ magĩe na tũgakorwo tũkĩrora maũndũ ma rũciũ paved roads network there 23,000 kilometers whether kana nĩ cia rami kana nĩ cia corrugation ciekuo ũhoro wĩgiĩ health facilities increased from 6.1% 2024 rĩu thaa ici nĩ ngiri 15,984 iria ciongererekete rollout ya SHA by the way na kinyirie kĩndũ ngwĩciria 26 million no rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ andũ matigatuĩke na arĩa mandĩkĩtwo rĩ nĩo megũkua andũ arĩa angĩ ũhoro wa gĩthomo schools increased 93,000 in 2023 93,988 more funds ũhoro wĩgiĩ capitation by the way harĩ mwana wa primary rĩ capitation no menya yake nĩ ngiri 120 high school GSS mwana waku nĩabatie gũkorwo akĩheo mũigana wa ngiri 15,04 tũtiramera tondũ no inyuĩ nĩtũkwenda kũrĩa mũrĩ rĩ mũtwĩre kana nĩguo kũhana implementation CBC though hati harathana mũno kana CBC kana CBE ona ũhoro wĩgiĩ expansion ya TVET kwĩna ũhoro wĩgiĩ military gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria harĩ ũhoro wĩgiĩ gwĩkia matiki housing taruta ndota thibitarĩ ya Gĩthũngũri nĩ ĩrakwo kwĩna JM Memorial gwĩciria haya hena Taranta no ĩrakwo Ngong Road ũhoro wĩgiĩ military gũkorwo ĩkĩhũthĩka harĩ ũhoro wĩgiĩ kũderiva tondũ wa one discipline speed and delivery ũkĩenda maũndũ maingĩ e-procurement ndeto icio cikĩrĩ kuo na kũratuĩka atĩ ndwabatara kũmenya mũndũ thĩinĩ wa e-procurement na by the way nĩkĩ kĩratũma andũ maregana na e-procurement gĩthemba kĩu nĩ ici indo cia thuri ikirie gũthiĩ tau karamu rĩ ndũĩ kũbati tau karamu gakerwo atĩ karamu rĩ nĩ ciringi cigana nĩkahĩtũkio ciringi 20 no nĩ wendekio ndĩ ciringi 200 na tiga ũguo twahingũra reke tũmenye nĩ ngondo nĩ ũrendia andũ matigũtira makĩhitha gũkũ na nyamũ yatua gũthiĩ bũrũri mũgima matigambia gũtũgũrĩra hurubarũ iria matũgũragĩra na kũu iria cia ciringi kĩrĩa igana gũkĩra maũndũ maingĩ ũhoro wĩgiĩ economy growth from
4.7% 2024 uhoro igi construction irakuria na 0.7% major pipeline kwina maundu matiganite maundu mane maundu itwa ko tukira muthenya wa rucio na by the way the data andu mauta kwa yani horo ni the Kenya National Bureau of Statistics na issue ni ugitonya ni ukuona uhoro igi maundu mara maragithie na mbere thina wa bururi witu wa Kenya na tuyo haure ministry ya ugendi wa guku bururi-ini ri ni yamurite muthenya wa Jumamothi ya tariki 27 gutuga a Kenya na mweke wa guthi kuyonera nyamu citu cia githaka o nyanja ri gukuhiririe ukaingira na gutire kurihio we no maguto gwikira ni kuheo ngai kuwe karaji kandu aku wakinya kuria ri wegangare uthie wegangare hau ne ni kiandu makeni ito domestic tourism leo ni toto kiumagare no tumagare riu tutananyita mwanake generali tutanamunyita ugeni ri twarikire kuwa generali no nginya gatuika kindu iyo ni resolution ya thu thimo 26 to kuria ndo meutite wira wao wa gutonyagirira ngui cia riange thimo 26 irauga atiriri mundu wa gutonyerera ngui yene no ta mundu uranyita ngui matu mundu wa gutonyerera ngui yene no ta mundu uranyita ngui matu no withome wegega ha ndungi twaro kwa ngoma mundu wa gutonyerera ngui yene no ta mundu uranyita kigui matu omufikia no gathi uguo uri ofarare thoko-ini wekora ngui ina raha yayo igangarite hau we na uramietha matu ni kwa gukuruva mundu acugurike na mihango yake mundu wa gutonyerera ngui yene no ta mundu uranyita ngui matu choi wetha vethi karibu sana. Asante sana. Ithuĩ tũrũigire ni ũroka ndumanĩra memo kũrĩ Benjamin ndarega karibu sana. Asante sana. Na kukura tuikire onawe kwaria ihĩtũkĩte ũraya nĩ ũkũringwo ng'i niĩ nditiga niĩ rĩ kura tuikire ona tariu nona twambĩrĩria kwaria nawe yarũga ithaa we nĩwe ũrĩ thĩinĩ wa receiving end as long as nĩ ngwarĩirie mbere ya thaa thita atirĩ haro niĩ gũtirĩ ũndũ ndegete as long as mũga ndarĩ haha cirocio ndũngĩhea mũga atarĩ haha. Sasa wagenda ũtukũ mwega. Asante sana. Tucemane mũthenya wa rũciũ kwa Edu wa Ngai kuma thaa 4 nginya thaa thita ningĩ tucemanie rũcinĩ rũrũ kuma thaa 3 nginya thaa 5 thĩinĩ wa tabarĩra itũ yake mũrĩ mũgĩa na ũtukũ mwega and good night. Ni arathire Yohane tuotire tondũigire gũtire rĩaragana rĩtiotwo nĩ gwĩkĩra mũkonde Yohane mũgwata wagakoigua rũrũ mweterere itire ikamũrĩa itinĩ rĩa rĩa mwana mũgonda rwa igũrũ cigaciana tweciarĩire mũciĩ ta mũngĩkĩ ona andũ aitũ rĩgũkeka mũgaicokia Kenya marigwa gũtirĩ rũru gĩkũyũ rwagaga njaũ na rũngĩaga harĩ ũgwati itiĩra rĩa kana ngarĩ kairitu niwe nyina wa bũrũri mwana wa ngare nake agĩkunyaga nyina airitu aingĩ Gĩkũyũ maranyuĩrwo njohi aciari atumia nĩ inyuĩ ndagerekana mũrũri tharai tũirĩtu twanyu
njogo ninguru muthĩnjĩrwo mũrĩe mũtiũtegũtemwo ngwĩre ndũgeragio ithanwa mũthuri aikarĩire njũng'wanio na maanene kũrĩ kĩgĩkĩia macungwa kĩmũtĩ igũrũ. Oge wa mabuku oge ũrĩa wa mũciarĩre umaga kwĩ Ngai tũtikana kĩrionganya nĩ marĩ ya njira njagio ira nĩ mwene o nyũmba nĩ tume itoro. Ona riũa rĩgĩotagwo mũigua ikaya mũndũ wothe ũgwĩtwo mwĩthĩ nĩwe rĩracina arĩkagĩria ũkainĩ kana makanga-inĩ na koguo atuĩkĩte thia arĩaga kĩũgaga. Umai andũ aitũ njamba citũ na mũmenye thũmbĩ na nyaga nĩ citũ. Umai andũ aitũ njamba citũ na mũmenye thũmbĩ na nyaga nĩ citũ. Mwene nyaga ikũrũka na ũtheri waku bũrũri ũrenda tongoria kindĩrĩku. Mwene nyaga ikũrũka na ũtheri waku bũrũri ũrenda tongoria kindĩrĩku. Eni andũ mena ũmenyo na athuri marutĩte mbũri ithatũ bũrũri no ũgathiĩ wega wa mĩri. Iko cheza cheza na wanarwengo weri cheza cheza na wanarwengo weri ni shamashama ya wanarwengo kwenda ndo akindeleku. Sikia wanarwengo hapo hapo. Ugende motae mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Haleluya nĩkũina kĩgoco. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash.
Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairio ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya no ũgakĩarwo Alexander Jode thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya no ũgakĩarwo Alexander Jode thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo nĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndigandika mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. na gũkirĩrĩria kuonekane ũgweterera na gwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthethũko mewe mũingĩ wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire. Kosereirwo ukejera ngena geterero ugweterera na gwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthethũko mewe mũingĩ wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire mendũiraga mahoya mandwaku anarĩrĩra kĩgongona-inĩ
Oh yes, rune rwa mundu gwitwo Jose wa Bideni rwimbo rwega muno guku ari kwa Inoro. Yes, muci watu ginotana, thank you very much. Na rwimbo ru ni rweru rwa Jose wa Biden, rwimbo ruretwo no gwetereire, rwimbo rwega muno. Yes, rugitukinyiria na rugitwambiriria tabarira ya racuria muthenya wa umuthe. Good morning. Oh yes, and njitagwo General Shohi wa Itheveri na ngagicokia ngatho ni warathie na mbere na gututhikiriria wewe uko mitamboni tarikishi 24 mweri uyu wa kenda tugagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutwika wega. Ngai ni akoretwe mwega tugagitinda wega na riu ni kwambiriria kiambiriria kingi kieru na tugagicokia ngatho ni tondu wa kuona muthenya ungi mweru. Karibu sana, ndehoka we ni urari na muthenya mwega na maundu maku marari o mega view na no meguthie na mbere na kwagirira. Karibu sana mucini wotu ginotano uyu ndi na maundu maingi muno muthe ntugukorwo twina mutungatiri ugwitwo Pastor Ndegwa Bull na muthenya wa muthe turaria how to become a man from turaria the process ya becoming a man from a boy, kwambiriria kuma haria wi kamwana kwamba toguo nginya riria ugatuika we wi mundurume. Yes, heci uria nyingi muno andu meyuragia mundu athiaga atia gathabari kau gatari atia ugaikara uguo nginya onawe mwenyewe ukarigwo uria gugithiaga. No ningi umuthe ntuguikorwo tugikiaririria ndeto iyo yothe tena mundu ugwitwo Pastor Ndegwa Bull, koguo wikare ro hau kwambiriria thaa 8 tutakuwa in that conversation. Karibu sana, ndakunyita ugeni. Njitagwo General Shohi wa Itheveri na ngagikunyita ugeni. Ndina mwihoko ati maundu maku ni mekwagira, ndina mwihoko ati kiria giothe utanyita ni gigukinyanira ni tondu wa Ngai atakupea kila kitu ambacho unataka. Sawa. Koguo karibu sana 22989 iyo ni ndumiriri, namba ya ndumiriri ungiandika hau ni ngukuona kana kuria kwa at Inoro KE no kuria kwa Inoro FM Facebook fan page, kuria kwa Inoro FM Facebook fan page ungiingira kou nigukuona na niguigua wega muno. Koguo karibu sana mucini wotu ginotana oyo. Good morning, Jeta Generali Shohi wa Itheveri na ngagikunyita ugeni na ngakihoka maundu maku ni mega na ni megukorwo ona makiagirira makiria. We kire urabatara gwika no gukorwo tu ukihoka Ngai o makiria. Uthio wihokete Ngai ovio kiria giothe nawe uramuhoya nake no ari gitigirira ni akuhe nigetha maundu maku maikorwo me sawa. Muthe ni muthenya wa Ladies Wednesday, koguo ni nyendaga ona makaigua me sawa. Ndenda twambiririe na ruru rwa mundu ugwitwo Wanjiru wa Waya. Wana twathia gogo ni gukunengereria mix ya mundu ugwitwo DJ Mark George Msapere tondu ngikirora mathaa ni mega, ni ithaa riega we. Yes, koguo ungigitikira tu wingire yo haria unjaririe takuwa sawa sana. Peter Gasau, thank you very much. Kuria kudogo gwitwo Seattle Washington arajirani atuthikiriria. Thank you muno. Arauga leo mambo iko sawa kabisa. No ngidona ni andu aingi muno ndirerorera haria 22989 kuria kwa 22989 mundu gwitwo Henry Kamude, Tom Safari, Murithi Shema, Jesio yothe nginya Michael Ndegwa aka waru ona mundu gwitwo Michael Jogu wa kuria Kivirigu. Andu acio othe o mundu araingira stareheni zake, ukaingira ukanjira ni ririku urenda na ni ngakororera maundu magakomesa. Ona Admiro King'ori ndakuona. Good morning. Ndiraigua ruo ngoro ndari, ndiraigua kwiruta muoyo ni kurumwo Facebook-ini ni sidichikie yaku na kundumira mbica ndari muhuritwo muikeno-ini na kundumira. Oh yes, 22989 ndumiriri yaku igakorwo i sawa, ndumiriri yaku igakorwo i fiti, maundu magakorwo me sawa. Nyandikira unjire urenda ruriku he mundu watwitia ruru rwa mundu gwitwo Wanjiru wa Waya, twende kazi. Ndiraigua kwiruta muoyo ni kurumwo Facebook-ini ni sidichikie yaku na kundumira mbica ndari muhuritwo muikeno-ini na kundumira ingi mwiru mumekunikanĩtie na ndube. Ndarikaĩ we wakiũmbire mũgũrũki mana ndũĩ, ndarikaĩ we wakiũmbire mũgũrũki mana ndũĩ. Saidi
Saidicikia kudali mera getinga kunuma ayo norugale tendali okamera negoti waifu kuhuragira nguo ndari ugikarori mundu mutheru urugangira tuirio ndari nosoro kanyua wa mandaso. CS Moses Kuria, asante sana. Ona korone ndachapire bebi na kisu ya nyondo hithagia gitio kiiganu tonyina watwana twaku uririkane ukihikia ndingathirange geteithagia na niĩ ndari nĩ kũngora ndĩ fureshi ndiũĩ kũrĩ hĩndĩ ũkanyira bĩhithio kamanga mange ndiũĩ kũrĩ hĩndĩ ũkanyira bĩhithio kamanga mange. Saidicikia yaku ndari mĩra getingange kũnuma nayo norũgarĩte ndari ũkamĩra nĩ ngũti waifu kuhuragira nguo ndari ugikarori mundu mutheru urugagira tuirio ndari nosoro kanyua wa mandaso. Maina two bros eja muturi wa Uncle Properties Limited wero-inĩ wa wendore inya ndari yakwa kũbĩtiria magerio maingĩ makwa ngoma ndari yakwa kũmĩtiria ona niĩ ndirĩ tongi mũno ndingĩaga mũndũ ũngĩ nyũmba ĩtĩo kũheaga ndari ngitĩre mũciĩ ndũkore ũngĩthuana niĩ thue ndari kĩhiko gitũ no kũma gĩthuana niĩ thue ndari kĩhiko gitũ no kũma. Saidicikia yaku ndari mĩra getingage kũnuma nayo norũgarĩte ndari ũkamĩra nĩ ngũti waifu kũhũragĩra nguo ndari ũgĩkarori mũndũ mũtheru ũrugagĩra tuirio ndari nosoro kanyua wa mandaso. Iraguwa Mwangaza Insurance wanyonera Samburu mugeithie muno. Ona korono gũkĩũmbana nĩ wega ndari ũgacagũra ũndũ mũgima ũrĩ mĩtugo na menya wendo nĩ kũiyĩrwo no ti kũrora biga ndari na mĩtugo na ta ya mwana na ti kũrora cura ndari na mĩtugo na ta ya mwana nĩ wahĩtĩria mũno ndari no ningĩ nĩ ndagĩkuoera nĩ wahĩtĩria mũno ndari no ningĩ nĩ ndagĩkuoera. Saidicikia yaku ndari mĩra getingage kũnuma nayo norũgarĩte ndari ũkamĩra nĩ ngũti waifu kũhũragĩra nguo ndari ũgĩkarori mũndũ mũtheru ũrugagĩra tuirio ndari nosoro kanyua wa mandaso. Ũrĩithi wa Kwĩrũ Studio 56 Salimia Waweru Gatugi Ali Alisante ekelea keyboard baba shot wawaya fufufu Riria gwĩ kwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Siro, me va a
ciro ciro enda wandurulirie ciro ni wathukirie kiongo ciro ni wathukirie kiongo Kenywa nao ende mainagero ciro iongenie nyinaga enda wandurulirie ciro ende wathukirie kiongo ciro ende wathukirie kiongo Loganage wakama ende watigane nawe makoigatewe mwana ende ndiraguthũkia nawe oba itinio nawe na kĩbande iongenie nyendaga enda wandurulirie ciro ende wathukirie kiongo ciro ende wathukirie kiongo Kumenyera ona korwo ni wendo nigukubundithia ciro ene wathukirie kiongo ciro ene wathukirie kiongo ekamarie manoge icio nĩ mbũiraregwa wendo wakwa nĩ waku ciro wĩgayagĩre mere matige ciũria nyingĩ ta cia borithi kana cia kiriniki inowe nyendete ciro ene wathukirie kiongo ciro ene wathukirie kiongo wendo wakwa ni waku ciro wĩgayagĩre mere matige ciũria nyingĩ ta cia borithi kana cia kiriniki inowe nyendete ciro ene wathukirie kiongo ciro ene wathukirie kiongo wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mwĩkari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mwĩkari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mwĩkari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mwĩkari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mwĩkari wa Nyahururu na
na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Watuka, wabili
Oh yeah, socio tumwitaga Erini Reviro rwimbo rwake rũu rwega rwĩtagwo wĩ mũtugi rũgĩtũkinyĩria rĩu thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka 24. Oh yes, gũkũ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũtathiĩte mũno, nyambe ngũnyite ũgeni angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũraingĩra mĩtambo-inĩ. Asante sana. Kĩrĩ-inĩ town nderwo me mĩtambo-inĩ nĩ Mũsaimo wa Kĩrĩ-inĩ. Thank you very much. Nĩ ndona nginya mũndũ ũgwĩtwo Wamĩrĩ wa Mũrũngarũ mĩtambo-inĩ mũno mũno. Nĩ ndĩrona mũndũ ũranjĩra ngoma moja ya Katempa itubambe kabisa wagura wa kũrĩa Kasa. Thank you very much. Nĩ ngũrũcaria Njoroge wa Kĩhuyo nawe ndakuona thengio mũno, ona mũndũ ũgwĩtwo Henry Kamude wa kũrĩa Gacocho Kĩgumo. Acio therĩ nĩ andũ ndĩrona. Tareke nyambe ngũkundi ici njega cia kuma kũrĩa gwa shabiki.com. Ndenda nyambe ngwĩre ũhoro wa kũingĩra gwa casino kũrĩa gwa shabiki.com. Na tathikĩrĩria rĩu no wĩhotanĩre ciringi ngiri 100 o mũthenya gũkũ gwa shabiki.com na njĩra ya gũtwarithia gatege peke yake. Thaka JetX kana ũthake Hydroplane kana ũthake Aviatrix. Ũmbũkie gatege igũrũ makĩria wĩhotanĩre ciringi ngiri 100 oro mũthenya. Na tondũ ũmũthĩ nĩ Wednesday, nĩ yambirie tene. Rĩu nĩ njũĩ nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo gĩcokerio kĩmanjĩka gĩaku gĩa 5% ya beti ciaku iria ciothe ũtahotanire kiumia kĩrĩa gĩthiru. Mũndũ wakwa rĩu tũrauga Shabiki na Give, na ndakwĩra ũndũ mũhũthũ no kũ download app ĩno ya Shabiki kuma Play Store ũthake oro rĩu. Ririkana betting no ĩgũkuĩre meciria, koguo thake wĩna wĩigĩrĩrĩki. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrĩku kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com yo nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimio nĩ BCLB license number ya BK 0001082. Rĩu nĩ gatege hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ, maũndũ maku magagĩkorwo me sawa sawa. Oh yes, oho ngenda kwaria na mũikari wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyeri County. Andũ a Nyeri mũrĩ oho, watu wa Nyeri mũrĩ o kwa andũ a kũrĩa Mazera. Mũikari wa Nyeri nĩ njũĩ ũtũire wetereire, na nĩ njũĩ ũtũire wikarĩte oro ũguo karigagwo kũrathia atĩa gũgathia atĩa gũgaikara atĩa. Rĩu thikĩrĩria na ũtege matũtamba wa ngũhe ũhoro nĩ amu Inooro FM rĩu nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ikereka rĩa Nyeri edition. Nĩ mũthenya wa gatano tariki 26 mweri ũyũ wa kenda, na nĩ mũkawa-inĩ wa Omega Gardens kũrĩa Karatina, na mũikari wa Nyeri tũrakũria tu tafadhali ũkeyumĩria tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ, na nĩguo taũkĩrwo nĩ tabarĩra itiganĩte. Ũka ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro, ũgakorwo na Jeff Mũngawa wa Ithera, ũgakorwo na Fidelis Wang'ang'a, oroho Theuri wa Mbũgũ agakorwo ho makĩaranĩria na atongoria athure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu. Tukambĩrĩria thinacara cia hwainĩ tũrĩkĩrĩrie thaa 3 cia ũtukũ. Kĩyumĩria mũikari wa Nyeri tũke tũrunge marĩa magũkonie, onawe ũkorwo ũgĩcangĩra ũkũria na ũthii wa na mbere wa kaunti ĩno yanyu. Tũrauga Inooro FM session yakuĩ nawe. Tupatane wapi? Karatina, na ndakwĩra nĩ harĩa Omega Gardens Karatina, na nĩ Friday no ya tariki 26. Oh yes, nĩ ndona Engineer Simon Muigai arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Minneapolis. Arajira akondani arajira maũndũ nĩ mega vio kũrĩa Minneapolis. Na by the way, we engineer kũrĩa Minneapolis he mũkenya ũrakamatirwo by the way. Kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Minneapolis nĩ Minnesota, na aranyitirwo nĩ ũndũ wa mĩtugo mĩaganu mũno. Koguo na nĩguo njĩraga arũme onakorwo ng'aragu ĩno ĩngĩ no ĩgũtwarithie tafadhali menyaga harĩ ũramĩkinyia. Mũndũrũme ũyũ arakoretwo akĩaria na kairĩtu ka mĩaka 15 years, agakorwo agĩkahe ciugo iria wiguaga njega thuranĩre cia wendo, agakorwo nginya agĩkonia wendo ũtarĩ wonekana no nĩ thimũ-inĩ. Rĩu nginya maragĩkinya reke tũcemanie. Mũndũrũme arauma wĩra he harĩa marakĩrĩkanĩire macemanie na kairĩtu, araumagara ũguo arekinyia oro hau. Rĩrĩa arakinyire hau kũingĩra mũrango na kwĩra kairĩtu karamwĩra karibu sana
niyo na reke nyambe ngĩingĩre haha ndĩthambe nĩgetha tũkĩgĩe na ihinda rĩega. No igũ nĩ kairĩtu ka mĩaka 15 punde si punde arahithũkĩrwo kabata nĩ thigari. Kĩndũ kĩa mbere mũndũrũme ũcio ndarĩ na maratathi makinyanĩru ma gũkorwo arĩ Amerika, then nĩ acoke aigĩrĩra kĩũndũ ta kĩu. Mani metagwo masaibu yanayokupata ama yaliyopata ndugu Musa. Rĩu haha ona ndiũ ngĩtarĩria atĩa by the way. Yani reke inde mwĩre maũndũ mangĩ nĩ ta kũgũrũka, ndiũ nĩ ta kĩ, I don't know. No maũndũ mangĩ nĩ marabatara kũrorwo mũno. Arume ng'aragu ĩno mama ndikana tuikagie magerio-inĩ gĩthemba kĩu. Tamenyaga no mũraria nake. I think nĩ hegũkinya handũ ona twambĩrĩria dating. Wambĩrĩria wendera mũndũ gũkũ kũndũ gũgwĩtwo ng'enda-inĩ cio kinyanĩria. I think kĩndũ kĩa mbere kĩrĩkoragwo ta mbe ũndũmĩre ID copy. Ambe ũndũmĩre photocopy yaku ya gĩbandĩ we. Ndingĩgwĩtĩkia. Ambe ũndũmĩre ID copy. Tondũ reke ngwĩre mĩaka ndatigĩte 35. Ndiũĩ kana nĩ yanyihanyihire. Ndatigĩte 35 kairĩtu ga thukuru. Underage unaenda ndani. Arume. Haya, ndamwĩta Meri. Ndamwĩta rĩa gatatũ nĩ mũkuona ũrĩa mũkuona. No reke inde mwĩre arume tondũ mũtiguaga. Twakorokire tukihana nyamũ ingĩ ndimenyaga nĩkĩ. Ona mũndũ ndendaga kwamba kũmenya kairĩtu gaka ndĩraria nako. Rĩu gagĩka ũthuthuria ũkamenya ai ũyũ nĩ mwana kana nĩ mũndũ mũgima. Ai bwana. Rĩu kandeo ndageragia kũrora ngeciria atĩrĩrĩ. Mamu wao arĩ gũkũ Kenya. Rĩngĩ nĩ aratũmagĩrwo kanyamũ nĩ mwanake. Rĩu mwanake nĩ oherwo kũrĩa Rũraya. Gĩtũmi kĩrĩa mwanake oherwo nyina ona ndangĩheo information iyo nĩ brother na sister tondũ nĩ egũkua nĩ stroke kana akue nĩ meciria. Ta imagine ũgĩthi kweretha nyina Mwangi na nĩ akoragwo na cukari kana nĩ arĩ high blood pressure. Ũrathi kũmweretha atĩ Mwangi wake nĩ anyitĩtwo Amerika na nĩ ekuohwo kĩoho kĩũru mũno nĩ tondũ wa kũhenereria kairĩtu ka mĩaka 15. Nyina Mwangi no gũtuĩkana. You can imagine. Anyway, Jehova twakũhoya kinyia mũico ng'aragu ici citũ. Kinyia mũico Jehova tũiguĩre tha. Nĩ thaa 8 netigĩtie dakika 16. Ndĩraikarĩte thĩ handũ ngĩtarania, ndĩraigua roho-inĩ wakwa ngĩthĩnĩka. Na ndeciria oroko nĩ ũtũũro wakwa, ndĩrona nĩ bataire kwĩre o Ngai. Kinyia mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare. Kinyia mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amu ngona nĩ wĩcokerire mũno. Nĩngeragia mũno ũtũũro-inĩ ũyũ, ona ngerutanĩrio tungata-inĩ. Nĩnjĩraga andũ ũhoro wa ũtugi waku, no harĩ na ũndũ ndindĩkanaga naguo. Kinyia mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare. Kinyia mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amu ngona nĩ wĩcokerire mũno. Ndakuhĩrĩria irathimo, ona ngona ida nĩkinyumbĩkanie. O rĩrĩ ndĩharĩria kwĩgwatĩra, ũndũ goko gathararĩria irathimo. Kinyia mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare. Kinyia mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amu ngona nĩ wĩcokerire mũno. Tirĩa mbere na tirĩa kerĩ ndanona, ũhingũrĩire mĩeke ona mĩnyaka. No hena ũndũ araũkagoka ngũtha, muoroto wakwa wothe ũkaringaiga. Kinyia
mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurae kinyia mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu Bwana nĩwĩcokerire mũno Gĩcoka gĩaku nĩ kĩrĩ na ũhoti guoko gwaku Jehova nĩ kũrĩ hinya kũu igũrũ mũno nĩ ũgathagĩrĩrio tondũ gũtirĩ ũndũ no mũkũremaga kinyia mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurae kinyia mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu Bwana nĩwĩcokerire mũno kinyia mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurae kinyia mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu Bwana nĩwĩcokerire mũno atiri odonge turahoya Ngai atukinyirie muico maundu maya matugiaga tondu ai ona tutimenyaga niki we ha ndĩraikarĩte thĩ handũ ngĩtarania ndĩraigua roho-inĩ wakwa ngĩthĩnĩka na ndeciria oroko nĩ ũtũũro wakwa ndĩrona nĩbataire kwĩrĩo Ngai kinyia mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurae kinyia mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu Bwana nĩwĩcokerire mũno nĩngeragia mũno mũno ũtũũro-inĩ ũyũ ona ngerutanĩria ũtungata-inĩ nĩnjĩraga andũ ũhoro wa ũtugi waku no harĩ no ũndũ ndindĩkanaga naguo kinyia mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurae kinyia mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu Bwana nĩwĩcokerire mũno oh yes nĩ njũĩ nĩ ihoya rĩa o mũndũ gũkorwo agĩkinyĩrio mĩnyamaro ĩrĩa mũndũ enayo mũico nake Ngai nĩ tũĩ nĩ egũtwĩka wega na nĩ egũtũigua oh yes ndĩrenda nyambe ngũiyĩre thiri ya no ũkorwo hi we wĩ handũ ũcitirandĩkĩte ũguo wikarĩte oro ũguo ndũramenya ũkũrora nakũ nĩ tondũ nĩ gũtukire na gũtukire ũtainũkĩte na nĩ ũrarigwo na nĩ ũramenya biũ nĩ ũrabatara gũkorwo gĩkinya kũrĩa ũrathiĩ ona no ko by the way nĩ mwana ũrwarire kana kwaga gũkorwo gũtarĩ kwega handũ ũrabatarĩkana na ihenya mũno na nĩ ũrarigwo gũkinya hau narua na njĩra ĩhana atĩa wĩna thimũ ndenda ũthiĩ harĩa ha Play Store kana harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo App Store angĩkorwo ũhũthagĩra iPhone nĩ ũkũ download wa search Wigo nĩ ya WEEGO download app ĩyo narua wona wamĩ download rĩ rĩu mĩhingũre hau nĩ ũkũ request ngari na nĩ ũkuona ngari njega mũno citagwo Wigo na ngari ici ciĩna matereva mena ũigĩrĩrĩki nĩ ngari ciĩna ustaarabu ngari ciĩna atwarithia ega mũno to matereva oro ũguo by the way asa tita kũu kũngĩ atĩ kũndũ ũthiaga atĩ mũndũ arakwĩra niko hapa na hĩndĩ warora wega nĩ ũrona mũndũ ũcio aradrop mũndũ roisabu aca gũkũ mũndũ ũcio arakwĩra ndĩ hana he ndagĩka ĩmwe ngũkorwo ndĩ hau ũkone hau na ti mũndũ ũroka gũkũhepa ng'ang'a nĩ mũndũ ũroka agagũkua wega agagũtwara yani nĩ mũndũ ũtarĩ na maũndũ ma gũkũrũgĩrĩra mbia nĩ raithi makĩria na ndakwĩra wĩna Wigo we ũrakua wĩna ũcamba ona ũngĩingĩra ũcũnge ũgũtwarwo nginya harĩa ũkwendaga nĩ tondũ matereba a Wigo nĩ matereba mena ũigĩrĩrĩki nĩ matereba mathũrime na nĩ andũ ehokeku yes ndakwĩra nĩ kũ download
app ino ya WeGo thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Angĩkorwo ũhũthagĩra Android, download harĩa ha Play Store. Angĩkorwo ũhũthagĩra iPhone, download harĩa ha App Store. Ona ũngĩkĩremwo rĩ, ndũgĩtũme kiugo WeGo, WEEGO, ũtũme gwĩ 20425. We onawe ũkorwo ũgĩkuo wĩna ũcamba na WeGo. Oh yes, oro horeke ngwire weherere kĩgio na mĩnoga ya gũkorwo biũ atĩ nĩ watinda ũkĩũrũra na kĩondo, watinda ũkĩũrũra na gakũnia, ũkwenda kũgũra cukari haha, anga macani anga nĩ ũriganĩirwo, anga gũthire gwaikara. Rĩu shopping ĩyo nĩ hĩtũke nĩ ihinda. Rĩu shopping yothe rĩ ĩrekwo kũrĩa gwa Citizen Duka, na nĩ njũĩ rĩngĩ ona noko ũraigua Citizen Duka mũthenya wa mũthĩ. Tareke ngũcanũre, angĩkorwo nĩ ũrenda gwĩkaga shopping yaku ũhoreire, wĩ mũciĩ nĩ Saturday, ndũrenda kuma, ũrenda gũikara mũciĩ, ndũrenda kũhingũra ona ũcio mũrango, ũrenda kwĩhorerera. Rĩu horera, oya thimũ yaku. Wona woya thimũ yaku, tathi harĩa ha app, harĩa ha appri, ono ambe wingire harĩa ha www.citizenduka.com, no wingire hau. Kana no download app wĩtagwo View Sasa. Wa download app ino ya View Sasa thĩinĩ wa thimũ yaku rĩ, Play Store by the way. Wathi wa me download, hau thĩinĩ wa View Sasa wa mĩhingũra rĩ, nĩ ũgũkora handũ handĩkĩtwo Citizen Duka. Wahinya Citizen Duka, we rĩu no gũcagũra indo iria ũrabatara. Ako ni shukari ni ukuona na ukona by the way shukari uyu uri ginya ni urona mbeca iria urarihio haha, urendio mbeca cigana, kana urenda kino, kana urenda kilo 2, ni urona mbeca iria uragura hau. Akorwo ni kindu gigwitwo macani otagu, na ni uracagura urenda macani type iriku, nino kana nino, mucere urenda uriku, uyu kana uyu, na mbeca cio ciothe ciao. Wacagura iria ciothe urenda ri, ni ukureherwo toto haria. No anyita, wareherwo toto haria ri, nyamu ici ni ciringi 2,000, ndũgũkĩhinya pay. Wahinya riu ũrĩhe ri, ĩgũtũmagĩra ga prompt thĩinĩ wa thimũ yaku, ya gũtũmĩra ri, ĩgakwĩra riu rĩha. Wona warĩha, hau indo ciaku nĩ ũkũreherwo. Akorwo wĩ within Nairobi, ũkũreherwo tu na charge ya ciringi 200 peke yake. Rĩu ta imagine wa save wa save mathaa ũngĩkire namo maũndũ maigana ona, wacoka wa save mĩnoga, tondũ ĩnoga gũthiĩ gũtwara kũgĩra indo ciaku na kũu, wareherwo indo ciaku cinginyanĩru wega, ndũnanoga, ndũnarĩha fare, ndũneka atĩa, maũndũ maku nĩ mega. Rĩu tikaba gũgĩbanga mũndũ wa Ngai. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ download app ĩno ya View Sasa. Thĩinĩ wa View Sasa hena Citizen Duka, kana ũthiĩ harĩa ha www.citizenduka.com. Nĩ thaa 7 netigĩtie ndagĩka 7. Saa 7 kasoro dakika ngapi basi? Saa 7 kasoro dakika 7. Na nĩ thengio. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ ndĩrenda twarie. How did you become a man? Nĩnjũĩ kĩu nĩ kĩũria kĩrĩa kĩritũ mũno ndanoria mũndũ. How did you become a man? Watuĩkire mũndũrũme atĩa? Ndiũ kana nĩ ũĩ kũrĩ tũhĩĩ tũtuĩkaga arũme tũtarĩ tũrakinyĩria nginya mĩaka ya gũtuĩka arũme. Ndiũ kana ũhoro ũcio nĩ ũĩ we? I don't know. Niĩ ndiũ kana nĩ ũĩ kũrĩ andũ mabocagwo nĩ circumstances gũtuĩka arũme. Yes. Kuri andu mabocagwo ni circumstances, maundu magatuma andu acio makorwo ni mabocwo matuĩka arume. Are you one of them? Umuthi turaria the process ya kuma wĩ kahĩ, ya kuma a boy to a man. What makes a man? Yes, ndikani uranyitithania. Harika no wirorere kahĩ kanini uguo uge nama uyu ni mũndũrũme uyu. This is a man. Niki gĩkũrithanagia mũndũrũme na kahĩ? Niki kĩngĩtũma ũrore mũndũ mũgima wĩna nderu uge gĩkĩ nĩ kĩhĩ gĩkĩ? Ũyũ nĩ mũndũ ũtakinyanĩirie. This is not a man. Niki kĩngĩtũma ũrore mũndũ uge ũguo? No, mũndũ no eciria nĩ kũrumana ũrarumana, but no. Mũndũ no eciria ũyũ anga nĩ kũrumana ararumana, but no. Ucio mũndũ ona ndararumana ona hanini, arĩtie mabiũ. Mĩtugo ya mũndũ ũcio rĩ, nĩrauga mũndũ ũyũ rĩ ndakinyanĩirie. Saimo Akire-inĩ thengio mũno ndakuona. MC Rambo asante sana.
arauga chonjo. Tezrecha ndamuona, thank you very much, nimewaona kabisa. Terekenyone ni agedero kuria kwa Inoro FM. Esther Gishimo ndakuona arauga ya mitambo ini. Moses Karigi thengio muno. Ndona Stanley Karoli, ndona mundu gwitwo Mburu Karigi Mburu, asante sana. Line Tombasi, ndona MC Samuel Gatia thengio muno muno, na Gabriel Kemani wa Macharia kwa Beni ani wago thengio muno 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 muno. Ekuria Kavete enago etagwo Koi Williams, ekuria Kabete Campus. Zibora Njuguna thengio muno muno, ekuria Rimuru arauga Muthuri Koigi na Ndoho Muthuri Koigi na wa Ndoho thengio muno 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 muno. Dennis Gitari Komo, Kezia Gitau, Douglas Muirori wa Rwathe, Betty Mwaura, Mudogo to Jesse Romeo, andu acio othe mekuo. Ni damona 0722200720 nitugukorwo tukiaria unjire atiriri, how did you become a man? Watwikire mundurume atia? Watwikire mundurume namna gani? Rubero ni rwa muthuri witaragwo Njoroge Turakedero ageithike muno muno ekuria Eldoret. Muthuri murata wakwa muno muno, mundu ungimuona mungeithirie sana, amsalimie zaidi. Nimemuona mitamboni, onake ni ndamuona agitugeithaniria LD. Neto cierirwo itemagwo na miario, kuhiriria niguo ngwire kaundu. Urata wa mano hakuna Ngai, ucio ngi ni muriano mutheri. Reke ngwire na tuiguithaniria ati, urata mwega no hakuna Ngai. Reke ngwire na tuiguithaniria ati, urata mwega no hakuna Ngai. Gutire mundu tari thiri ciake, na imugacira na murata waku. Ugiciria ucio niwe uguguteithia, kumbe niona ndeto cia gukwanika. Reke ngwire na tuiguithaniria ati, urata mwega no hakuna Ngai. Reke ngwire na tuiguithaniria ati, urata mwega no hakuna Ngai. Ucio witaga murata waku, kaingi niwe uhuthagirwo gukunina. Tondu gutire wonje waku atoi, no Ngai ni wonje waku ahonagia. Reke ngwire na tuiguithaniria ati, urata mwega no hakuna Ngai. Reke ngwire na tuiguithaniria ati, urata mwega no hakuna Ngai. Cioneki ciaku rimwe kiraga nacio, tondu macimenya no megucithakia. Kaingĩ mendaga kuona magĩcindwo, ũiru ona no ũtũme ũgerwo ngero. Reke ngwire na tũiguithanirie atĩ, ũrata mwega no hakuna Ngai. Reke ngwire na tũiguithanirie atĩ, ũrata mwega no hakuna Ngai. Ũngĩtuma ndũgũ njega na Ngai, gũtirĩ hĩndĩ wega gũconora. Ona ciothe ugaga atĩ nĩ arata, Ngai ekũmagarũra makwagĩrĩre. Reke ngwĩre na tũiguithanirie atĩ, ũrata mwega no hakuna Ngai. Reke ngwĩre na tũiguithanirie atĩ, ũrata mwega no hakuna Ngai. Cioneki ciaku rimwe kiraga nacio, tondu macimenya no megucithakia. Kaingĩ mendaga kuona magĩcindwo, ũiru ona no ũtũme ũgerwo ngero. Reke ngwĩre na
na tuiguithanĩria atĩ ũrata mwega no waku na Ngai. Reke ngwĩre na tuiguithanĩria atĩ ũrata mwega no waku na Ngai. Etagwo mundu gwitwo Njoroge Trakendero na geithike muno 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 kuria Eldoret. Salimike sana rwimbo rwitagwo Urata. Ni wega ugaikara woguo gathurima no gagithurima urata andu aria uceraga nao, andu aria muikaranagia nao, ni wega ugaikara woguo ugaikara ugathurima na ukarora andu aria muceraga nao, andu mahana atia, arata aku ni andu mahana atia. Ungienda kumenya mundu aina gani, ni wega guikara thi urore no urore arata aria othe. Ungirora mitugo ya arata ciothe ri wetie ati wi handu hangi, wewe ni wa hapo hapo tu. Yes, koguo ni wega ugaikara thi ugeka mathabu maku, ugetaurira ukona ukerora wega ukona ni ndi mundu hana ati, ni ndi mundu wa aina gani, ndi mundu thamburi iriku ni wona wetuira ri riu hau no thia ukamenya okay, ukamenya okay, ndi mundu hana o, ndi gitoi kihana o, ndi mundu aina hi, ndi mundu uhana o. Riu werora ni umenyaga ni by the way ndi ha, you know yourself, ni ukoragwo wimenyete wega. Anyway, tarekei twike atiriri twabe turugie ithaa ni thaa 7 na ihandite wega guku Chikungi ni kwa Inoro, mucii wa Utugi na Otana. Good morning. Mugeni motae mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Kuamukira rwimbo mugambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 282 hash. Kuamukira rwimbo mugambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 282 hash. Muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie, muturire wi miambato na miikuruko, no riri kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri, no uhoro wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai, ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe. Nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kuamukira rwimbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 411 hash. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkana iria ngoro-inĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe, ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona, ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane. Kuamukira rwimbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 411 hash. Utaoku tondu ni tukenagirira muno Inoro na ndeigua Friday riri guku na ni no ngorwo ho na no ndi ofe thie nyume nje thio ku ngari tu. Muikari wa Nyeri
woragia nĩrĩ. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Nyeri edition. Rĩu maũndũ ma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri kĩrĩa tũngĩenda tũrorwo rĩ nĩ ũhoro wacio wa SHA. Atĩ no nginya rĩrĩa ũrĩkoma nĩgetha kandi ĩyo ya kũruta thibitarĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 26 mweri wa kenda mũkawa-inĩ wa Omega Gardens Karatina. Taũni ĩno itũ ya Karatina nĩ ndiganĩrie mũno. Ũko ũhoro wa matawa ta maya matũmũrĩkagĩra ũtukũ nĩ mahorire. Akorwo nĩ ta drainage citũ thĩinĩ wa Karatina nĩ ciahinganire. Mũikari wa Nyeri wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra itiganĩte. Miradi yothe nĩ yakomire. Ũngĩthiĩ na gũkũ Mau Road mbeca iria iraheanirwo nĩ cia gũcora barabara ĩtarĩ ndĩku. Maũndũ marĩa niĩ ndingĩenda marĩrĩrio nĩ station ya Inoro nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani, kahũa na macadamia na avocado thĩinĩ wa Ũkotetu. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya no ũgakĩarwo Alexander Jode thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 411 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya no ũgakĩarwo Alexander Jode thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 411 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ.
Ucio wotuginotana wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe. Mwana riko ego kulurera ka
kalenda tariki cia ndeti na ndagitiria mundu tariki cia ndeti na ndagitiria mundu miakena timingi wa subunie nongo ima korwo hewe ndotambi nonga inukia gwakwa urayuraga nega kiario arikara miakena timingi muthenyo mwe nongo ima miakena timingi muthenyo mwe nongo ima ni mwana rikuwe kwa mukiria kisi ni mwana rikuwe kwira guitareta ni mwana rikuwe gukururira kalenda tariki cia ndeti na ndagitiria mundu tariki cia ndeti na ndagitiria mundu Shironi Udarion my sister Hakisi ni namba ni mwana uriku uyu Oh yes, arobara ugwetetio ni muthuri gwetwo atia yes gwetetio ni mundu gwetwo gicure wa Jerry icure wa Jerry akoragwo kuria kundu gwetwo Central London no kunjirite rwimbo ru rukinyire arume yes rukinyire arume gunjirite ndigirire arume ni mamukira rwimbo ru very nicely na wamepata gicure ni mara wamukira wega riu ni ega ne maro amukira very nice mwendwa mashorete undume thini ngurire njera tuthawa kugeria muno mitambo ekaga uria magithigithania na mwaliwa oh yes turathie wega view thaici ngirora ni thaa mugwanja na ndagika 17 ni ndona mundu gwitwo Betty Mrich arajira onake mitambo-ini ni atathikiriria atuigua wega muno kuria kundu gwitwo Umoja salimika sana nimekuona sana niguonete mundu gwitwo wa Moyo ona mundu gwitwo Mark Adams Nyaga wa Gicovi ndakuona thank you very much Jorogetra Kadero cino igumuonete no geite kuo itari ndiratambura Helen Mama Ignatius asante sana Helen nimekuona sana araugia mitambo-ini muno wa Moyo nake ni ngumuonete na akajira mitambo-ini muno hena mundu urajira wewe ni Michael Jogu wa Kivirigu ni ndakuona thank you Charles Maji nimekuona Charles Maji by the way ekujirite ndimuthakire rwimbo rwake tareke turuigwe by the way ni ndiendete riri Charles Manji ni ekujirite ni ari rwimbo yes ni ekujirite ni ari rwimbo Charles Maji wanahotanira muthuri uyu ni ekujirite wanahotanira ekujirite ndimuthakira na thaitha muno ndauga atiriri ure ndingiaga no kaindirakiruo nai Charles Manji mimi sioni hiyo by the way sioni kitu kama hiyo wimbo mimi hapana ona hiyo ya Charles Manji mimi sijaona hiyo tarakiruo nani ndiraruona aya na tondu tikurega ndarega ri tondu vivyo ni ngwiriteire gukimurorera ri ni kurwaga ndarwaga Charles ri riu no kiuge ndi mundu muru ni ndi mundu very nice ndiraruona thiini wa playlist yakwa rutire ho na ndiraruona thiini wa system na kuria YouTube ni ndarwaga so ndukaigua wina thina munene usisikie vibaya oh yes ndagika oro ino ri nigukorwo ngigucaria yes nigukorwo ngigucaria ndenda we ujaririe ujire atiriri how did you become a man
Watuĩkire mũndũrũme atĩa by the way? Nĩ kũrĩ andũ matuĩkire arũme nĩ tondũ wa kwaga parental support. Nĩ kũrĩ andũ arĩa matuĩkire arũme nĩ tondũ wa gũkorwo hihi matiganĩirio nĩ aciari gũkorwo hihi magĩkuĩte marĩ anini. Angĩ nĩ ũmang'a wa matuire arũme. Rĩu kĩrĩa ndĩrenda kũmenya ũmũthĩ rĩ, how did you know? Wamenyire atĩa nĩ watuĩka mũndũrũme? Because I think kĩu nĩ kĩũria ingĩkũria onawe ũndarĩrie. Wamenyire atĩa rĩu nĩ watuĩka mũndũrũme? Na he rwĩmbo rwa Wasubuha ngũgũthakĩra rwĩtagwo atĩrĩrĩ, atĩ rwĩtagwo atĩa? Atĩ nĩuka akoragwo akĩaria ũhoro wa kũrarĩra. Nĩngũkorwo ngĩgũthakĩra rwĩmbo rũu nĩgetha ũmenye arũme ũrĩa matuĩkaga arũme. Nĩngũkorwo ngĩkũnengereria, nyandĩkĩra kũrĩa gwa 22989. No ningĩ ona no ũhũrĩre thimũ yakwa rĩu by the way live ĩyo nĩ good, iko sawa kabisa. Nĩ thimũ sawa. Watuĩkire mũndũrũme atĩa? Wamenyire nĩ watuĩka mũndũrũme namna gani? Nĩkĩ gĩatũmire ũmenye nĩ watuĩka mũndũrũme? Nĩkĩ gĩatũmire ũmenye nĩ watuĩka mũndũrũme? 0722200720 0722200720. Watuĩkire mũndũrũme na njĩra ĩhana atĩa? Gĩthima kĩa mbere nĩ marathikire maraikia mahiga nĩgetha niĩ nyote ndĩrakũrĩrĩra na ndĩramatigĩra ũraringwo nĩ thaĩ Ngai ũranyenjera. Gĩthima kĩa mbere nĩ marathikire maraikia mahiga nĩgetha niĩ nyote ndĩrakũrĩrĩra na ndĩramatigĩra ũraringwo nĩ thaĩ Ngai ũranyenjera. Ngai nĩngwĩtaga plani nĩũbutaga mabundi nĩguo wĩakĩre. Ngai nĩngwĩtaga plani nĩũbutaga mabundi nĩguo wĩakĩre. Ngai nĩndoka rĩngĩ twerũhie ndũgũ ĩno, we wĩcama kwĩyoke ndũgũragwo nduka. Gũgũcama kwĩ wiki kũnjikĩtie mbere, ngamenya ingĩgũkunda nĩ igana kwa igana. Ngai nĩndoka rĩngĩ twerũhie ndũgũ ĩno, we wĩcama kwĩyoke ndũgũragwo nduka. Gũgũcama kwĩ wiki kũnjikĩtie mbere, ngamenya ingĩgũkunda nĩ igana kwa igana. Ngai nĩngwĩtaga plani nĩũbutaga mabundi nĩguo wĩakĩre. Ngai nĩngwĩtaga plani nĩũbutaga mabundi nĩguo wĩakĩre. Ngwĩtaga plani we nĩwe final, ndũrĩ plani B. Daddy ithio camaga wego gwaku niĩ ndikoima, ona kũngĩraiha atĩa kabandare bara. No nyende kũmenya kũrĩa gairĩku ndatuĩka mũrugi ndikanakũtie. Ithio camaga wego gwaku niĩ ndikoima, ona kũngĩraiha atĩa kabandare bara. No nyende kũmenya kũrĩa gairĩku ndatuĩka mũrugi ndikanakũtie. Ngai
plani nĩũbutaga mabundi nĩguo wĩakĩre Ngai nĩngwĩtaga plani nĩũbutaga mabundi nĩguo wĩakĩre Wabateire maini Oikuruke mekuruini Ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
kwĩ maitũ no njigwe thoni gũthiĩ kũmũhe thĩna wakwa ngũkũ ĩngĩhũra njui ndĩcihuragĩria rĩngĩ ndĩndĩhurĩrie cionekana ciaga nĩ hakwa kweri ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciahinga atĩ mũndũ rĩrĩa koimagara nĩũkagĩa mũtwe kweri ciugo cia maitũ nĩcio ici nĩ ciahinga atĩ mũndũ rĩrĩa koimagara nĩũkagĩa mũtwe utapata kichwa ciugo cia maitũ wasugu ndĩrona na kanua sukukia ya Franco mwenyewe nĩũkagĩa mũtwe rĩrĩa ũkoimagara Oh yes, rwĩmbo rũu nĩ rwa Franco Asubu nĩruo ngũkwĩraga rwĩtagwo ciugo cia maitũ atĩ haha no kũhũta ndĩrahũta na maitũ mũciĩ arahe ngũkũ ciake mwere. By the way ndiũka nĩ weragwo ndikiũka no niĩ no maitũ nĩ akoragwo arĩ na that phrase ya gũkwĩraga wekoma tu nĩ ũkahũta ũgĩe mũtwe wekoma tu hĩndĩ ĩmwe nĩ ũkahũta ũgĩe ũgĩe mũtwe ndikawe kwanyu nĩ kwarĩ such a word witũ nĩ kweragwo wekoma tu we iko ũguo tu nĩ ũkaneneha ũgĩe mũtwe we. Tareke tuigue hello. Vipi kiongozi? Salama sana, mimi naitwa Samuel. Karibu sana Samuel. Asante sana, hata mimi si mkikuu natamani nasikiza tu hiyo wimbo inanikumbusha mbali. Inakukumbusha nini Samuel? Inanikumbusha pia mimi nilikuwa na pewa chakula. Atijua kukasirika na mwaga chini, hata vile nimetokea town. Adabu imenishika babangu. Nakumbuka tu mbali. Hapo nilijua kweli mwanaume anapikiaga. Asante sana, naendelea kukusikiza baba. Unatusikiza ukiwa wapi baba? Niko Nakuru. Uko Nakuru. Nakuru wapi by the way? Nakuru pande ya sewage. Pale sewage. Yeah. Salimiana sana mpaka hiyo mtaa inaitwa LD Eldoret. Kuna mtaa inaitwa sewage ndio nilianza maisha by the way. Life yangu ilianza hapo. Sasa mimi ni afkasi ya Mkisi na Mkale. Na usalimiane huko kwote. Usalimiane huko kule Pondamali, Ronda, au si wote wasalimie sana. Sawa? Ndawasalimia sana. Ndio ilikuwa mtaa yangu pale inaitwa Toto. Pale Toto. Top 10. Hapo top 10 hapo hiyo area. Ulikuwa unaishi hiyo line ya viatu? Hapo tu hapo top 10 hiyo njia hiyo imeingia hivyo. Mpaka huko ndani. Salimiane sana. Kumbuka hata sisi jamani tokea Kikale moja. Sawa. Unataka Kikale moja? Yote tu hata kani ya Vicky Brilliant. Inaitwa Vicky Brilliant. Hebu niambie, unajua sijui inaitwa aje hiyo ya Vicky Brilliant? Unaandika tu Mlima. Ate Mlima. Inaitwa Mlima. Okay, sawa. Wacha nitafute hiyo ya Vicky Brilliant inaitwa. Nimeiona. Unaweza salamia mtu mmoja? Salimia baba. Napenda kusalamia bosi wangu anaitwa Duncan Njogo, ako na bakery hapo Ronda. Okay. Salamike sana, nampenda sana. Sawa. Thank you. Sawa, ndio hiyo Vicky Brilliant yako inakaa ndio hiyo. Thank you. Asante. Vicky Brilliant. Sio ni sabe kiweti yaro. Let me pick any my calls. Obiruni bago bengma. Okwange no legere. Amune si sereta. Anina mwana genge. Omwa unje wa mwisho. Anina mwana genge. Omwa unje wa mwisho. Le mogere go ekian. Wenga go baram pressure. Amagere go ekian. Wenye gis mo lelda.
was your next of kin. I go get a mop on one. I was your next of kin. Why am I missing in? Please, then I'm watching mine. Why am I missing in? Please, then I'm watching mine. Isibosa Oya kibunu murima Kogi yokwa not photos Iligusi wa murima Ago bichon matango itos Engalega chepkonde Ago bichon matango itos Engalega chepkonde Oya kibunu murima Nigusi ya murima Kumbegi chama murima Nguni mwati nye murima Kumbegi chama murima Egi gondo unuwaisha Teba no tenga Komaga nyoror chumade Ago negi galenjo Always fight for what is yours Kurale anya belgo Koni gorongo ge solven Kurale anya belgo Koni gorongo ge solven Ile nande yenongiti Garge mogi besho Ile nanda yano ngiti Chogarge mogi besho Kulinjo mada inlo Moyo ego ito kwenye line Kwanza gongo gas murima Ala waki osretya Ninge solve no pay Agi mete pia pressure Ninge solve no pay Agi mete pia pressure Kini gabar chito ifena Yane trofera komi austreli Kopia pressure Jego chino tanto chuka Ago tuwe soka ike I'm out and keep girlfriend. Don't me at JP. My fans struggle. I got target. I got someone. Mama way. Wewe, road 20 ni zabiki waku makuri akurugo gwitona ikuru sewage. Atwira tomuthakire rumuri wa Vicky Brilliance rwitagwo mulima. Na ndaigua ndanyita kaundu, ndaigua ta muini arakigeria kurehe thina ni tondu wa kuguziwa mulima. Ndaigua ta kaundu ta kau. Asante sana, thank you very much. Turathi wega muno na ai kai mathaa mathire atia by the way kai mathaa mathite namna gani? Okay, sawa reke tuwa ethimo, reke jo ethimo 0722200720 wamenyire atia kana watwikire atia mundurume. How? Hello. Haya, iyo ni 0722200720 0722200720 Ndenda kuigua we watwikire mundurume atia. Hello. Hello. Hello Sohi. Kwero atia? Kwega biu. Turaria nao. Turaria na Mwangi wa Bahati na Ikuru. Mwangi wa Bahati na Ikuru. Karibu sana. Karibu sana. Turoria atiriri. Wamenyire atia ni watwika mundurume we? Oria mundu okire. Kiana na yatigwo kamwe twiri. Kiana tuko twari ne twaingiha nyumba.
Kisoja tutikari tu na toratu. Kisoja na hari tatu hata kuri katu batu ba murango-ini. Itaikara kaje serare mwangi muri ya ndokuinokaga. Ikiro kare ko nyinga toranyitata. Aya. Kekira. Hau niho amenyire riu watuika mundu. Hau niho amenyire mbesa soi. Ngai. Po koguo mundu agitua kuu ni gwake. Na ugituka gwake nginya umuthi uyu. Hey. Na tukigura kungi ni tugurite riu. Hey Mwangi pole. Riu koguo wikaraga na mundu ucio we ndwendete aikare. Riu ndokire ngitekera rahu riria kana kabe gagiukire. Riu kana kabe ne kari 15 years. 15. Haya. Riu ngioka gitekera. Ni. Haya, thank you muno Mwangi. We bahati mwenda uriku? Rogongo 50 milioni kana mwenda uriku? Bahati niko diha bahati center. Bahati center. Gothiete na Surai. Oh, okay. Haria mairo 10. Mairo 10 good. Thank you muno geithania kuguo. Thank you nikuthikagiriria. Asante. No watu dihuraga thimu. Karibu sana. Thank you. Thank you very much. Thank you. Ucio ni mundu wokire agiikara na agituika riu uyu mundu ndangiuma. Gituika uyu mundu ndangiuma ni ambiriria kuria niki araingatwo. Mwangi agikimenya riu we. Anyway, we wamenyire no watuika mundu rume na njira ihana atia? How did you know you became a man? Wamenyire atia ni watuika mundu rume? Tutigario ndagika 16 tunyitanire na mundu gwitwo Pastor Ndegwa Bull. Na ningwenda muno kuigwa. Watuikire mundu rume how ulijua aje wewe umekuwa mundu rume? Ni by the way I think ndamenye ndatuika mundu rume ndatiga kuhurwo ni muthe. Ni ndatiga gutandukwo ni mutheri na ni hau ni kindu class 6 hau standard 6 ndatiga gutandukwo niho ndamenye ndatuika mundu rume. No mbere yo ni ndeiraga muno. We wamenyire no watuika mundu rume ri? 0722200720. Aya, riu ni rwa Ngororo the daughter. Tareke tuigwe hello. Hello. Yes, kwero ate munene. Ikuru. Turaria nao. Ito Kenya. Kenya mwenyewe. Eni. Riu we wamenyire watuika mundu rume ate watiga gwitwo Kenya njui. Ate waciara kihi ni ri wamenyire watuika mundu rume? Na ni ri hindi iyo? Ni miaka mithi yagu ni kindu miaka irorete 16. Okay, koguo guciara kairitu ndwamenyete hindi iyo wi kiria? Ndathira kihi niguo ndamenyete mundu. Kai kihi giukaga naki? Kionanagia wĩ njamba we. Mundu ucio ugite tuiritu tanie ti njamba? Ndina tuiritu tutheri koguo nie ndiri njamba niguo muthuri wenda kuga. Abathiria muguto. Kenya riu we nginya wina hate speech we riu. We riu ri. Igubatara guthuthurio. Ati? No geithia ndweri. Mageithie na uherere ukirikia. Pole sana. Sorry maita sana. Aya, geithia njamba ciothe cia nduthi cia Karatu. Na mutumia wakwa Wanjiru. And my mom. Veronica Wanjiru. Eni. Okay, thank you muno. Asante. Good. Thank you. We wamenyire Kenyane ke, Kenyane agenie. Ati amenyire ni atuika mundu rume aciara kihi.
Okay, hello. Hello. Kwero atia? Na kaurwe. Mwagina, ndamenyera tuka mundu mela. Ndamberia gwithukumira mwana itu. Wambiriria gwithukumira? Ni. Na niri hindi iyo? Ndarikia thukuru ro uguo. Warikia form 4 kana warikia standard 8? Ndarikia form 4. Okay, hau niho wamenyire ni watuika kiria? Mama mitu ndaga weko mafiu nukamenya tere. Mundu mero wekate uri athina anene hangimenya haha ni hathuka. Hau riu ukimenya kwisha sasa mimi. Mamona ituma. Pole sana. Na so far ni wonete uria mamu wanyu akwiraga. Mamuciari wa muno kioke muciari gitiragira thima. Ni. Thank you muno, ndakena munene. Asante sana. Thank you. Same to. Good. Siambiriria gwithukumira nirio irimo athuri ni marangenia umuthi. Wamenyire atia? Ati ni watuika mundu rume. Hau. Hello. Gitagwo kuma gwakiro. Ati witagwo atia? Wauga witagwo? Wiri wa guku gwakiro. Wiri. Wiri riu we wamenyire atia ni watuika mundu rume? Niĩ nĩ marĩa ngire. Ate? Nĩ marĩa ngereire tondu ona thaa ici rĩ. Rĩrĩa toro nĩ ndĩ mũthuri. Ati wĩ nyũmba? No stress cirandĩa tondu ndatigirwo Sunday. Nĩ mũtumia? Na kĩũra no ruo tu ndĩrakĩigua ndaigua mũjata. Nĩkĩ mũtumia orire karĩ kĩ wamwĩkire? Rĩu he gathĩna kamwe konekire. Nĩendaga athame gũkũ mũciĩ. Na tondu ndaheire time nĩ ũndũ mbere o hacũra niĩ. Na rĩu ndiakĩrĩ na mbeca cia kũmũthamia gĩcagi. Arendaga mũikaraga gĩcagi gwa ciari? Nairobi. Mũikaraga Nairobi? Ndĩ gĩcagi. Wĩ gĩcagi? Ndĩ gĩcagi haha Hakiro. Rĩu mũtumia arenda mũthiĩ kũ? Nairobi. Mũke Nairobi? Mume gĩcagi mũke Nairobi? Na nĩ ndĩrona Nairobi ũrĩa yũmĩte mani. Na he kĩndũ mũroka gwĩka kana nĩ atĩ arenda mũke mwĩke Nairobi? Hatirĩ niĩ ndĩ bundi. No rĩu arenda nyume gũkũ mũciĩ ngakombore nyũmba. Mũndũ no akinye kwa mũthuri. Wetiga nake reke ambe ũrũrange ũcio tondu rĩrĩ. Ona nĩguo ndĩraugire atĩrĩrĩ. Yambe atembeage kidogo tondu rĩrĩ. Na mũkaigĩrĩrie ta thuri tondu ndĩna stress nyingĩ rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ. Ũrakĩrĩa stress cia kĩ mũthuri? Reke ngwĩre angĩkorwo mahĩtia ti maku rĩu ingĩamaka angĩkorwo mahĩtia mararĩ maku. Mahĩtia ti makwa mũthuri. Angĩkorwo tokorwo hihi mwĩna ciana? Twĩna kana kamwe. Nĩ arathire nako kana nĩwe watigĩirwo? Nĩ arathire nako. Wereke ũrũrange. Nĩ egũthiĩ no korwo nĩ aronire tigiti wa gũkinya Nairobi harĩa tũrĩrĩ. Moro. Aracokire kwao Moro? Gwa cucu wao? We ndũkĩambe ũthũkũmange ũrakĩgĩa stress cia kĩ? Ndĩamenyerete. Ate? Ndĩamenyerete maũndũ maya. Maũndũ maya? Na rĩu nona rĩu ndarora gĩtanda haha ndĩika rĩu ma-stress makangingĩhĩra mũtwe. Ambe wĩyũmie ona mũbĩa nĩ atũire mũthuri. Nĩguo nguga na ũhũire rĩrĩ. Rwĩmbo karĩa ka kariũki wake arũtara kaugaga atĩrĩrĩ. Kũngũ maitũ. We nawe wĩyũmie sawa sawa. Tondũ mamu na baba no matandigĩkana ndamageithie me toro. Sawa sawa. Hũrĩra kaũndũ kau nĩ ngĩigua gacokia ngoro yakwa gĩtiga. Kau kĩa njĩra kau kagĩũka. Asante sana. Thank you. Mũthuri ũcio akĩgĩa stress angĩkorwo nĩ mũtumia ũragĩire kĩrĩa rĩ.
Angĩkorwo nĩ mũtumia ũrathire ũguo aragia kĩrĩa aragia stress arona athiĩ Nairobi ndũreke ambe athiĩ. Hello. Hello. Kwĩrwo atĩa? Wega mũno gĩkandai. Niĩ njĩtagwo Cohi. We wĩtagwo atĩa? Sorry, njĩtagwo Kimani, njĩtagwo MCA. Kimani wako? Wĩgire Muru. Etagwo MC Gĩthimbo. Rĩu ndekire kĩrĩa ndathire hĩndĩ ĩmwe hĩndĩ ĩrĩa nderirwo hĩndĩ ĩrĩa he kanda arĩa twaruaga nao gĩhinda kĩu atĩ manjĩraga twarĩkia iti makĩnjĩra magwĩka kĩrĩa atĩ niĩ tondũ ndatwarire ngari cia waya makĩnjĩra rĩu we reke ngwĩre we ndũgatuĩka mũthuri. Haya nĩ tondũ wa gũtwarithia tamboreke tũcoke thutha hanini ũgĩthiĩ kũgimara nĩ watwarithagia ngari cia kĩrĩa rĩu mambire kũrua mbere ningĩ nina kamwaka ũmwe na rĩu nĩ marua rĩu manjĩra we waugire ndũkarua nani nona rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ nani ngĩmenya rĩu hau ũguo gatagatĩ twa aciari matiĩhotaga rĩu nona no mbia ndathiaga ũguo ngĩethagira ndaka ngari cia waya ngendia rĩu kĩrĩa ndacokanĩrĩirie ngĩona nĩ ndakinyia cia gũthiĩ ũguo kũrua nakĩ ngĩka kĩrĩa rĩu ngĩthiĩ ngĩkombora kanyũmba rĩu hĩndĩ ĩyo nderirwo rĩu gũtiarĩ na ũhoti mũciĩ ngĩrwo ndĩkombore kanyũmba ga gũthiĩ kũrua ndakombora nyũmba rĩu gwakwa nĩguo ndathire rĩu ndĩ kũu gwakwa ngĩrwo rĩu namenya kũu wakombora rĩu kuma ũmũthĩ ũmenegwa nĩguo ũrĩkombora haya nĩguo rĩu ndathire ngĩka ithabu ngĩmenya haya ũguo nĩ nyanjĩi gũtuĩka mũndũrũme rĩu ndĩrĩ o kũu tiguo rĩu ndagĩthiĩ ũguo ngĩkũrĩragĩra o kũu rĩu anake acio maugaga ndingĩtiga mokaga makanjia we nĩ gwĩbanga webangaga ona rĩu hĩndĩ ĩyo ndatura ngari icio ndathi ndendia ngaikia karimũ-inĩ rĩu nona rĩu ngĩthiĩ ngĩona rĩu haha nĩ ndatuĩka mũndũrũme na hĩndĩ ĩyo nĩ warĩkia iti rĩu rĩu nĩ ndarĩkia iti pole sana no rĩu ĩndũ agĩtuĩkire mũndũrũme rĩu biũ biũ rĩu ndoka ndĩyo kũu ngĩgũraga TV rĩu haha haha rĩu maũndũ makwa rĩu nĩmo ndĩreka atĩ rĩu nĩ ndanjĩi gũtuĩka mũndũrũme rĩu haha rĩu ti gũcoka thutha ndĩyo kũu tiguo rĩu ndakĩonire mũirĩtu ĩndĩ rĩu tũkĩgĩa twana rĩu twĩrĩ na mũgĩthiĩ tũgĩthiĩ pole sana na Ngai akũiguĩre tha na agwĩke wega akuongerere mũthuri ũcio uma hau mbere ũcio uma ho mwĩre umĩrĩrie na ndagĩka kĩrĩa mũndũ nĩ anyitagwo nĩ depression na nĩ gwĩtĩkĩrĩkĩte nĩ kwĩĩtĩkĩra nĩ gwĩĩtĩkĩra afu rĩu ũgathiĩ ũgekora rĩu no ingĩ indo-inĩ ka njohi na ndũ rĩrĩa mecogi kĩndũ rĩrĩa ngĩrĩ MC ũkorwo wĩ MC God MC ũguo wa kwĩyũkĩrĩria Ngai nĩ agũgũtwara kũnene rĩthiaga ngarora tũndũ tũngĩ twekaga ũguo twĩ ciana ngari ngona nĩma arecinjie ngatha ici maingĩhĩte nĩ rĩrĩ na twĩ ciana wathiĩ ũgekora atĩ ũranyita cuma ũgathiĩ ũngũka wathiĩ ũngũka rĩu mũtigũgĩgaka rĩngĩ na mũrato kamwe ngaigua ta ndarĩyo ukamwira nawe tathiĩ gũkaigua rĩu ona rĩu mũkĩrĩkia ũrona nginya tũthumuni igũrũ rĩu thia ngona ngoro biũ ngĩanga wambĩtie gũkũ rĩu ona rĩu mũndũ baadaye ũkagwĩkũrania kĩrĩa akaumĩra akahera ũndũ ũcio ndaigua ona niĩ nĩ ndanyuire mũno ndatigwo no rĩu baadaye ngĩkanjia no maya mũtũrĩre no akwa nĩguo ũgĩtua matua marĩa mega rĩu ngĩtua matua marĩa mega Thank you, Mono MC Githimbo. Asante sana. Thank you, brother. Thank you.
Haya, ndenda kuoya thimũ ici itigarĩte ta igĩrĩ ũguo, ndigĩtie ndagĩka cigana. Ndigĩtie ndagĩka 4. So ndĩna thimũ ta igĩrĩ ingĩoya. Hello. Hello. Yes, wĩ mwega? Ati na uru. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Mũnga. Ati wĩtagwo Mũnga? Karibu sana Mũnga. Rĩu rĩ? Wamenyire atĩa nĩ watuĩka mũndũrũme? Ndamenyire mĩaka mĩingĩ mĩthiangu. Started 7 iria ndahoire mbeca maimana ngĩmũhoya rĩti matha ngĩmũhoya mbeca cia rĩri. Ya gũthiĩ show. Show ya twaithia Nairobi nĩ gatene nĩ 76. Rĩu akĩnjĩra rĩu ũgũthiĩ cinema karo hau. Wethe ciafea ĩndĩ mbeca cirakĩrĩ bata. Ndĩo mbia ciarĩ bata makĩria. Rĩu ngĩgĩthiĩ na ndakena mũno tondũ rĩa kerĩ rĩrĩa baugĩte macambĩki marĩa matahũra mahũre nĩ hĩndĩ twanĩria ya kerĩ. No aririkana rĩu no akĩigua ngĩgĩthiĩ ngĩkĩonio nĩ mũthuri wandĩkĩtwo gwitũ rĩu arĩa macigara macinagwo ndiakĩhutĩkaga tũrutĩte makonia mbere na nuthu ngĩkĩendia no mũkĩrũ hĩndĩ nĩ agũkĩndwarĩra kũrĩa kambĩ rĩu twandia rikare ndĩngĩ ciringi 5 karĩa ndĩngĩ mbeca cigana tondũ ũcio twarĩhaga ciringi 4 fare. Ngĩmenya hau nĩ ndatuĩka mũndũrũme kuma hĩndĩ ĩyo ngĩyũmia. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo tũrĩte wĩyũmĩtie hatari sana. Ndĩna bamĩrĩ nene. Rĩu niĩ ndakĩhikanĩrie tene mĩaka mĩingĩ. Okay. Tondũ wa 60. Na nĩ ndakena mũno nĩkĩria nĩ nyamũ ĩyo kũingĩra tondũ rĩngĩ tũgeragia ona ũguo nĩ ũkeria gũcangĩra ũkaga kũingĩra. Nĩ aingĩra. Thank you mũno ndakena. Mĩaka ĩyo ya gatene. Asante sana. Thank you very much. Thank you. Hello. Kizabel. Yes, kwerwo atĩa? Atirĩ na ũru. Rĩu we nĩ wamenya ndingĩkũria Emma ngũrie wamenyire atĩa nĩ watuĩka mũndũrũme ndingĩkũria ũguo. Niĩ ndamenyire rĩrĩ. Wamenyire atĩa? Amenyire rĩrĩ. Rĩrĩa ndanjirie wĩrwo atĩ njoe mũtũngi. We, kaĩ watuĩkire mũndũrũme? Atĩ? Emma tige. Emma nĩ arĩ itherũ. Emma nĩ ndĩũria rũme. Wamenyire atĩa nĩ watuĩka mũndũrũme? Hello. Sohie mwega. Ndĩ mwega. Ona ndũkanjĩre nĩ watuĩkire mũndũrũme. Ũyũ nĩ wa Gideon. Good. Nĩ wa Gideon. Karibu sana wa Gideon. Thengiũ mũno Sohi. Rĩu rĩ. Handũ hau hatirĩ mũndũ ũtageragĩra. Tondũ rĩu kuma nini-inĩ gũka ũguo harĩa mũndũ agimaragĩra rĩ. No nginya stage icio ciothe ũcigerere. Na maũndũ macio mothe no nginya ũmahĩtũkĩre. Rĩu niĩ rĩrĩa ndakĩnenehire ngĩgimara rĩ. Rĩu he ciugo ciahũthagĩrwo tene rĩrĩa aciari moigaga atĩrĩrĩ. Rĩrĩa ũriumagara nĩ ũrĩtuĩka mũndũrũme rĩrĩa ũriumagara. Nĩguo ũkamenya wĩ mũndũrũme wa oimagara. Angĩ makahũthĩra ciugo makaiga atĩrĩrĩ ndũmiumagare ta arũme arĩa angĩ. Rĩu ciugo icio rĩ. Ithiaga kũhinga rĩu rĩrĩa woimagara rĩrĩa wathiĩ kwĩikaria. Rĩu rĩrĩa niĩ ndambĩrĩirie kwĩikaria ngĩmenya atĩ rĩu nĩ niĩ ndĩrũgamĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Atĩ ndirĩ na mũndũ ũngĩ njũthĩrĩirie tiga niĩ ndĩrũgamie na mũtũrĩre wakwa. Ngĩcoka rĩu ningĩ ngĩkĩgĩa bamĩrĩ. Atĩ rĩu bamĩrĩ ĩyo nĩ niĩ ĩrorete igũrũ. Ngĩmenya haha rĩu nĩ nũgamĩte mũndũrũme kĩ. Rĩu nĩgetha ngĩhote rĩu kwĩrũgamĩrĩra na kũrũgamĩrĩra bamĩrĩ yakwa na maũndũ makwa mothe ndĩkĩmatwarithie rĩu itarĩ na mũndũ njũthĩrĩirie. Hau nĩho mũndũ amenyagĩra rĩu wĩ mũndũrũme rĩu nĩ ũtwarithie maũndũ maku we mwenyewe na ma andũ aku na bamĩrĩ yaku rĩu we ujitegemee we mwenyewe.
riu hau niho mundu amenyaga riu nä nå gameta må ndå rå me nä getha rä u ndindä ke maå ndå makona ndä matwarithia wega biå itekåbakia andå tondå rä u menya haha nä wagä ciana nä wagä må tumia na no nginya othe magå cå thä rä rie na rä u å ngä gwa rä u wagå ithia nginya bamä rä yaku hau no nginya rä u wä rutanä rie sawa sawa hau nä ndanyita wega thengio muno wa Gideon ndakena na nä tå kenaga må no nä ndereti yaku ta ndereti ciaku nä itå kenagia må no asante sana ngai akå rathimage må no na show yaku nä njega good thank you ya gå corporation asante geithania corporation geithania nä ngå mageithia må no thengio good rĩu thaa 8 nĩ yarĩkia kwĩhanda na tondũ nĩ ehanda rĩ ndikuoya thimũ ĩngĩ rĩu thimũ ĩrĩa ngũka nayo ngũka na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ndego Bull na hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa watuĩkire mũndũrũme, how to become from a boy to a man. Kwambĩrĩria oro kũrĩa kwa boy ũgoka ũguo ũkĩte nginya ũgatuĩka a man. Thaa 8. Good morning. Kuamukira rwimbo mugambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora star 860 star 282 hash. Kuamukira rwimbo mugambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora star 860 star 282 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kuamukira rwimbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora star 860 star 411 hash. Kuamukira rwimbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora star 860 star 411 hash. Utaoku tondu ni tukenagirira muno Inoro na ndeigua Friday riri guku na ni no ngorwo hona no ndi ofe thie nyume njerethio ku ngari tu Muikari wa Nyeri woragia niri Inoro FM ni turakurehera tabarĩra ya Utaoku matũra-inĩ Nyeri edition. Maũndũ ma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri kira tũngĩenda tũrorwo rĩ ni horo wacio waca atĩ no nginya rĩrĩa ũrĩkoma nĩgetha kandi ĩyo ya kũruta thibitarĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 26 mweri wa kenda mũkawa-inĩ wa Omega Gardens Karatina. Taũni ĩno itũ ya Karatina nĩ ndiganĩrie mũno ũko ohoro wa matawa ta maya matũmũrĩkagĩra ũtukũ nĩ mahorire akorwo nĩ ta ndiri-inĩ citũ thĩinĩ wa Karatina nĩ ciahinganire
muikari wa Nyeri wiyumirie tumurike maundu megie uthii wa na mbere matura-ini niguo utaukirwo ni tabarira itiganite. Miradi yothe ni yakomire ungithii na guko Mau road mbeca iria iraheanirwo ni cia gucora barabara itari ndiku. Maundu maria nie ndingenda mariririo ni station ya Inoro ni horo wigie urimi wa macani, kahua na makadamia na avocado thini wa Ukotetu. Ukonyitane na andikitwa mohoro Jeff Muga wa Waithira, Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu. Ni kwambiriria thinacera cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku. Inoro FM ni mani ceceni hakuhi nawe. Kwambiriria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacera cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kwamukira rwimbo muthenya no ugakiarwa Alexander Jode thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 411 hash. Kwamukira rwimbo muthenya no ugakiarwa Alexander Jode thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora star 860 star 411 hash. O rucini gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bururi wagire no nginya mumiurire no nginya andu matige kugutara. Tabarira ya kuhagaria tukurehagira maundu megie uthii wa na mbere. Koro bunge ni thiaga online o muthenya rĩngĩ tunengerwa budget ya digital. Uteti utonga wa bururi agirathi icicio niciongereirwo 200 per kilo. Kumaanisha mundu na container mundu ari arehe igoti rĩa 400 kuriha milioni 6. Urimi oro ndumwe na githomo. Hihi ni maundu mariku marahanika? Ni mathaa mana magukumenyithia uria kurathie na mbere. Ithaa ria mbere, ria keri, ria gatatu ni ria ndereti na ria kuinikiriria ria muthia tugithie mawira-ini maitu. Hado tinde guko no koye turaria ri. Niki gutuma ndigadi kamukujita yo jikare thia njute maoni makwa. Kenyitanira na ithue Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambiririo o nginya gatano thiini wa tabarira ya kuhagaria thinacera nginya thaa 4 rucini. Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Wambate irĩma-inĩ ũikũrũke mĩkuru-inĩ.
Oh yes, rwibaro ni rwa kairetu getagwo Suzy Mo, rwibaro rwitagwo guoko ni gwaku, nigukorwo ngikunengereria rwibaro o wega tugithiaga na mbere, no ni tondu ni ngukwirite tugukorwo twina mundu gwitwo Pastor Ndegwa Bull ithaa-ini riri ria kuma thaa 8 turaria horo wigie from a boy to a man, thabarĩ ĩyo yothe na mũtungatĩri arĩ haha. Mũtungatĩri, good morning. Jambo. Nĩ ũranjigua wega? Very loud and clear. Karibu sana, kwerwo atĩ ũrĩ okuo? Niĩ ndĩ okuo ndĩna thayũ, asante sana my brother Shohi. Na ngeithi nyingĩ mũno rĩu nĩ cia ciumia igĩrĩ. Mĩaka ĩrĩa kĩngĩ nĩ watindĩkirwo nĩ thabarĩ. Icio nĩcio kagĩragwo nĩ ngeithi mũkũikũ. Nĩ ngeithi nyingĩ mũno no tũrehoka wĩ thayũ biũ, maũndũ nĩ mega. Ndĩ thayũ mũno, poleni sana. Last Tuesday nĩndakorirwo ngĩthiĩ igongona rĩarĩ kũndũ kũraihu mũno. Nĩguo. Na ngĩkorwo na mũthenya wa kerĩ mũraihu, koguo ndakinyire ndĩ mũcerere, voice yakwa ndĩarĩ njega. Na ndiakĩhotire gũkorwo twĩ hamwe na mũthikĩrĩria na twĩ hamwe nawe. Nĩguo. Ngai arathime kuri athikĩrĩria nyonaga nĩ mendete ũrĩa njĩkaga, tondũ nĩ kũrĩ mandũmĩire o message makĩnjũria mũtungatĩri ũhana atĩa. Na ngĩkiuga acio nĩ aratega. Gĩtũ kĩmwe mũndũ agĩrĩire kũmũgĩa nakĩo, ona nyambĩrĩrie na very high note, mũndũrũme wothe no nginya acagũre nĩ aceraga nao na nĩ mamũthiũrũrũkĩirie. Nĩguo. Nĩgetha ahote gũkinyũkia makinya marĩa magĩrĩire mũtũrĩre-inĩ. Koguo Ngai arathime arĩa othe makoretwo magĩthikĩria Inoro, ona arĩa othe ndanona message yao makanjĩra Pastor Bull nĩ ũtũrathimega. Na ona mũno nawe Ngai akũrathime mũndũ gwĩtwo Shohi nĩ ũndũ wa kuona arĩ wega njũkage haha. Nĩguo. Njũkaga mathaa maya na ngakiria mathaa maya, tondũ ndiũĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio Ngai akoragwo akĩenda twarĩrie. Na no nĩ njũĩ nĩ harĩ mũndũ, na ona hwaĩ-inĩ wa mũthenya nĩ njũĩ, kana rũcinĩ wa mũthenya nĩ njũĩ kũrĩ ona mũndũ ũkũigua ciugo igĩrĩ gũtũma ngoro yake ĩgĩe na hinya na agĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Koguo njokie ngatho, njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull, rĩngĩ nĩ ũrĩa wanjigua rĩa mbere, ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Na igũrũ rĩa ũguo ndĩkĩrĩ mũthuri, ndĩkĩrĩ na mũtumia na twana. Na nĩ ndungataga ndĩ mũtungatĩri itũũra rĩa Rũirũ harĩa bypass, hau nĩho ndĩ base. No ngĩtungataga bũrũri wothe, na ndĩkĩrĩ o mũtaarani. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ maũndũ macio mothe. Actually, as a matter of fact, ona ndĩ mũini, mũndũ angĩthiĩ YouTube nĩ akona nyĩmbo ciakwa. Nĩ ngũmathakĩra rũmwe tũkĩrĩkia haha. Na rwĩmbo rũu next week, God willing, twarĩkia maũndũ marĩa tũtigarĩtie ma gwĩbanga wega, nĩ tũgũkorwo tũkĩruta video rũrĩa tũrahũria haha tukiuga Jesũ nĩwe ũteithio wakwa, koguo nĩ tũrarũbanga. Na tũgacokeria Ngai ngatho na ndagĩcokia ngatho na ngakena. Asante sana, karibu sana, na tondũ watũgeithia ngwĩciria no ũtware mbere ya Ngai nĩgetha tũhoe tũcoke tũkĩingĩre thĩinĩ wa ndereti ya gũtuĩka mũndũrũme. Nĩguo reke tũcokerie Ngai witũ ngatho, nĩ twagũtĩĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, rĩtwa rĩaku rĩngĩ rĩgocwo na rĩngĩ rokumio. Thengio nĩ tondũ nĩ wonete arĩ wega mathaa maya matahirĩkĩte maitho-inĩ maku Mwathani, mathaa maya ma thaa 8 tũke mbere yaku tũgũcokagĩria ngatho na tũgĩgũtĩaga, tondũ nĩguo kiugo gĩaku kiugaga Mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike Mwathani atĩ nĩ wega gũcokagia ngatho hingo ciothe, nĩ tondũ nĩguo kwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Koguo tũgũcokeria ngatho cia mwanya, twĩkwĩraga nĩ wega rĩtwa rĩaku rĩngĩ rogocwo na rĩngĩ rokumio. Nĩ ũtwarĩte na ithuĩ kwambĩrĩria o Januari, ona rĩu nginya haha tũkinyĩte nĩ guoko gwaku. Wakĩingĩra hingo ciaku tũrĩa thaburi igana rĩmwe yugaga twĩ na ngatho, tukiugaga wĩ mwega na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, wagĩrĩire gũtĩo na gũkumio Ngai. Thank you nĩ ũndũ wa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, thiĩ na mbere na gũtũtongoria. Thank you nĩ ũndũ wa mweri wa kenda. Thank you nĩ maũndũ marĩa mothe me mbere itũ. Thank you nĩ mũthuri wothe ũratũigua, ona mwanake, mũtumia na mũirĩtu. Hwaĩ-inĩ wa mũthĩ tũgĩthiĩ kwaria icigo iria tũkwaranĩria nĩgetha tũgĩe na ũũgĩ na tũhĩganie, ũkorwo ũgĩtũtongoria Mwathani, ũkorwo hamwe na ithuĩ. Whatever we shall do or we shall say, may it be according to your will. Koguo tũhoya wendi waku na ũtugi waku ũtuĩke wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Wendete gwaku Ngai ndĩ mũriũ na mũthĩ tũhona twetĩkia. Amen. Karibu sana. Thank you. Nyape ũnjĩtĩkĩrie na ndagĩka ĩno nyambe heane rambirambi ciakwa.
kwĩ mũrata witũ wĩtagwo Lois Kim nĩ arucĩte baba wao mũthĩ tuma na memorial harĩa hetagwo Blue Springs twarĩkia memorial ĩyo wa kĩrĩkĩria mũcemanio na mathiko nĩ mũthenya wa Thursday ũrĩa I believe gwĩtagwo area cia Mwĩmuto na area icio na Ngai akĩmahe ihinda rĩa kũmĩrĩria ihinda rĩrĩ iritũ amahe ihinda wa kũmĩrĩria maandĩko maugaga Ngai witũ we mwene nĩwe ithe wa tha ona kũmanĩrĩria guothe koguo tũkũhoera Ngai witũ tũkũmahoera Ngai witũ athi na mbere na kũmũmĩrĩria ona kũmahe hinya ihinda rĩrĩ iritũ nĩ ndĩ mũrata ũngĩ wakwa wĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja nake nĩ arucĩte kazini yake na mũndũ gwĩtwo kazini yake ya Ngũgĩ tũkamũthika mũthenya wa Tuesday nake next week rĩu tũgakĩhoya ona arĩa angĩ rĩngĩ ta takĩmoe na marĩtwa na mwĩhaha nĩ ũrucĩte mũndũ wanyu kĩmwe pole sana nĩguo na Ngai twathi na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka wega nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwĩciria nĩ ndaigua woria kĩũria kĩega mũno na nĩ ngũthikĩrĩirie ũrĩa arũme maracokia haha na nĩ njũĩ no marathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na ndakĩigua anja ingĩ bani cia ngenia kũrĩ mũndũ wamenyire nĩ mũndũ rũme nĩ mũtumia kũregera gwake nĩ ũgwati mũnene mũno othe niĩ ndakena it's a very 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 interesting debate yes na gũkĩigua ũrĩa arũme mamenyire nĩ arũme he ũngĩ kwanja watwĩra amenyire mũndũ rũme aciara kahĩĩ arĩ na tũirĩtu ndamenya so nginya niĩ sofa ndaraconsider ndĩ mũndũ rũme ithe twaigua rĩu we ũraconsider ũhana mũndanda niĩ ndĩ mũndanda kũringana nake ithe tũkuona rĩu nĩ tũrabatara gũkorwo tũgĩthoma yes na nĩgetha tũkamenya kũringana na kiugo kĩa Ngai because tondũ gĩtũmi mũndũ wothe kĩambĩrĩria gĩake kana kĩhumo gĩake nĩ Ngai nĩguo ningĩ kĩrĩga kũrio nĩ andũ angĩ handũ ũngĩikario thĩngĩrwo mũndũ akĩnjĩra niĩ na nĩnjũĩ mũhĩrĩga witũ na kũrĩa njiarĩirwo rĩ Ngai arokĩra hana niĩ nĩnjũĩ mami na nĩnjũĩ cũcũ na guka ngĩkĩmwĩra rĩu lineage yanyu kĩrĩa ĩkũheaga nĩ kĩndũ gĩtagwo physical identity yes kũmenya guka wanyu na kũmenya wĩ wa marika maigana na kũmenya wĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ nĩ ũndũ mwega mũno no ũndũ ũcio ndũrĩ ũguni ũkĩragia thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩtaga maũndũ-inĩ ma mwĩrĩ aca kũmenya ũguo gũtingĩtũma nĩ kwega mũno no gũtingĩtũma ũhingie gĩtũmi gĩaku kũmenya kũu na gĩthũngũ kĩega tuga atĩ psychological comfort ũgĩana nayo wa meciria nĩwe menya umĩte ĩguo koguo rĩ no ũkamenya atĩrĩ ĩyo nĩ lineage yaku ya DNA ya kĩrĩa kĩroneka no ũkaririkana rĩrĩa mũndũ ahurũka kana akua tondũ kũrĩ andũ makuaga na kũrĩ andũ mahurũkaga arĩa mahurũkaga nĩ arĩa onekio maandĩko maugaga ũkena rĩrĩa mahurũkĩte thĩinĩ wa Mwathani mũndũ wothe ũrutĩte wĩra wake akarĩkia ũcio nĩwe ũhurũkaga no mũndũ wothe ũtarutĩte wĩra kana ũtahingĩtie gĩtũmi gĩake nĩ gũkua akuaga ndaigua gĩko makiuga gũkua it was a short form of nĩ gũkua akuaga kĩrĩa arĩ nakĩo akagũtigĩra andũ agakua agathiĩ nakĩo kaburi-inĩ mũthenya wa mũthenya nĩ ngwenda twarĩrie men ona twarĩrie ladies arĩa nĩ mararera imwana tondũ ngwĩciria gũtirĩ aciari aingĩ marĩ na knowledge ya kwĩra mũndũ atĩrĩ sorry now where we are today wĩ thĩinĩ wa kiwango gĩkĩ kĩa as a man ũkinyĩte haha na tũkwambĩrio harĩa stages iria tugacia stages of a man atĩ mũndũrũme nĩ ambaga gũciarwo e gakenge atĩ wakora mũndũ wothe nĩ gakenge aca gwagĩtuĩka kana na nĩtũrĩga gũthoma maandĩko haha marĩ ma goro mũno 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 no ngũthiĩ na mbere na kũmaria ũmũthĩ marĩ Akorintho wa mbere 13 Akorintho wa mbere 13 13 rĩu ĩci andũ tũga nĩ gakenge wauma nda ya mamu wanyu kana ũrĩa ya mbere wagĩkorwo conceived kana waingĩra nda mamu wanyu nda ya kuwa gũkua na wacoka waciarwo wĩ gakenge rĩu wanjia kũingĩra stages iria very important tũthi tũkĩonaga mũndũrũme ũyũ aratuo no nĩ Ngai ũkiaga atũmĩte mũndũ athiĩ akũrĩte matĩna na ũkagĩa na knowledge First Corinthians kana Akorintho wa mbere 13 First Corinthians reke ndĩmĩrore niethe hau thiĩ na mbere na kũmĩetha na nĩ ngũkorwo ngĩaria koguo nĩ tũkũthiĩ tũkĩiguaga harĩa mũndũrũme agĩrĩire kwĩmenyera nĩ mũndũrũme ki tondũ
Mũndũrũme ndamenya nĩ mũndũrũme ahikania, mũndũrũme ndamenya nĩ mũndũrũme aciara kahĩĩ, auga amenya nĩ mũndũrũme aciara kahĩĩ. Ũguo andũ arĩa angĩ othe makĩna tũirĩtu rĩu magakĩoneka. Ithuĩ tũigwo na hau thutha, twerwo mũndũrũme ndakwĩrire mũndũrũme ndatuagwo mũndũrũme nĩ kũhikania. Aca. 1 Corinthians cigana? 1 Corinthians 13 and verse 11. 13 verse 11 nĩ ho ndĩ. Na ĩrauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndarĩ kana-rĩ, ndaragia ta kana. Tathikĩrĩria, rĩrĩa ndarĩ kana, tondũ he hĩndĩ ndarĩ kamũndũ kanini, ndaragia ta kana. Ndaragia ta kana. Mũiguĩre wakwa wa ũhoro naguo warĩ o wa kana. Harĩ ũrĩa mũndũ athiĩ agĩkũraga aiguaga tiga kwaria, kũigua ũhoro. Na gĩthũngũ thĩinĩ wa counseling tũmĩtaga the active listening. Yes. Tondũ kũrĩ andũ mũndũ angĩaga kũgimara na agĩkuma level ya kana-rĩ, mũiguĩre wake ũkoragwo wa mwana. Kwĩ maũndũ kũrĩ deepness kana kũrĩ ũrikĩru wa ciugo atahotaga kũnyita na kũmenya. Acoka akauga atĩrĩrĩ, ona gũtarania ndataranagia ta kana. No rĩu ndanatuĩka mũndũ mũgima-rĩ, ndanatuĩka mũndũ mũgima-rĩ, nĩ ndĩkĩtie gũte maũndũ ma wana. Yes. Atĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ rĩu agimare nĩ gũte. Manyita, he maũndũ atĩ mwana ũyũ twauga atĩ mũndũrũme wothe-rĩ, yarĩ stage yake ya gũkorwo mwana. Nĩguo. Acoka akaingĩra stage ya mwanake. Rĩu mwanake ũyũ nĩwe rĩu waingĩra stage ya rĩu nĩho anake maruagĩra, haha nĩho anake merutagĩra thigara, haha nĩho merutagĩra bangi, haha nĩho mambĩrie kũnyua njohi. It is very rare. Nĩ cases nini mũno twĩ na athuri, ona arĩa maranjigua manyuaga njohi na magucagia thigara na bangi, tondũ ona agũkĩgucia kĩndukuru marĩ o gũkũ. Gũtirĩ mũndũ ũmenyaga kũgucia indo ingĩ. Actually nĩ ũndũ wĩ hinya mũno mũndũ wa mĩaka 40 kwanjia kũnyua thigara kana njohi ona kana bangi. Atĩ andũ arĩa rĩu tũrĩ mĩaka-inĩ ya 40 to niĩ ndĩkĩrĩ 40s. Atĩ rĩu nĩ ndĩrambirie rĩu kũgucia bangi. Ndiagucirie ndĩ na mĩaka 10. Atĩ rĩu nĩ hĩndĩ wambĩrĩria kamũtugo kerũ rĩu. Ũcio nĩ ũndũ wĩ na thoni nene mũno. Koguo rĩu-rĩ, nĩkĩo tugire ona atumia nĩ wega mathikĩrie cio ĩno mamenye atĩrĩrĩ, nginya thĩinĩ wa counseling rĩrĩa kĩmwana kĩaingĩra the teenage years, tondũ rĩu mĩaka mwana aciarwo akoragwo tugaga akorwo na blank page, ona ndĩkoraini kana box. O ũrĩa arathiĩ gũkũra nĩguo ithuĩ tũthiaga tũmĩkĩire box cia culture itũ, box cia wĩtĩkio witũ, box cia nyina wang'ania na mamu wanyu matiaranagĩria, anko wako na ndaragĩrio tondũ anga nĩ aiguĩkĩte nĩ augĩte anga atĩa 1950. Ũkanjia kwandĩkwo maũndũ, but this age, na ndĩrenda andũ manjigwo wega mũno, this age of us from being a child to a young man, kana gũtuĩka mwanake, na no tuge from a child to a boy. From a child to a boy. Tondũ rĩu-rĩ, mwana wa mĩaka 13 ndũngiuga rĩu nĩ atuĩka mũndũ mũgima. He mũndũ auga amenyire nĩ agimara atũmwo agacine makara. Athiĩ gwĩtia cia gũthiĩ kĩrĩa akerwo kĩrĩa athiĩ agacaria makara. Inatha wathi ĩyo kũrĩ ithuĩ aciari matũheaga ĩtagwo child labor. Niĩ ngwĩciria nguo yakwa ya mũico ya gwĩkĩra nguo casual ndagũrirwo nĩ mũthenya class 5. Nguo casual ĩtarĩ ya cukuru? Ĩtarĩ ya cukuru, na ya cukuru ya mũico ndagũrirwo ndĩ class 6. Uniform ĩrĩa ndagũrirwo ndĩ class 6 nĩyo ndathomire nayo nginya class 8. Tondũ nĩ arĩa mararĩ ho marathomaga 80s na 90s-rĩ, na rĩu nĩ ndaiguo na kũrĩa acio a 70s-rĩ, no rĩu mũno ngwaria ũhoro wa andũ a 80s na 90s na a little bit of 2000, tondũ rĩu aya angĩ matirĩ hau. Twagũragĩrwo nguo nene gũtũkĩra. Aciari aitũ marĩ na kĩene kĩnene mũno na wĩtĩkio mũnene mũno atĩ nĩ tũgũtũra muoyo, nĩ tũkũneneha, nĩ tũgũthoma.
koguo twagũragĩrwo uniform kĩnene ndiũĩ kana nĩ wakoreire coyi atĩ kĩ uniform kĩu gĩgĩtarũka ona uniform ĩkiuga nĩ gũtarũka ũndũ ĩtangĩtumĩka ndĩngĩakũiganire bado Ngai na nĩ yaku niwe wĩkĩrĩte no nĩ thiru na thutha biũ igekĩrwo iraka rĩu iraka icio cigekĩrwo iraka igũrũ rĩa iraka iria ingĩ na ũcio nĩ wa ngoma ti wa Ngai mũndũ ndakananjĩre atĩ thĩna ũcio gũtirĩ ũndũ watũrutire bũrũri ũyũ twĩna andũ anene mũno matarĩirio na thĩna matarire cukuru matarĩ gũtirĩ mũthenya mwana ũcio arĩ athiĩ cukuru atarĩ kĩratũ and they are great people na koguo maheni macio andũ maugaga atĩ tondũ ndarĩirio na thĩna nĩkĩo ndatuĩkire mũndũ wa bata tiga maũndũ marĩa matũmaga mũndũ atuĩke mũndũ ta discipline kuonio values cia mũtũrĩre gũthiĩ ũtarĩ iratũ cukuru I can tell you my brother my sister ĩyo na nĩ gũgwĩkĩra trauma ona ti ya gũtua mũndũ wa bata koguo ũtigae kuona wĩ mũndũ atĩ mũnene ningĩ atĩ angakĩ atĩ harĩ ũndũ by the way gũkũhĩtũkĩra kũrĩa thĩna it's not an achievement no nĩ wega rĩrĩa wa-achieve kaũndũ maica-inĩ ũgakĩririkanagia andũ hau wagereire no it was that is ũguo tiguo Ngai angĩendire gũthiĩ no rĩu tondũ maũndũ marĩa matũkorire nĩ matũkorire Ngai agĩgĩtũhe ũhoti wa kũingĩra moritũ-inĩ macio na tũkiuma gũkwĩraga nĩ rehaga maturity kũrĩa andũ magĩe na maturity hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ambĩrĩirie kwĩhang'ĩra rĩu niĩ ndambirie kwĩhang'ĩra ndĩ mũnini na nĩ wanaigua ngĩheana story ĩyo kũrĩa YouTube ngĩra andũ niĩ my father tondũ hĩndĩ ĩyo 90s arĩ 90s 91 92 aciari itũ matioĩ bata wa kũgũrĩra mwana boxer we nĩwe harũkie kinya waigua nĩ ũgwĩkĩra wĩkĩra waigua ndũgwĩkĩra ũthiĩ rĩu Kenya rĩ ciana cia thikũ ici ndangĩthiĩ cukuru atarĩ na boxer kana na underwear rĩu tũtioĩ kĩndũ ta kĩu no rĩu rĩrĩa ndambirie kuona imwana cukuru nĩ iroka na underwear na ikanjia kuonania rĩ nĩ kuonanagio to ithuĩ kana ndeto icio nĩcio andũ nĩ monanagia mũndũ ena boxer kana ena underwear na ndona mũtĩ arĩ boxer mũno nĩ underwear haya mũkaruta kana gũgathiĩ atĩa ũgũthinĩkĩra gacati igũrũ rĩa underwear andũ igũrũ rĩa kĩnyatha yukai atĩ ĩni toria andũ hau makũtũmĩre message arĩa ũgathiĩ kĩonekaga ĩni nĩgetha rĩu tũtue tuone we nĩwe rĩu gũtema rĩu kaĩ gũkĩrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhutĩka aya mũndũ ũngĩ ũngĩarĩria kairĩtu cukuru niĩ ngĩona pressure ĩno nĩ kũnjũraga niĩ ngĩthiĩ ngĩcina makara ngĩgũra twarehirwo tũtũ tũrehagwo nĩ andũ acio metagwo rĩrĩ magunandũ rĩu tiga supermarket ĩno ya magunandũ kũrĩa andũ mathiũrũrũkaga meĩtaga magunandũ mathiũrũrũkaga na marĩ rĩu nĩ megũka na tũkuo kũu gatagatĩ rĩu we wetereire makĩhetũke to wĩna tũnyamũ wĩna mbia rĩu na indo ciendagio na auction kerwanga indo ciringi mũndũ rĩa mbere na andũ acio maumaga Embu na kĩrũgĩa ndiũ maumaga kũmauga rĩa mbere rĩa kerĩ na rĩa kathatũ rĩu rĩ nĩ magĩtwendagĩria nĩ ndirikanaga rĩu nĩ ndaonaga makĩendia na nĩndĩonete anake nacio gĩthiĩ ngĩendia makara indo twendagia irebe ciringi 5 tũngĩendia marebe 3 na ngĩkona 15 bob na andũ acio magĩũka ngĩnyua kagima ũkĩmenya rĩu nĩ ũguo reke ngwĩre kanyamũ nĩ ndagekĩra cohi gagĩtarũka rĩa mbere ngĩtuma na uthi na karĩ ka blue ũguo ngĩtuma na uthi wa black na no ũgũthiĩ ũkĩonagia andũ no bado no nginya koneke ikawa gĩthaka yukai igatuma na uthi wa black kanyamũ ngĩkĩra gagĩtarũka rĩngĩ rĩu kũu ũratuma uthi rĩu nĩgathirire biũ rĩu mũico ndatigire ũgekĩra kahana ka mini skirt tondũ rĩu gatigarĩte o karũrigi gatigarĩte ta karũrigi haha igũrũ oguo brother ũcio akiuga that is one way ya gwĩtua mũndũrũme mũnini na ĩkoragwo ĩnyitanĩte na kĩndũ tugaga mũndũ nĩagĩa na kĩndũ gĩtagwo trauma ya mũtũrĩre trauma nĩ kuga atĩrĩrĩ kũrĩ maũndũ wambia kũmaka nĩmo mũtũrĩre-inĩ kana wambia gwĩkũĩra tondũ niĩ ndagĩkĩrire ka miniskirt gakwa o nginya rĩrĩa gagĩthithie biũ ningĩ kĩwagũra kandi haya njoke harĩa ngiuma njuge atĩrĩrĩ nĩ gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno matũmaga mũndũ amacue
Utule level eno ya mwanake oni a young man. Nike mwanake atuga nike mwana ndara tuika ndara ikira gutukwitwo mundurume biyo na simwana nako ya andu ciana citu irorera ngwire ako ya andu ciana citu iraga value ya kiko ikaga value ya family ikaga value ya kwimenya makaigira gazing na lesbianism nejine no ejine no riu ya kwaga kwimenya riu ha maraigira mararikia confusion ya twara hiro aka junior secondary aka doi aka grade 9 aka grade 10 anakiasio and these young men kwanza generation ile story niko na sheria tu na muno. That is the best time you should have with your child. Yes. And that is the best time you should make sure no watu mwanake wako murata wako kule maundu tako mu understand no ni mo okumatu murata wako there is no na twina mathina maihiko ni tondu mundu akinyire kuikania atari ona mundu wa kumucokeria ciuria ingi cia muturire atari amenya kumenya mundu rume ni maundu mariko makiagiria kuhandle na how to handle this thing. Yes. I was one of them tondu riria my mother passed it was a long process na riu hari uraigua ndiregurira gakiria gaka kawa munyinyi gaka hari my father ni tora no tondu nake ni ajia kukurura guthondeka muturire tondu mundurume ni akwenda amenye mundurume othe ura jiwe ni akwenda amenye ni ufatara tuhoe Ngai muno na twirutanirie na tore maundu maria mangituma tugie na indo na tutonge tondu mundurume utari kindu ndari mundu wake guthi hau koguo riu these young men these young boys aria turarera uria ukumorera na kindu twitaga attachment style thini wa counseling tugaga atiriri ni uria mwana matwaranaga na caregiver kana muciari wake ko mundu koraga ni arero ni mami na baba mundu koraga arero ni single mother mundu koraga arero ni auntie tondu mamu ringi ni athire gaf kana athire kundu kuria kungi yes maundu uria akumurera iyo ni wetagwo attachment style ni ekumuteithia uria akaririti na andu aria angi na andu aingi ri tugaga na githungu they are unconscious of their attachment style matikorogo makimenya ati uguo marenda na uguo mareka ni uru na ni haria between miaka ya teenager yes na hau niho twina thina uria munene muno na hau niho anake aingi maraingira bangi-ini ndakwira thaa ici soi yes soi thaa ici ndungiota akorwo anyuire cica wi haria 19 years ndungimenyua thaa ici ndungimenyua ndagika ino igukorage na guku ati roiza butogetie handu tari nyumba irahia no nginya angikorwo wanyuire hindi iyo ni wanyuire ni hindi iyo no ti thaa ici riu he maundu mangi urarora yes na riu ri uguo kimwana giki kaingira riu gikauma level ya gukorwo kimwana gikaingira level ya gwitwo riu ni mwanake riu ni atuika mwanake na riu au ni wamenya ni ofangi riu twarutagirwo ni warika tugicomorwo kuria kiria tugicomorwo kuria ciumbu-ini na niĩ ndangĩka kwĩ horo wakwa hĩndĩ ĩngĩ tondu niĩ ndiathire kũrua rĩrĩa rika rĩrĩa rĩngĩ rĩathiaga tondu my father nĩ agire mbeca rĩu niĩ ndathire protein na kũu gwitũ rĩta anake mathiĩte ngĩthiĩ ngĩbangĩra na kũu na ngĩetha mũndũ wa kũndirĩra na kũu we webangire baadaye niĩ ona nĩ ndethire mbia cia kũrua haiya ona cia kwĩyũhĩria niĩ ndarĩ ya kĩrĩa njethete rĩu nĩkĩo haibura tho ũkiugaga atĩ we amenyere atuĩka mũndũrũme anjia kuona maũndũ macio nĩguo and that is part of becoming that is part of being hardened na ĩno ti hardening ĩrĩa yagĩrĩire tondu rĩu kũmba gũkũ na gũkorwo wĩ mũndũ mũmũ gũkũ rĩ gũtigũtuaga a real man gũgũtuaga a hardened man mundu tari nginya na feelings thĩinĩ wake you are feeling nothing na nĩkĩo ndakiuga rĩu wakĩruga stage ĩno ya tondũ waigua rĩu nginya nĩ warua na nĩtũreka kwaria haha tũkauga atĩrĩ kũrua ti kũgimara kũrĩ andũ maruaga na bado magakorwo marĩ o harĩa twathoma atĩ arecirio ta mwana arataranio ta mwana ona kwaria arario ta mwana wendo wacemania na nginya muthuri wĩna mĩaka ũngĩhe gĩtĩo no ahingũra kanua ũkaigua ũrĩa Bible yugaga atĩ
kĩrimũ gĩkirĩte nĩkĩoneka ta gĩkĩũgĩ no kĩaria gĩkamakia andũ mũndũ arĩtio kamba kũrigwo ũcio mũthuri-rĩ na nĩguo ndona ehubĩte wega rĩ na nĩguo ndona aiga ngari thaka harĩa rĩ tondũ ona irimũ nĩ itongaga by the way ona gũkora nĩ ikoraga nĩcio kũrĩa andũ mekuga nĩ twarumana no itikuaga na ihenya nĩ ũkoraga nĩ kega thuri ũguo no nĩ mũndũ ũrĩa bandĩko mauga atĩ is a fool nĩ mtu mpumbavu tondũ Bible nĩ yugaga kũrĩ kuna watu wapumbavu ũguo rĩu rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa stage ĩno na nĩyo tũkwaria ũhoro wayo mũno tondũ nĩ tũigua mandĩko makiuga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa ndarĩ mwana ndekaga ota mwana harĩ stage mũndũ akinyaga rĩu ĩno nĩyo twaugire rĩu nĩ watiga rĩu gwĩtwo mwanake nĩ wakũrakũra rĩu nĩ ũretika mũndũrũme kũna tondũ rĩu he maũndũ wambia kũgĩa na ũgĩ wamo na tũnetwo tu mũndũrũme nĩ ũndũ wa kũrua tondũ nĩ wega kũmenya atĩ kũrĩ atĩ athũngũ ona arĩa wona rĩmwe magĩtongoria the most powerful men matiaru na rĩu culture itũ nĩ ithuĩ twĩkĩrĩire tũtoirĩkũ koguo rĩu nĩ njũĩ andũ aingĩ hau nĩ mekũrakara na mauge pastor ũcio rĩu ndaratũtwara wega no kũrua ti gũtua mũndũrũme because ona acio matarĩ ona kabira cia Kenya nĩ tũĩ kabira nyingĩ mũno itaruaga na ti kuga ti arũme amwe macindĩte maũndũ manene nginya we mũruo ũtarĩ wakinya nginya kuota notaga na mwĩna andũ inyuothe mũgĩcokanĩrio mũtirĩ mwakinya koguo it does not mean that you are a man more than that man tondũ we nĩ waruire actually kũrua harĩ ithuĩ it is a cultural thing tugaga nĩ cultural practice nĩ ũndũire wa gũkirũkithia gĩkĩro kĩu kĩngĩ na warĩa rĩu kũrĩa ndĩ ũndũire wao rĩu ũguo kũrua ithuĩ tũruaga harĩa tũruaga nao mathiaga magakonywo magego merĩ rĩu ũngĩigua mũndũ angĩkorwo mũndũ ũtarĩ mũkonya igego rĩmwe kana merĩ rĩu ona ndangĩigwo gatagatĩ ka arũme you can imagine na niĩ imagine we atĩ tondũ ũrarorwo konoka wĩna magego mothe ũkerwo na we unjata hihi nĩ magego mararorwo kamba kũrigwo nĩ atĩa na kũrĩ andũ maraigua tarĩ story ndĩramahe no rĩu mũndũ wothe ũrũmagĩrĩra culture ũrĩa ithiaga no amenye ũrĩa ndĩrauga ũguo mũndũrũme ndatuagwo nĩ mũndũrũme tu nĩ kũrua is a symbol and it is a reminder atĩ rĩu we nĩ wauma wana-inĩ ũguo twathoma Bible-inĩ rĩu mwĩcirĩrie waku mwĩkĩre waku wa maũndũ rĩu wehere wana-inĩ ũingĩre ũndũrũme-inĩ na icio remember nĩ twaugire atĩrĩrĩ a boy does not get married. It is a man who gets married and he becomes husband. Ugo mũndũrũme agĩrĩirwo kwe mũndũrũme atahikanĩtie emenye nĩ mũndũrũme na agĩe na kĩndũ kĩa self discovery who he is in God. Akoragwo we Ngai augaga atĩ ũhoro wake ta mũndũrũme. Ngai aragia atĩa ũhoro wake rĩrĩa araria ũhoro wa mũndũrũme. Na nĩkĩo aragia thĩinĩ wa Genesis akauga atĩ I'll create a man. Nĩngũmba mũndũ ũrĩa tũhanaine. Mũndũrũme wothe akamenya atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũndũrũme rĩ he maũndũ maingĩ hanaine na Ngai. Nĩguo. Atanauga I'll create a helper, I'll create a man. With my own image. Koguo karirikanaga atĩrĩrĩ mũndũrũme karĩ nĩ ũrĩa ũrĩ image ya Ngai. Nĩguo. Nĩguo. Rĩu ũguo ti ũrĩa ũhikanĩtie. Aca. Kũhikania rĩu nĩ bacici. Kũhikania nĩ bacici no rĩu a man who is the image of God. Ũyũ nĩ mũndũrũme ndarĩ arahikania no nĩ ambia kwĩmenya. Nĩguo. Ta njamba ĩyo he njamba ndaigua ĩkiuga hau ngoro nĩ nyinamu. Ta nĩ ĩratigirwo nĩ wamĩigua. Mũndũ nĩ arathire na arenda kũrehwo Nairobi. Nĩ tũthiĩ tũkĩarangagia tũkĩigue kana mũndũ ũcio nĩ maraikarire tondũ rĩu tũigua story ĩmwe no nĩ tũbatara tũigue story ya mwena ũcio kana biũ nĩ story ya Nairobi ĩrarehete ndeto. Na kana rĩngĩ ta rĩu no njarie ona itanathiĩ point ĩyo ũkĩhingũragĩria Genesis 1:26 kĩambĩrĩria 1:26 na 26 na nĩ
kiambiriria imwe 26 126 nyambie kateriria mundu rume auma level ya gukorwo tu no wauma level ya kamwana na kimwana wauma that level of a boy watia ukorwo you just male otongira tiri all men are male but not all males are real men tacokera point iyo all men are male but not all males are men real men some people are just men need to men no ti arume male ni gender na ciega kuga all men are male and all men are male but not all males are men. Amen. Good. They are male to remain to be male. You cannot say a cow is a man. A cow is a male. Ne dume. So you ate oni muduri. Ate ngobe. Nikyo it's a male todo. De na we sirio. Omude go di aise ngobe koko. Uzi aise korea. Ona gutire ngobe rumagirira kuria gacaũ gathire. Njĩra gatu makaigua ta ndirauga ũru mũrata wakwa wĩtagwo Reverend Kenyatta akoragwo na kanitha kũrĩa umoja wanyu wĩtagwo Mountain of Prayer ĩndĩ ĩmwe nĩaheire ũguũrio akĩnjĩra ngũkũ yothe ya kienyeji gũtirĩ ngũkũ ĩkoragwo ĩrĩ iku ngũkũ ciothe nĩ cikomaga ũkĩrĩa matumbĩ ma kienyeji ũmenye ũrarĩa maciaro ma cikomaga ukiuga ati gicogoo giki ukamenya gicogoo kiu is a product of a single mother ikyo njira single mother ona mutira batara guthie kurora kunene just look at kienyeji chicken ngũkũ ya kienyeji na nikyo igwaga arume angi makiuga gutire njogoo ya mwero tondu hakiri ciao they are male they macogoo ni uri wona njogoo ikinyite gacoka guthie kurora mwero ucio yakinya yasa ndimenya kana ni urakuire Ithia getengeretie uri ongi next. Neguo. So this is a male. Yes. But it's not a man. Kana wanyita. Neguo. Koguo ri gender ya every man is being male. Neguo. But being a man is something that is very very different. Yes. Ndio so yuagetie haya na kibo wakiuga urenda kiero kia ngũkũ ya kienyeji ukamenya uraria mwana wake wazingo matha aya ndandika twi kiambiriria imwe 26 kiambiriria imwe 26 irauga atia ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ nĩtũmbeni andũ matariĩ ta mũhwanĩre witũ nĩtũmbe andũ matariĩ ta mũhwanĩre witũ mahanane na ithuĩ number 1 atĩ andũ matariĩ ta mũhianĩre witũ mahanane na ithuĩ. Yes, number 1 reke ndarĩrie mũndũ hau mũhianĩre is a image. Yes, mũhianana is a like. Nĩkawanyita mũhianĩre is a image. Image taru ikisema mwana waku akao ni uri kaundu ri niguo mwana uyu ri ni ahana sohi ndaorora maitho ndauga na nikahana atumia ni moi kurora ithuĩ we asonga mwana waku kwende kana mwaria kana muthungu ri we ndũngĩmenyania niguo we no atumia ni maroraga nginya ukaigua ucio ni arora maniũrũ anga matari mahana tukarugagio tugacũgagio geciria ni mwana ũracũgio no ni matu maku na maniũrũ barathimithanio no kamenyo uri otariĩ rĩu rĩ so that is what we call the image. Yes, the image mũhianĩre nĩguo yauga atĩrĩrĩ ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ nĩtũmbeni andũ matariĩ ta mũhianĩre witũ mahanane na ithuĩ. Ũguo rĩ mũhianĩre nĩ otauga the image. Yes, atĩ Ngai nĩ arĩ matu na ithuĩ nĩ tũrĩ matu koguo twamwĩte na igua to nĩ arĩ matu. Ngai nĩ arĩ maitho nĩ onaga even if God is a spirit nĩ arĩ maitho na nĩ arĩ guoko nĩ guoko gwake kwĩ hinya no kũhote kuonokia.
nä arä kanua tondå tigua mandĩko makiuga atä Ngai nä aririe solution na kanua gake nä arä magårå ä yo nä yo image then he kä ndå kä retwo likeness nä kuga atä rä rä nä maå thä marä a må ndå oyaga nä maå ndå marä a marä beyond the image marĩ beyond the physical what we can see nĩ maũndũ ma kwenda ma kũmena you know the likeness haya coka akiuga mahanane na ithuĩ nao mathage ciũngũyũ cia iria-inĩ na nyamũ iria irĩ njoya cia rĩera-inĩ na nyamũ cia magũrũ mana na nyamũ ciothe cia gũkũ thĩ o gwata kanyamũ o gothe gatambi karĩa gatambaga thĩ. Njitĩrĩra hau nĩ hega. That is what I wanted. That is the beginning of every man. Nĩguo. Kwambia kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa mũndũrũme wothe ũranjigua. Kwamba kũmenya kĩndũ gĩtagwo identity yaku. Nĩguo. Identity nĩ kĩhumo gĩaku nĩ harĩa umĩte. Na nĩ njĩraga andũ na amwe makarehe thĩna mũno ngamera atĩrĩrĩ kĩhumo kĩrĩa gĩaku kĩama-rĩ mwĩrĩga wanyu na mbarĩ yanyu nĩ kĩhumo gĩaku kĩa mwĩrĩ DNA yaku hĩndĩ magu koguo mangĩumbũrio-rĩ nĩ mũrĩ na kĩndũ nĩ ũrĩ na DNA no mũhianĩre waku kana kĩrĩa Ngai endaga ũtuĩke-rĩ gĩtirĩ thĩinĩ wa thakame ya guka wanyu ona tiga ya guka wanyu ona twathiĩ kũnene ya baba wanyu rĩu niĩ my father mũnjiari-rĩ my father nĩ njũĩ nĩ my father kanitha kaingĩ athiaga arambĩrĩria gũthiĩ ngĩmwĩta ngĩka ũhiki ngĩka ordination rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ agũka no tũngĩtua kũrora likeness ya mĩkĩre ya maũndũ-rĩ tũtiganĩte tarĩ na igũrũ Ndikani uranyita? Ndanyita. No nĩ atĩrĩrĩ, he is still my father in the area of image. Harĩ maũndũ no ũigue ngĩaria ũigue tarĩ we. My father ona mũthĩ no mũini gataũni getagwo na rumo nĩ ũkũmũkora kũu irabu-inĩ akĩhũra ngita ndamwĩrire amĩhũre biũ. Ũguo-rĩ harĩ na maũndũ ndagucirie kuma kwĩ we marĩa marĩ physical. No maya motungata tondũ nĩ maroho nĩ maroho-inĩ maya ndũngĩmaruta na gũthiĩ kwĩmenya kwanyu ũrĩa njigua andũ makĩrwo atĩ thiĩ wĩyethe kwanyu maũndũ ma roho ndũngĩetha kwanyu maũndũ ma roho mũndũ ethaga kuma gwĩ source ndiũĩ kana tũkuka nĩ thĩinĩ wa kĩhumo gĩaku kĩambĩrĩria okay no ugire nĩ kĩhumo gĩaku nĩ kĩhumo gĩaku nĩ kĩhumo gĩaku hau nĩho mũndũ ambagia kwetha no kamenya kĩhumo kĩa background yaku kĩa thakame yaku kana ĩrĩa twĩtaga your lineage ĩyo nĩyo physically ũheagwo nĩ aciari aku ndĩ wa mwĩrĩga mũna ndĩ wa mbarĩ na maũndũ macio ũheagwo nĩ aciari aku nĩgetha ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo psychological comfort kana thayũ wa meciria atĩ niĩ ndiaumire mũtitũ ta nyamũ no gĩtũmi gĩaku gĩa gũtũra kĩagĩrĩire kuma he Ngai na nĩkĩo njĩraga mũndũ ũrĩa ũranjigua mũndũ wothe mũndũrũme wothe wĩ mũtwe mwega nĩ ekonektaga na Ngai na rĩrĩa gũgoka mũndũ akwĩre atĩ tiga gwetha Ngai tiga kwenda kũrũmĩrĩra Ngai tiga kwenda ikara haihu na mahoya ikaraga haihu na kanitha ikara haihu na ũhoro wa Ngai ũmenye mũndũ ũcio nĩ akweheria from your likeness from your source koguo mũndũrũme wothe ikinya rĩake rĩa mbere rĩu nĩgetha ambie kũmenya ũndũrũme wake nĩkĩ nĩ kwamba gwetha source yake na nĩwanyita ndanyita ũhoro ũcio na nĩyo mũndũ ũmwe one of my mentors wetagwo Miles Monroe augaga no nginya wĩyũrie ciũria ta ithano kĩa mbere nĩ kĩrĩa kĩragwo who am I niĩ ndĩyo ĩyo nĩ identity yaku nĩ kĩrĩa tũngĩtwona coi twa mwazo thitaga nakĩo who am I ndaumĩte ku kanyamũ mũrarehaga hau Inooro kangenagia mũno kamũirĩtu oragio nĩ mũthuri we hau mũkũrĩa kũria atĩ na weri waumĩte ku kĩhurũrũka-inĩ
Kaya kera wakati uikata kihururuka. Kuri andu maikata ihururuka guku. Na gwire sohi bitu. Tondu Ngai designite mundurume akorwo ari a leader. Akwe mutongoria. Riria riothe mundurume aremwo ni kuingira position yake as a leader. Thiini wa kihiko. Thiini wa family. Ciana ciake no ikaingira ndawa-ini. Ciana ciake no ikaingira maundu-ini moru. Reke gwire research ireka gwikwo. Yekitwo ndarumireire ria yekitwo America. Tondu guku ringi gutikona andu mareka research icio. Na research iyo yaugaga atiriri. Riria gwathirwo njera cia America gukionwo 85% mekaga research 85% ya ciana iria ya anake aria marĩ njera gwakorirwo maretwo ni absentee father, abusive father, and absentee father, abusive father, and father aria batakiaga no there kuri absentee father na kuri someone who is fatherless so papa wao no hari umwe ni absentee na kuri uria tuga ni abusive father ati niundo wa kwaga impact ya father figure papa muyanire wa papa ugakora ati jera 85 no iwenda kura percent iriko percent ya 85 no na tutuka ni ya Kenya andu aria ingĩ me njera ya Kenya ũngĩthiĩ ũrore no wone he kĩndũ magire kũheo nĩ maithe he kaũndũ koguo nĩkĩo ndĩrenda mũndũ wothe ũranjigua amenye baba nĩ arĩ bata mũno na mũtumia wothe single mother ũranjigua ndĩmwĩre ndũkanehenie na njuge haha mĩtambo-inĩ itegwĩtigĩra ndũkanehenie ũrĩa mũrehenia thikũ ici atĩ I am the father and the mother. You are the mother, you are doing a good job, God bless you. Nĩ wĩrutanagĩria mũno mwarĩ wa ithe witũ but ndũgatuĩka baba. Ithenya rĩu ndũngĩhota kũihũria. No nginya wethere mwana ũcio waku akahe mũndũ akuoya ta role model either nikio gwokire online mundu ũngĩthiĩ ũkamonia akorwo rĩngĩ mama wene tondu rĩu rĩngĩ nĩũrathiĩ ũgakora mũndũ no ende kũnengera brother ciake ciana ciake mamamente no amwe nĩ anyuia bandi angĩ matũraga njohi nyingĩ macohi-inĩ angĩ nĩ maingĩrire atheism na homosexuality koguo akaga role model angĩonia mwana wake nona akaga role model na rĩu anake acio rĩ nĩ ũrakora maũndũ marĩa mareka nĩ maũndũ ma kũmakania mũno nĩkĩo ona magĩkĩra nguo ta rĩu arĩ ũmwe wĩkagĩra nguo aikagĩra dress nĩguo kwenda kũmũgweta gũkũ nĩgetha tũtigakerie gwĩkora maũndũ icio ithuothe aingĩ nĩtũmũĩ wĩkĩre ũthomere John 5:19 nĩgetha mũndũrũme wothe ũranjigua rĩ amenye impact yake harĩ bani yake ona harĩ ndota yake nĩguo airĩtu arĩa mahikaga research yugaga makarũgamia ihiko ciao wega nĩ andũ arĩa marereirwo thĩinĩ wa a family koguo mũndũrũme no nginya amenye na ti kwĩmenya wahikania Johana cigana Johana 5 mweri wa 19 5:19 tũrorete nĩgetha twarie maũndũ mangĩ merĩ tũkorwo tũkĩrĩkia nĩ tũgathiĩ tũkoerera kumania na hau Johana 5:19 ĩrauga atĩrĩrĩ tondũ ũcio Jesu agĩcokia ũhoro akĩmera ndamwĩra atĩrĩ o mama mũriũ ndangĩhota gwĩka ũndũ eĩrĩte we mwene tiga ũrĩa ciugo cirĩ ritũ mũno tũgathiĩ mũriũ ndangĩhota gwĩka ũndũ ona ũmwe eĩrĩte we mwene tiga ũrĩa onaga ithe agĩka nĩ gũkorwo maũndũ o marĩa we ekaga no mo mũriũ nake ekaga o ũndũ ũmwe acokera hau rĩngĩ tamĩcokere wega rĩu yothe Johana 19 Johana 5 kamwariga 19 tondũ ũcio Jesu agĩcokia ũhoro akĩmera ndamwĩra atĩrĩ oma mũriũ ndangĩhota gwĩka ũndũ eĩrĩte we mwene tiga ũrĩa onaga ithe agĩka nĩ gũkorwo maũndũ o marĩa we ekaga no mo mũriũ nake ekaga o ũndũ ũmwe
Jesu Kristo we arauga atiriri we rĩrĩa araria na andũ aya tondũ matirĩ maramũtaũkwo nĩwe, matirĩ maragĩa na revelation yake atĩ onake no Ngai-rĩ. Rĩu aramera atĩrĩ maũndũ marĩa mũriũ areka-rĩ nĩ exactly what the Father is doing. Na kwanza ona arauga ũguo, arauga atĩrĩ the Son can do nothing of himself but what he sees the Father do. For what things whoever he does, those also does the Son likewise. Ati na counseling ni pesa tumia unyui wa joy, unyui wa drug, mundu kutemutumia agakure wiki ugakora ati baba wa mundu adipocite maita mana nake mwanake orithiriwe matatu mena miaka 28 ukamuria brand ithuĩ 28 na tũtwakĩũĩ nginya ona twagĩbangĩte kũhikaria twakuhunja twahunjagia na makurusade nĩguo ugakora kairĩtu kena mĩaka 19 no kena boyfriend mũgwanja karama chezo othe hapa kule na kena mwakũrũ nginya gũkĩra baba wao ugakora mwanake wĩ high school na nĩ polygama ena hikiana nginya nĩ mararũa o na nĩ mwanake mũnini tondũ the Son does what the Father is doing. Mũriũ ekaga ũrĩa ithe areka atĩa rĩu tũkĩrĩ na thĩna tondũ andũ aingĩ ithuĩ maũndũ marĩa ma baba maitũ mekaga tiga Ngai atũteithie na ũgĩ tondũ tũracĩa haha-rĩ nĩ tũgũtuĩka athuri matarĩ na standi ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩtũgũgĩkora tũgĩteta airĩtu ene nĩguo ũguo nĩkĩo twarĩkia twauga mũndũrũme akinya stage ĩno twauga rĩu ya gũtuĩka a man tondũ ndũtuĩkaga a man tondũ nĩ wahikania na mathĩna marĩa manaingĩha mũno na marĩa ũraigua mbara ciĩ gũkũ ona icio ndĩrakwĩra cia brother ta ũcio nĩ tondũ sometimes ona ithuĩ tũtekũmenya we marry as boys na rĩu atumia aitũ marageria gũteithia a man no we are boys tũtirĩ nĩkĩo ũrona boyfriend and girlfriend tũtirĩ twaingĩra level ya gũtuĩka mũndũrũme ti ũrĩa ũrĩa kiugo kĩu nĩ kĩrariganĩra na nĩ ithuĩ arĩa maratũrera no mahote gũtũhe kiugo kĩu kiugo kĩu tũhũthagĩra nĩkĩo gĩa gĩthũngũ gĩtagwo male no rĩu wakorwo atĩrĩ wĩ mũndũrũme na ningĩ rĩu nĩ wambia kũgĩa na mĩtugo na kwĩiga ta mũthuri wa mũndũ rĩu mũndũ rĩu ũtuĩkĩte mũndũrũme kirĩ rĩu mũndũ ũcio ona rĩrĩa aroka mũndũ ũrũgĩte from a male to a man rĩu mũndũ ũcio onagĩa mũtumia rĩu hau nĩwega atĩ na I will create for this man a suitable helper nĩ ngamũmbĩra mũteithia gũtirĩ mũtumia ũhotaga gũteithia boy tondũ kũrĩ andũ marenda kũhikia manjina kaigua niĩ mami ndekaga ũguo nĩguo ũranjarĩria mami ndaragĩria baba niĩ ndetwo nĩ mami we you are still a boy wewe usioe kwanza wewe kana mama yako kwanza wewe mpaka ukue a man kaida karire mĩtambo-inĩ ikaĩ kũrakara thaa kenda cia ũtukũ no kũrĩ andũ magiĩte airĩtu mũno mũirĩtu agoka ena wendi mũno wa kwambia mũciĩ ena wendi mũno wa gũthondeka family no mũndũ ũrĩa akora nĩ mũndũ mũtangĩikara thĩ nake mũdiscuss because wakinya level ya a man nĩ ũthikagĩrĩria a different opinion na nĩkĩo ngũhutagĩria thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩakwa rĩrĩa ndĩrera andũ ũhoro wa gwetha mũndũ ũrĩa mũngĩikarania nake we wĩ mũirĩtu mũgima wĩ mature na nĩũraigua no ũgĩe mũndũ no mũndũ ũyũ mũraikarana ũrathiĩ gũikara nake rĩ to kwĩtana sweet na baby akorwo nĩ mũndũ mũngĩikara thĩ ũmwĩre reason nĩ nyũmĩre ndenda tume haha gũthiĩ kũna rĩu brother ũcio auga ndangiuma gĩcagi-rĩ ndikũmwĩra atĩ ndakaume kana aume no ngũmwĩra atĩrĩ Ngai angĩgakũhe mũtumia-rĩ nĩ wagĩrĩire gũkua maandĩko marĩa Ngai aheire Abrahamu harĩa Genesis 12 hau mũhari wa mbere erirwo atĩrĩrĩ erirwo uma itũũra rĩrĩ nĩ ngagũtwara itũũra rĩngĩ by the way nĩ andũ anini mũno cohi na nĩ njũĩ kũrĩ andũ mekũrakara ndau ũguo tondũ marĩ icagi-inĩ no nĩ andũ anini mũno especially the young generation mũndũ atongagĩra na agabauru kwao gĩcagi acio rona andũ arĩa aingĩ manatuĩka gũtirĩ gavana tiga MP ũmwe kana erĩ ndanaigua mũndũ ũtũrĩte kwao aingĩ rĩrĩa maumaga magoka Nairobi magathiĩ secondary magathiĩ
university magathi makamba makauma kwao magacoka moi kaundu kangi kune ni encourage andu aria nini meguku ndukanetigire kuma kwanyu uthie no na Ngai no akurehere mutumia thahabu na mutumia uyu arakwira ati ni njui twathie tauni ni kuoni uria kukurithania mathabu kuu tuone kindu na tondu ndunatiga wa wendia mucii na ndunatiga wathama kana watharia kuri uraikaraga ri I usually encouragement go and give it a try kwene wakite nyumba ri gutingigiria uthii wambie muturire ungi na kwarito hawe you have a fallback position they had ungicoka neguo no rwe komesiria maku ni decided ni kwenda undu ungi na ni da close by na ni konjira gandu mundurume urahikania ndahikanagia as a closed mind you cannot get married with a closed mind ikarathi na mutumia ucio waku muria ati ni ebu nipatia idea urenda tuthie ku tugaikare kuna twike atia how tuguthondeka mbeca atia aya arume amwe haha matakiwe ati ndari nduri hindi ugatonga una nyota ya utajiri you are very hard working no nduri na star ya utonga nduri how can I say nduri na no tugi wa gutonga no mutumia ucio wi nake no athia kuonie mwike maundu 1 2 muige anga nduma na ngwari anga muige thoko anga muige nguo mugithi mwaka umwe urathira ngari ya kujero mugithi mwaka umwe ni mwambie gwaka manyumba ni mwaprift miturire ya ciana cianyu ndirakiuga ati atumia makiambia kurutura athuri ao mamatwarite tauni no Ngai angikuhe mundu wina ugi no menyo ringi anakorwo kuo ikarathi umuria atiri kai kwindu wauta wira kuu kana no uyu rutaga na ikorwo ni muiritu ucio kwao ni andu a biacara ri njiraga arume mundu rume ki tondu ni wiui na ndungituika mutumia ni undu wa guthikiria mutumia waku you cannot become a woman tondu arume amwe kamona ata ni gutuika atumia na ungikerwo ni andu aitora ni uikarirwo ni mutumia waku glory to God miciria pauraga ni iria muthuri witondu atakoragwo ari 100% independent na tuo ni maticonsultanaga na mutumia wake na andu aingi moyaga uguo ni guikarirwo ati mutumia ucio no akwire tuthame umuikarie thi umurie turathama twike atia tuguthie atia na mbere ndakwira uheo idea uguturoriagira nginya kauma thi koguo mundurume wothe no nginya grow to that capacity the capacity of just being a male and he becomes a man. Now nikyo a man araheo a woman nigetha this woman to become a helper mundurume akaneo mutumia nigetha akaneo mundu wanja agatuika mutumia nigetha agakorwo niwe muteithia wa kumukua amukinye kuria Ngai endaga. Good. Thank you muno Pastor Ndegwa Bull. Yeah. Na njui ni uhetwo ni muingi muno haha ni andu na andu hena mundu uroria ina wahiki aria matuikaga akweyendia na manyina matuire kanitha na mundu akuria kiuria kiu niki githiaga na mbere te manyina ukorwo tarekende mucokerio na itanathie na mbere ukorwo wi muhonoku gutigotuaga a good wife gutigotuaga a good husband na gutigotuaga a good parent ukorwo wi muhonoku ni njira ya guthie matu-ini gutuika muciari mwega ri nitwathomire kiugo ni njira ya ugi no uthie uture kanitha utiganiri ciana ciaku wacietiganiria ni ikurutwo ni thi ni ikuona maundu muciari uhoro wa muciari gukorwo muciari mwega ni gukorwo uteitua no kamenya ugi ukagea na wisdom ya gutua mwana ucio waku mwega na iguru ria mothe ri uhoro ucio ni kiria mwisho ri tukautigira Ngai ati I have done my part. Hena mundu urauga ngeithirie pastor ni ndakena muno na mundu nginya urauga atiriri I feel like leo ni mimi mmeguza. Sometimes I doubt whether I am a man. Mundu tocio kibwira atia? You are a man. It is natural. Mundu ni agitukagira mathina okarigo kai wagi jaga. Uhoro ucio wa self doubt by the way ni kiria we mundu mende wagi guthia ni part ya muturire. Mundu ni doubtaga muturire-ini
na nikio mundu afataraga ciugo icio turaria muthenya wa muthi that ona akorwo ikindu ona akorwo ni muharu you are still a man mundu menda twika mundu mene gukorwo na pesa na ngari utwika wi mundu me tondu Ngai ni akumbire na gitikiro uciarwo wi mundu me na ukamenyaga rucio rwa mundu me ni rwega gukira umuthi niguo na brother ucio ndakarie na doubt that is a man kila mundu me afataraga gwika no gutwika very courageous uria Joshua rero haria Joshua mwekenda akerwo nowe Joshua kigite kugia na hinya mundu me wothe nigetha akinyanirie iroto ciake no nginya utwika courageous mutumia ambagia kuhurirwo ruhi okari okanini igwa so beautiful kate here you know muiretu ndafatara gwika undu rimwe nigetha congratulate uco hibitu nowe tu akihike umutwe nikiureka haha ehera self-esteem itu ambagia kuninwo tene riu no nginya wakinya a certain age uge aya maman kandi mukokote ndirahindika dikenda digetekira mundu kana kindu kana circumstance any doubt kana ijeheria ukonde mundu rume ni ona mutumia wakwa na ndi mwitikitie ute wira ona ngitwika billionaire ndari hindi agatwika muthuri gwakwa I am the man of the house no nginya ndaruruma gukaigwika kwina muthuri niguo na tikurwa ati nigetha amenyeke ndi muthuri tikuthirete na niguikara na gwika maundu maria nie mbere ndaroreka ngoneka mundu nginya uria aragia na uria bivaga either man na mbeca kana itari yes good gwiciria tukurikiria hau tukirikia mutungatiri hihi no ukihe andu me haha marenda namba na he mundu ukuritie kana no murathi na mbere na mwako jabe jokie ngatho muno muthenya wa muthi gwiciria topic ino ni kokadi heane ciuria iria mundu me oragia ithano muthi twarania oro kimwe na ni kiu kia identity na ndo fatwari oro wa hari arume ingi mateagira makoretwo magitera identity na maundu maria moraga identity ta self esteem ya muthurume yes na ni twakiaria undu mwe twauga ni mundu gwikora mathina-ini nginya ukarigwo kai maica mendaga ukaumirira nako yes ninge ujagira itura ria ruiro toguo ndimwirire ndirio muhutia tu muthuri wa mutumia etagwo Paulina ni akundumite na ngeithia gikoma twageitheka muno ni akomire nigetha rucine no ona twana tuyukira tuthie cukuru ndikiriitha wa kwanza ni ndi Ngai ndathimite na imwana ithatu I'm a father of 3 boys and 1 girl koguo ni ndiraria horo wa mundu rume ni ndirakorwo ni njaragia na ujasiri muingi muno tondu ni ndirenda imwana icio ciakwa ni twikaraga thi nacio ngacietua ngaciarĩria ũrĩa igũtuĩka arũmeki nĩguo rimwe ngaciĩtwara harĩa harĩagwo thubu na mĩtura na njĩre andũ haha imwana icio ciaku tia gũcitũragia na pizza na ngũkũ cia gũthiũrũkio rimwe gĩtwarage ha thubu gĩkaringa kĩongo kuota hau na thubu na ngime werario nĩ arũme arĩa angĩ gĩtuĩke mũndũ rũme riu ndikimatwaraga uguo nao ndikiuge ndikire ujagiria hari itora ria ruiro na ngiujagia ndi muhonoku na Jesu ari mwathani na akiri muhonokia wa ngoro yakwa no twathi na mbere na wira na muthenya uria ndiranyita andu ugeni ona moke mone kuria tuhujagiria ni mweri 5 mweri wa 10 hau kanitha-ini na tugakorwo ndina arata mokite nigetha mandeithĩrie tuhote kurikia gwakira ciana na gwaka ofici na guthondeka kigongona undu wothe ũngĩigua no wende participate ũhoro-inĩ ũcio ati Pastor Buru anatuĩka kĩrathimo kũrĩ ithuĩ no nyende gũkũgũrĩra ibati rĩmwe no nyende gũkũgũrĩra gĩtĩ ta rĩu nĩ tũrabatara itĩ cia plastic nĩ 700 kimwe no muno thaa ici rĩu kĩrĩa twabatara nĩ mabati twambe tũrĩkie gwaka ofici na tũrĩkie gwakĩra ciana namba yakwa ya thimũ yo nginya ũngĩenda kũnjarĩria nyonago mũthenya wa Thursday nĩ 0721 151 743 0721 151 743 ũngĩheanaga nape ũreke nyambe congratulate mũthuri Bishop father wa itũra rĩu ritũ rĩa Ruiru hau bypass etwo Bishop Kaferi Bishop Kaferi nĩ mũthuri wĩna makĩria ma mĩaka-inĩ 70 nĩ arakorirwo ruci mũtumia wake na arona mũndũ ũngĩ athuri nĩmonaga andũ matirĩ itherũ arauga nĩ gũthiĩ na rĩrĩa njĩtire tondũ ndĩmoyaga nĩ a father of the land kana nĩ
nĩ mũciari wa itũra ũhoro-inĩ wa kĩroho ingĩkĩmwĩra rĩu ũhiki wekĩrwo kũu hunjagĩria kũu kanitha-inĩ mweri 11 mweri 11 mweri wa 10 rĩu tũgakorwo hau na ũhiki mũnene mũno wa Bishop Kaberi na mũndũ wake na bamĩrĩ yake o hau bypass arĩa makĩrĩ ũhoro ũcio magĩthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra na kũmũhoera mũthuri mũkũrũ no nĩ tũrakenera nĩ ũguo arekire nĩgetha ndagagĩikare wiki ndagagĩkue nĩ ihoru na ndagakĩgiĩke onage mũndũ wa kũmũteithia koguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Namba yakwa rĩngĩ rĩrĩa ũngĩenda kũnjarĩria nĩ 0721 151 743. Mwĩcio nĩ twagĩrĩire kwanjia nginya mentorship ya these young people marĩ o anini 0721151743. Ũngĩenda kũnjarĩria no nyandĩkĩre message thaa ici no nĩmo nĩ kuoya thimũ yaku tondũ nĩ gũtuku mũno no ũngĩnyandĩkĩra message kana ũhũrĩre rũciũ nĩ ngagũcokeria na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Asante sana, nĩ twakena na ngũciria ũgũtũhingĩra tu na mahoya. Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu twakorwo haha. Nĩ tũĩ thĩinĩ wa society itũ Mwathani nĩ gũkoretwo na mbara nyingĩ mũno ya the boy child. Nĩ tũĩ atĩ gũtirĩ family ĩngĩrũgamio nĩ mũtumia wiki mũthuri atarũgamĩte wega. Nĩ gũkoragwo na thĩna, nĩ gũkoragwo na maithori, nĩ gũkoragwo na battles nyingĩ. No nĩ ndahoya ũndũ ũmwe Mwathani atĩ nĩ ũgũtũririkanĩra our boy child, our young men, our older men nĩgetha mahote kũrũgama ki o ta arũme o ta ũrĩa maandĩko maku maugaga. Rĩu Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twahoya ũrĩa ũraigua ta ngoro yake inamĩte rĩngĩ nĩ maũndũ ma family, rĩngĩ nĩ maũndũ ma mbia, rĩngĩ nĩ maũndũ ma mũtũrĩre wake ũromũririkana igũrũ rĩa mothe Mwathani ndamahoera o ũndũ ũmwe Jehova Ngai atĩ nĩ ũkũmahe ũtugi wa kwambia gũkũmatha makũmathe me nyũmba-inĩ yaku mamathe kiugo gĩaku na nĩgetha memenye who they are in Christ, mamenye onea thĩinĩ wa Kristo na thĩinĩ wa Ngai. Gũcokeria ngatho nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ thiĩ na mbere na kũrathima Inoro na Royal Media yothe ũrathime Coyi ũrothiĩ na mbere na kũmũheaga hinya wa kũruta wĩra ũyũ ti mũhũthũ no wĩ hamwe nake ona wĩ hamwe na ithuĩ nĩ ũkũhotekeka. Gũcokeria ngatho tauga nĩ wega nginya rĩrĩa tũgacemania mũthenya ũngĩ wa Wednesday rũcinĩ wega wa gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo tũhoana twacokia ngatho. Amen. Ũguo tũgĩcemanie Tuesday wengĩ no ũcio nĩ ngakorwo kana ũmũthĩ thaa 11 nĩ gũkorwo hau Inoro TV harĩ show tũrehaga ĩtagwo kwĩitũrũra ũguo no tũgũcemania hau gĩthaa kĩngĩ. Good. Thank you mũno no kĩgĩe na ihinda rĩega. Thank you. Have a good night and bless you. Thank you. Ũcio tũmwĩtaga Pastor Ndegwa Bull na no ũcio how to be a man from a boy to a man. Very nice. Rũrũ rwĩmbo nĩ rwake rwĩtagwo hitho. Mũtũrĩre ũrĩa tũratũra ihinda rĩrĩ ũyũire itwenda maũndũ ma gũtũmakia mũndũ angĩaga kũmenya hitho nĩ athĩnĩkaga kwenderio guoya ũtũragio na maĩnda no niĩ nĩngenaga nĩ kũmenya hitho ĩno ndatũria ndũgũ na Ngai nĩ ndigaconoka ngagĩa na hinya nĩ kũmenya hitho ĩngĩ ndatũra ndĩmwĩhokete no ngarĩkia wega no niĩ nĩngenaga nĩ kũmenya hitho ĩno ndatũria ndũgũ na Ngai nĩ ndigaconoka ngagĩa na hinya nĩ kũmenya hitho ĩngĩ ndatũra ndĩmwĩhokete no ngarĩkia wega. Kumagaini ndironire hitho Isaia 43 hawigere gĩkagerera maĩ-inĩ na mwaki-inĩ ndigathira no ngatwĩkania mwena ũrĩa ũkĩnjainĩte ta thahabu no niĩ nĩngenaga nĩ kũmenya hitho ĩno ndatũria ndũgũ na Ngai nĩ ndigaconoka na ngagĩa na hinya nĩ kũmenya hitho ĩngĩ ndatũra ndĩmwĩhokete no ngarĩkia wega. Itanamenya hitho ndatũire makĩte ndenderio guoya niĩ ndaũgũra
gaconoka ngakagĩa na hinya nĩ kũmenya ithwenge ngatũra ndĩ mwĩhokete no ngarĩkia wega mundu tarĩ hitho tũraga rumagando ng'ania witũ na nĩguo mbia ndangĩgwĩteithĩria wamenya kĩrathimo nĩ Ngai ũheanaga akera ngororera mũthenya nĩ ũroka no niĩ nĩngenaga nĩ kũmenya hitho ĩno ndatũria ndũgũ na Ngai niĩ ndigaconoka ngakagĩa na hinya nĩ kũmenya hitho ĩngĩ ndatũra ndĩ mwĩhokete no ngarĩkia wega no niĩ nĩngenaga nĩ kũmenya hitho ĩno ndatũria ndũgũ na Ngai niĩ ndigaconoka ngakagĩa na hinya nĩ kũmenya hitho ĩngĩ ndatũra ndĩ mwĩhokete no ngarĩkia wega ngoro yakwa nĩkindĩirie o harĩ we ngoro yakwa nĩhoreire o harĩ we Ngai ngoro yakwa nĩkindĩirie o harĩ we ngoro yakwa nĩhoreire o harĩ we Ngai ngoro yakwa nĩkindĩirie o harĩ we ngoro yakwa nĩhoreire o harĩ we Ngai kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe ceceni hakuhĩ nawe kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash ciakwa itikone mĩtheko ndũkana iria ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash utaũku tondũ nĩ tũkenagĩrĩra mũno Inooro na ndaigua Friday rĩrĩ gũkũ na niĩ no ngorwo ho na no ndĩ obe thiĩ nyume njerethio kũu ngari tu mũikari wa Nyeri woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Nyeri edition rĩu maũndũ ma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri kĩrĩa tũngĩenda tũrorwo rĩ nĩ ũhoro wacio waca atĩ no nginya rĩrĩa ũrĩkoma nĩgetha kandi ĩyo ya kũruta thibitarĩ nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 26 mweri wa kenda mũkawa-inĩ wa Omega Gardens Karatina taũni ĩno itũ ya Karatina nĩ ndiganĩrie mũno ũko ũhoro wa matawa ta maya matũmũrĩkagĩra ũtukũ nĩ mahorire akorwo nĩ ta drainage citũ thĩinĩ wa Karatina nĩ ciahinganire
Muikari wa Nyeri wiyumirie tumurike maundu megie uthii wa na mbere matura-ini niguo utaukirwo ni tabarira itiganite. Miradi yothe ni yakomire. Ungithii na guko Mau road mbeca iria iraheanirwo ni cia gucora barabara itari ndiku. Maundu maria ni ndingenda mariririo ni station ya Inoro ni horo wigie urimi wa macani, kahua na makadamia na avocado thini wa Ukotetu. Ukonyitane na andikitwa mohoro Jeff Muga wa Waithira, Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu. Ni kwambiriria thinacara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku. Inoro FM ni mani ceceni hakuhi nawe. Kwambiriria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kiayo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twerute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kwamukira rwimbo muthenya no ugakiarwa Alexander Jode thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora *860 *411#. Kwamukira rwimbo muthenya no ugakiarwa Alexander Jode thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora *860 *411#. O rucini gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bururi wagire no nginya mumiurire no nginya andu matige kugutara. Tabarira ya kuhagaria tukurehagira maundu megie uthii wa na mbere. Koro bunge ni thiaga online o muthenya ringi tunengerwa budget ya digital. Uteti utonga wa bururi agirathi icicio iciongereirwo 200 per kilo. Kumaanisha mundu na container mundu ari arihe igoti ria 400 kuriha milioni 6. Urimi oro ndumwe na githomo. Hihi ni maundu mariku marahanika? Ni mathaa mana magukumenyithia uria kurathie na mbere. Ithaa ria mbere, ria keri, ria gatatu ni ria ndereti na ria kuinikiriria ria muthia tugithie mawira-ini maitu. Hado tinde guku no koya turaria ri. Niki gutuma thirikari kamukujita yo jikare thia ndute maoni makwa. Kenyitanire na ithue Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambiririo o nginya gatano thiini wa tabarira ya kuhagaria thinacara nginya thaa 4 rucini. Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtuginotana. Wambateire maini uikuruke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM.
Muikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Oh yes, kairetu gaka getagwo Suzimo rwimbo rwitagwo guoko nĩ gwaku nĩ wega tukinyitwo guoko nĩ Ngai tuonererio njĩra na tutwarwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Good morning
Good morning goko chikoge ni kwa Inoro na muciĩ wa ũtugi na ũtana. Good morning njĩtagwo General Shohi wa Ithabethi na thaa kenda rĩu nĩ handa na nuthu. Yes, nĩ ithaa rĩega rĩa gũkorwo tũkĩarahũrana harĩa hothe ũrĩ. Ũnjĩre ũrarahũkĩra wĩ mwena gani. Thengio mũno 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 kũrĩa gwa 22989. O mũndũ akanjĩra wewe nĩ ndarahũkĩra na gũkũ ndenda kũigua. Ngakĩmenya we ũkĩarahũkĩire kũ. Jarĩria by the way. Thimũ ĩyo nĩ thimũ ĩ sawa. Thimũ rĩu ĩ chonjo kabisa. Ndenda gũkorwo tũkĩarahũrana oro rĩu. Oh yes, na nyũmĩrĩrie mũndũ wothe by the way wikarĩte oro hau rĩngĩ ararigwo maũndũ megũikara atĩa. By the way ndiũkana ũrĩ waikara ũguo nginya ũkahoya Ngai, ũkageria kũhoya Ngai, ũkageria kũmwĩra maũndũ maingĩ, ũkageria kũmũiguithia o ningĩ maũndũ makarema. Tareke ngwĩre kaũndũ. Nĩwona o rĩrĩa rĩa mbere wahoire kĩrĩa wahoire no kĩra Ngai ũrĩa we amwĩrire. No kĩmwĩra viu mwathani ndĩrenda ũũ no maũndũ maya nĩmo ndĩrenda. No ũrĩa akĩiguire na agĩtua akoragwo etereire mũthenya wake ũkinye. Koguo ndũkanakue ngoro, aca gũtirĩ mahoya maku ũhoyaga magakorwo atĩ nĩ marĩ dustbin handũ aikagia. Aca hĩndĩ yothe ũrakira ũguo kera mwathani Ngai niĩ Jehova ndakũhoya ũũ no Ngai nĩ aiguaga. Akoragwo arĩ mwathani hĩndĩ ciothe tene na tene, na o rĩrĩa wamũhoire kĩrĩa wamũhoire aiguire. Akoragwo etereire mũthenya wake ũgeka atĩa ũgakinya. Good morning. Noria mbere hĩndĩ ĩrĩa waturirie maru maku nĩguoe na ũmenyithie mabata maku hĩndĩ ĩyo norĩo niĩ ndakũiguire. Nĩnda ya Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa muoete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Ngai aroiga ti mahoya maku ndarurũkire ngĩakũmaigua. Nĩndonire maithari maku ona ngĩigua mũcayo waku. Nĩnda ya Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa muoete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Matungwire yine njoe kĩrĩa yo bataire ona mbere we woete nĩngoragwo njũrĩrĩ njĩra. Nĩnda ya Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa muoete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Ngai mwene mahinda na ngamenya mũthenya na matha ningĩ nĩnjũĩ ihinda rĩrĩa rĩega rĩa gũkũhe kĩrĩa woete. Nĩnda ya Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa muoete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Megwĩtaga rĩngĩ nĩũndũ ihinda rĩakwa nĩrĩo rĩrĩ rĩa gũkũhe kĩrĩa woete nĩguo ndũme we ũkĩgoce. Ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa muoete
ngayatigagia atakuhikirie ikutumae kumenywo wi wakwa na kumenywa ati nikuiguaga ingikumenyoya rinda ria kinya nie Ngai ndire undu itaigagia rinda ria Ngai rikinyaga Ngai akaikia uria moete aria kinya gutiri undu nomwe Ngai atigagia atakuhikirie rinda ria Ngai rikinyaga Ngai akaikia uria moete aria kinya gutiri undu nomwe Ngai atigagia atakuhikirie. Oh yes, ihinda rĩake rĩa kinya gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa marĩa wanahoya gatiga atakuhingĩirie. Rwĩmbo rwega mũno rwa kanda ĩtagwo Harun JM. Rwatũkinyĩria wega rĩu thaa ici arĩ thaa 9:26. Thank you. Ndĩrenda kũigua kana warahũkire. Hello. Yes, vipi? Mzuri sana. Turaria nao baba witũ. Warira wa Njohi wa gũkũ Mũkindũri Kĩrũgũya. Karibu sana wa Njohi wa Mũkindũri Mũkĩrũgũya. Ndakena mũno nĩ kũgũthikĩrĩria. Karibu sana, ũrenda twarahũre ũkĩroko gĩkĩ? Ndĩrenda mbere wa mbere rĩrĩ. Namba ya mbiga mũije mũkoragĩra nake tondũ nĩ njiguaga ngĩmwenda mũno. Rĩu namba yake ambaga naihenya. Nĩ ũkũmĩandĩka? Nĩ ũkũmĩandĩka wĩ handũ ũngĩandĩka? Ndĩthikĩrĩrie ũguo. Yake nĩ rĩrĩ. Kenyoe karamu. Aya, kĩoe. Aya. Ndoya. 0721. Ũgwetera kabora 0721. Nĩguo. 151. 151. 743. 43. 21 151 743. Ndĩrĩ sawa? Ndamĩandĩka rĩu nĩ ngori nake mathaa mangĩ. Good, thank you. Ona nĩ njigua kĩngenya mũno rĩu nĩ mbere ya raini. Ani ngũkena mũno tondũ ndakũthikĩrĩria na kĩbindi kĩrĩa kĩma kĩa mbere ndakorwo ngorio ndĩtoro ngĩramũka gĩakorwo nĩ gĩathira. Good, thank you mũno wa Njohi. Kenya mbengĩria andũ ma gũkũ Kĩrũgũya. Yambengĩria rute wa ciana. Joga ngĩirie mũndũ etagwo ndũrũ wa njũĩ kana nĩ wa Ngĩrĩ kana nĩ wa ũrĩa kana nĩ wa etagwo ndũrũ wau. Wa Njogu. Wa Njogu no wa Kĩrũgũya onake. Joga ngĩirie mũndũ etagwo ũrĩa kũrĩa Kĩgũrũ etagwo wa Muna. Joga ngĩirie mũndũ wa Magũrũ wa kũrĩa Mwea. Etagwo Mũriũki wa Magũrũ. Good, thank you. Na ndakena mũno nako Mũriũki wa Magũrũ alikira ngĩthenera kũu Mwea. Asante. Hello. Hello. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Mwega mũno Sohito. Karibu sana Mwesh. Asante sana cia wa Meru Mwesh kuma Mũrũngarũ. Ũrenda twarahũre wa Meru? Ndĩrenda twarahũre Mbidan. Twarahũre aikaria kangĩ mothe na magĩa na ngatho ciako. Na mũtũtũ agacerwo arumagogo mũrimũ wa Mũrũngarũ Jesu ya Paparĩ. Othe kinya wa Kamanu na Gĩtũwacai wa Marigiti matigĩikare haha mĩtambo-inĩ na Sohitithie mũthenya mwega. Kabisa, thank you. Hello Inoro. Halo Inoro. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Njĩtagwo Paulo Mĩthamo kuma Subukia. Karibu sana Mĩthamo. Nkende marahũre. Ngĩna mũndũ ũgwĩtwo Afraja wa Marĩ. Ivini Ngamba. Mũndũ ũgwĩtwo Suro Down. Mũgoka Njoro. Mama Njoki wa Subukia. Mandawa. Honorable CP Kanyoro. Njokerere mũndũ ũgwĩtwo Honorable Acuka Mama Laikipia. Mũndũ ũgwĩtwo Naftali Njoro. Good, nĩ maigana acio. Aikari othe a Thubukia rĩ. Matigĩikare mĩtambo-inĩ. Thank you. Hakĩrĩ hega hau. Thank you. Hello Inoro. Inoro. Kwerwo atĩa we wĩ mwega?
Karibu sana. Thank you. Thank you, Mona Mwagi. Hello. Good morning. Good morning, wakamano kweru atia. Asa kwena thayo wa ithabethi. Gakena muno. Ona ngukwira ta muthuri ucio akukirinya mundu ni akenaga muno rira araguthikiriria na rira aturehere ndungata icio cia Ngai. Mwathani akorathime cohi na gwike wega. Thengio wakamano urende twara hureo. Twabe tuhe pole mundu gwitwo Pastor Ndoando akuria muruka ni atigitwo ni sister yake gwitwo Njoki. Na muthuri wetagwo Simon Kimaru akuria kwa Mwangi Njogo kuria tetu hau uguo ri. Akiaga itigo ni baba wao na aria angĩ othe makĩgereire ihinda rĩu tũkĩmahe pole githĩ tiguo cohi witũ. Thengio renda twarahure na arua na nza tũkwarahũra patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSUGW mũthuri twendete mũno na mũtumia wake tũkamahe gĩtĩo. Makĩria ndĩmũririkanio kĩrĩa gĩkũnjo tondũ wa Karura nĩ maragĩũka mena Wanjirũ. Na nĩgetha tũgĩthomerwo harĩa Jeff makĩingĩra mena Nyoki. Mundu gwitwo Ndirango wa Pamko na Nduru wa Njogu akĩrĩnyaga Mwangi Njogo na Njoroge akĩhurio na Macharia Mũkũrinũ. Mama Neria cia harĩa Koimbe na Njogu na Waleso na Mũgo wa Bidani na Mwarimũ Njagoni. Tito Acai wa Marigiti ndakarigane mena theuthi wa injinia na ya Papa M kũrĩa Mũrũngarũ na wa Mĩrũ wa Mũrũngarũ na ithe wa Gaceri. Njaie Menge na Beni Gĩthu othe na tondũ tũrĩ aingĩ kũndũ gũkũ na mũndũ gwĩtwo wa Matũngũrũ kũrĩa Nyonjoro na Mwangi Ndawa matiarahuke mokioro haha na nĩũrageithio nĩ mũthii tene ndakae kũriganĩra ũrĩa wa kũrĩa Kĩrere. Asante. Thank you. Hello. Hello Joy. Kweru atia wĩ mwega? Wega mũno. Karibu sana Gĩthenya. Gĩthenya kuma Irũtiti Boroa. Karibu sana. Tũkwendete ngwĩre. Thank you. Urenda twarahure u? Guothe nginya mũbira-inĩ tũkoragwo twĩ hamwe. Twarahure Njerie Menge Mũrima Totarĩ Moro. Beni Gĩthu, ithe wa Gaceri wa Oro Magogo na Peter Gĩthĩ na Country Bus. Tũcoke tũthiĩ Mũkera wa Kĩhoto na wa Buranjo wa Marĩ. Othe na wa Kamano nĩ ariganĩrwo nĩ niĩ. Othe matigĩtindie thayũ tondũ tũrĩ aingĩ mũno ona mũndũ angĩarahũra atano nĩ gacohi witũ. Ngai witũ ũrathime na gũtongoria. Thengio mũno. Asante. Hello. Ete mũnene. Kweru atia mũnene wakwa? Utira tũtagwo Mũgwambire gacohi ya Kĩnyona Igwĩte wa Mĩrũ wa Mũrũngarũ John Gĩthenya ũcio ndĩmĩigwĩte na wa Mĩrũ wa Mũrũngarũ na wa Kamano ake emanĩngũ mũigwĩte Mwangi Ndawa agĩtagwo wa Gacaina na Tito wa Caina wa Jeni wa Gĩthĩga andũ acio othe na Rũce wa Twana na mũndũ wĩtagwo acio othe na Njogu na Waleso Gĩthimũ kĩa na acio othe matikĩhoke wega mahoke thayũ. Thengio mũno. Mũthenya mwega. Asante. Rĩu thaa ici ĩtigĩtie ndagĩka 16 16 minutes getha ĩkorwo ĩkĩhanda thaa 10 team thererũka ĩgũka mokĩte. Ndĩnocio wĩna gũmenyage nĩ wĩra ũgũkarutaga rĩrĩa ũgakĩrathimwo kũgũtiga gũkua ngoro ũkĩra rĩngĩ uge no ũhote wone Ngai ũrĩekaga ndũkanamakio arĩa maragia ũru waku mũthenya kũmene nĩcio kwĩnamĩrĩre nĩtũĩ Ngai no arĩrekĩra thimo na gĩtigũikara koguo no njetereire niĩ na Ngai ũrĩa hoyaga no nĩtũĩ ihinda rĩritũ ndanagĩtwĩkanĩria ndĩna mwĩhoko mũthenya ũmwe nĩngaumĩra nguĩte ũhotani andũ makenerere ndũkanamakio nĩ arĩa maragia ũru waku mũthenya kũmene nĩcio kwĩnamĩrĩre nĩtũĩ Ngai no arĩrekĩra thimo na gĩtigũikara
njeterere Bibeko ya kwanika nata ya Sara ukuru-ini wakia kirathimo na mwana akigia wira wa kurutaga umuthenya ati ni mutoria kunani arathimitwo ndukana makioni aria maragia uru waku muthini waku mene nucio kwina mbirire nitui Ngai nwarire kirathimo na gĩtigũikara koguo no njeterere turathiaga nginya niĩ ngũkinyire na ndigũkua ngoro ngĩmatha ũthiũ waku nginya rĩrĩa ngahutia gĩicũrĩria gwaku tondũ gwaku nĩkuo andũ othe methurire ndũkana makioni arĩa maragia ũru waku mũthĩni waku mene nũcio kwĩnamĩrĩre nĩtũĩ Ngai nwarĩre kĩrathimo na gĩtigũikara koguo no njeterere na thabarĩ nĩtũtwaranĩte wega nginya ciakwa ciothe nĩnjũĩ we nĩũciũĩ koguo nĩwegire nĩũrĩkie ndathimaga kĩrathimo gĩaku nĩkĩo niĩ bataire ndũkana makioni arĩa maragia ũru waku mũthĩni waku mene nũcio kwĩnamĩrĩre nĩtũĩ Ngai nwarĩre kĩrathimo na gĩtigũikara koguo no njetereire ndũkana makioni arĩa maragia ũru waku mũthĩni waku mene nũcio kwĩnamĩrĩre nĩtũĩ Ngai nwarĩre kĩrathimo na gĩtigũikara koguo no njetereire wabateire maini uikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Guturania nawe na kuthirwo niwe ngutungatage tondu ni wathurire ningi ugituika munyunĩri wa mĩgwĩ ukirite ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku ũtoragia marakara Tori nani dewa kutora onyitereire wandutire kiriti gukenagie ukijiarithania mũgũnda-inĩ waku niwe wanduire mbeũ ĩrĩa takĩhuka mbeũ ĩtakĩũma ukirite ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku ũtoragia marakara Ngai wĩ mũhatũri na niĩ ndĩ waku tũra ũnyitĩrĩire
gaturaka nini kagorigotha nio Jesu andeire thogora wakwa ruo runene aiguire kwaga kumenya ũguo nĩ kũmũconora ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku ũtoragia marakara Ngai wĩ mũhatũri na niĩ ndĩ waku tũra ũnyitĩrĩire thakame yatukanire na maĩ ikinyũrũrũke gĩitĩkĩra tĩri nĩguo tĩri ũrĩa mũrume ũhonio nĩguo ngahanda na ngagetha ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku ũtoragia marakara Ngai wĩ mũhatũri na niĩ ndĩ waku tũra ũnyitĩrĩire maũndũ-inĩ mothe kĩũthagĩre amu ndĩ ũthuro waku we wanjĩtire Ngai ũndũrire gwaku mĩanangĩko ya thĩndĩkana nyũndũhe ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku ũtoragia marakara Ngai wĩ mũhatũri na niĩ ndĩ waku tũra ũnyitĩrĩire ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku ũtoragia marakara Ngai wĩ mũhatũri na niĩ ndĩ waku tũra ũnyitĩrĩire Oh yes, rũu rwĩtagwo mũhatũri nĩ rwa mũndũ wĩtagwo Maguta na rwĩmbo nĩ rwega rũu. Good morning. Good morning, good morning. Ngwĩraga atĩrĩrĩ. Njĩra. Nyonaga waingĩra. Ũkamenya. Ngamenya Jehova nĩ atũmana. Ngamenya njarĩ. Nja no kwega. Nĩ tondũ ũngĩkĩingĩra nja kwĩna ũgwati. Aca. Hau nĩho menyagĩra ngamenya nĩ kwararo wega. No wĩ gũkũ thĩinĩ ndũngĩmenya maũndũ mangĩ. Ndakwĩra ona nĩ ũingagĩra gũkũ kwarĩte riũa. Ũkauma ũgakora. Ũgĩcoka kuma rĩ. Kũringanĩte. Mbura. He hĩndĩ ndokĩte haha amenya niĩ rĩmwe anga nĩ hũthagĩrwo ũru nĩ caitani rĩmwe ngoka ngakora Jeff mũnga na ndamenyete wega Jeff rĩ aingĩrĩte gũkũ kĩndũ thaa cigana tuokaga kwandũka na mũgũre koguo aingĩrĩte kĩndũ thaa mũgwanja ngera mũgũre ũkire Jeff aingĩrĩte kwĩna riũa kaka nona ithuĩ rĩ tũgĩũka tũkĩra Jeff rĩkĩ nguire Jeff mbura ĩrĩa ĩringanĩte nja mbura ĩrĩa tĩringanĩte nja Jeff akĩnjũria what do you mean mwĩra Jeff rĩkĩ nguire akorwo ndũrĩ gaburana ũkĩrania kuma gũthiĩ ngari-inĩ nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona so I think ũngĩrwo nĩ mũndũ ũhoro wa nja ũrĩa kũhana kwĩna mbura rĩ andũ kwĩharĩirie aca mind rĩ he ũndũ yambagĩrĩria gũkũhehia ũkambĩrĩria kũigua heho Jeff rĩ no ambĩrĩirie kũgĩa nyegerera gũkũ no igua nja gũtirĩ mbura nĩ kũmũhenia na Jeff akĩambĩrĩria kũigua heho atũre kana kĩo ndĩraigua heho atĩ kana kĩo ndĩraigua heho na view nĩ ũrona nĩ araigua heho Jeff tũgĩũka na tũkĩambĩrĩria show na mũgũre
Jeff agicoka agikinya akinyitwo nĩ bata rĩu handũ ha gũthiĩ ici cia gũkũ thĩinĩ rĩ kiuga ume nĩgetha akagĩrore mbura ũrĩa ikaire Jeff ambire nĩũrona Jeff arakarĩte so nĩngenaga rĩrĩa ndakuona nĩmenyaga atĩrĩrĩ nja nĩ njega na karibu sana thengi mũno Cohi nĩ wakinya niĩ nĩndekinyia ona wakarura nĩ njũĩ hanja nĩ thimũ anga cia akĩaria nayo rĩu rĩ niĩ naniĩ nĩ nyumagare nawe ũgĩe na show njega mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Wakarura mpelekane vizuri nake Ngai agĩtwĩke oro maũndũ mega nĩma rĩu tũgakĩona na mũthenya wa kĩrathimo amen tũgagĩcemania na ameni tũcemanie rũciũ nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai na maũndũ magĩkorwo me mega amen yes weri ukwe na siku njema nake Ngai rĩ agĩtwende atũtongorie tũrĩ ithuothe nĩma atũkinyie kũrĩa tũngĩrirĩria nĩguo ũkĩgĩa na mũthenya mwega mũthikĩrĩria have a good day God bless you Njigu
kiarogosho roro ni rwaku wekete makiria muria ndaigwete niwe hokeke kuri uria ndoe utugine waku ni watheremire iyo kiarogosho roro ni rwaku. Mushi watu binotara. Thank you. Mwini agwetwo Stano Ranjos na rwimbo rwega. Niwikite. Ini marushini rwa umuthi reke twarahuke na tuge ni mamwathani niwikite. Ngai ni atwekeire maundu manene, Ngai ni atwekeire maundu ma magegania, Ngai ni aturathimite na makiria ni atukinyeirie wega wake no tugi wake ugakorwo gituigana rushini ruru. Tukambĩrĩria rĩtwa rĩake, tukagoca rĩtwa rĩake, tukauga gũtirĩ ũngĩka ũrĩa Ngai witũ ekaga. Na mũndũ ũrĩa wothe ũtwaranaga na Ngai, mũndũ ũrĩa wothe wĩhokete Ngai, maũndũ mothe makoragwo marĩ mega na maũndũ mothe makoragwo marĩ makinyanĩru. Tukambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na kũhoya kĩambĩrĩria kĩerũ kuma kũrĩ Jehova. Tukambĩrĩria kĩroko kĩega na tukahoya Mwathani atuhe wetereri, tukorwo na ngoro cia kũhota gweterera irathimo, kũhota gweterera kiria turabanga kana kiria turatanya. Ngai witũ atuĩke wa gũtũkinyanĩria. Gũthethũka nĩ kũrehaga mathĩna, kwĩyethera nĩ kũrehaga mathĩna, no rĩrĩa mũndũ atuĩka wa kwĩhoka Ngai maũndũ magakorwo marĩ mega. Tukambararia rĩtwa rĩa Ngai rũcinĩ rwega, gũtũtua matigari make nĩ kĩrathimo, gũtũrathimĩra rũcinĩ rũngĩ mũthenya ũngĩ, gũtũtua matigari make ũmũthĩ tukauga nĩ thengio. Nĩ kuga Mwathani na maũndũ mega na maũndũ ma magegania marĩa abangĩire o ũmwe witũ thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩambĩrĩria gitũ gĩakorwo kĩrĩ we, ona kĩrĩkĩro agakorwo arĩ o we. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tukauga nĩ thengio Mwathani na tukauga amen, amen, amen. Na thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 2 gũkũ nĩ Inoro FM. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, kũrĩa tũrĩkĩtie gũkorwo tukimenya atĩ Mwathani arĩ mwena witũ, maũndũ mothe nĩ makoragwo marĩ mega, na mũndũ wothe ũrĩa wambagĩrĩria arĩ na Ngai, ona kĩrĩkĩro gĩake gĩkoragwo kĩrĩ kĩega. Koguo ona ithuĩ nĩ tũkwenda gũkorwo tukĩambĩrĩria na Ngai mũthenya ũyũ, nĩ tũkwenda kwĩneana mbere yake, mabataro maitũ tũkũmarehe mbere ya Jehova, tondũ nowe ũngĩhota gũtũiguĩra tha, na nowe ũtwendete na wendo ũtarĩ gĩthimi, wendo ũtarĩ wa guthira, wendo utari wa besha, wendo utari wa status. Muthenya wa umuthi tugacokia ngatho. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio mũthikĩrĩria wakwa, karibu sana, tuthererũke wega. Nĩ mathaa merĩ, nĩ kuga nĩ nginya thinacara cia rũcinĩ. Hena rwĩmbo rũrathimaga ngoro yaku, twandĩkĩre. Hena rwĩmbo rũtũmaga ngoro yaku ĩkaririkana ũrĩa Ngai agwĩkĩire, na rwĩmbo rũkũheaga mwĩhoko, kana rwĩmbo rũgwĩkagĩra hinya, twandĩkĩre rwĩmbo rũrũ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩgũthakĩra ithaa rĩrĩ rita rĩa mbere ona ithaa rĩa kerĩ, na tukahoya Ngai akorwo arĩ alpha, akorwo arĩ omega thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya tarĩki 24 mweri wa kenda mwaka wa 2025. Nĩ rũcinĩ rwega ngakũgeithia thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto, na o rĩngĩ karibu sana. Oh yes, thank you so much. Muthenya wa umuthi, muthenya ũngĩ mweru twakorwo tukiheo ni Ngai witũ. Na rĩrĩa tũngĩka kumagia ndagĩka ĩno nĩ gũtonyera ihingo ciake cia hekarũ yake, tũrĩ na ngatho thĩinĩ wa nja ciake, tukĩingĩre tukĩmũgocaga tukĩmũcokagia ngatho, nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai mũnene, nĩ Ngai ũtũrehete kiumia gĩkĩ gĩothe oro nginyagia muthenya wa umuthi. Nĩ atuiguĩrĩire tha, amwe itũ nĩ tumagarĩte tũgathiĩ na ngari thondeketwo na moko ma andũ na tũgacoka, ti kwagĩrĩra, ti atĩ ithuĩ nĩ magongona tũmũrutĩire maingĩ mega, ti atĩ ithuĩ nĩ kũmwathĩkĩra tũmwathĩkire mũno makĩria, nĩkĩo tũtarĩ itanda-inĩ cia thibitarĩ, no nĩ wega wake, no tugi wake, no thingu wake. Wamwĩra tũmwĩrĩte maũndũ marĩa twĩna mũrĩ,
yona kana maria tatuhingĩirie ri yona kana maria turarĩrĩria tuhingĩrie ri hari ũndũ ũmwe ngwenda gũkũririkania atĩ ũgĩtonyera njĩra-inĩ ciake rũcinĩ rũrũ rwega ũkĩringaringa rũcinĩ rũrũ rwega ũkĩrika kũhoya rũcinĩ rũrũ rwega tonya nja-inĩ ciake na ngatho tonya ũkĩmwĩraga nĩ wega Ngai nĩ ũndũĩrĩire nĩ ũndathimĩte nĩ ũndehete nginyagia haha tarora tũrĩ mweri-inĩ wa 9 kumagia Januari we nĩ wokoretwo wĩ mũrĩithi mwega na koguo hĩndĩ ciothe kanua ke ngatho nĩ kagucagĩrĩria irathimo mwana witũ rũcinĩ rũrũ rwega tukĩambĩrĩria tabarĩra ya gũthererũka tukĩambĩrĩria kwĩharĩria gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya turatonyera njĩra-inĩ ciake na ngatho rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarũra wa Nyũtũ na tukwambĩrĩria tabarĩra na mũini ũyĩtagwo Njero Thiga rwĩmbo Titũhũ nĩ ma Titũhũ kwĩhoka Ngai na Titũhũ gwetagĩrĩra Ngai Titũhũ gũtuĩka ũmwe wa arĩa mahana ta mũndũ ũrĩa wetagwo Ayubu ũrĩa wamenyaga ona ingĩcemania na maũndũ marĩkũ ona kũngĩrika atĩa ona kũngĩkorwo kũrĩ na irĩma ciambatĩte atĩa Ngai arĩ mwena wakwa niĩ ndĩ mũhotani Titũhũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũturia maru na kwĩra Ngai mabataro maitũ Titũhũ gũturia maru na kwĩra Ngai atũririkane na atwaũre maũndũ marĩa mothe tũngĩenda atwaũre na atuohore maũndũ-inĩ marĩa mothe matuohete kana maũndũ marĩa mothe makoretwo marĩ mĩnyororo ya gũtũtũria handũ hamwe gũtũtũria tũthiũrũrũkaga handũ hamwe Titũhũ kwĩrĩgĩrĩra Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ na Ngai nĩ agwetereire kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ agwetereire ũmwarĩrie tondũ nĩ aragũthikĩrĩria nĩ agwetereire ũmwĩhoke tondũ nĩ etereire gũkũrathima na gũkwerũhĩria kĩrathimo kĩa rũcinĩ rũngĩ erire mũndũ gwĩtwo Jakubu amwĩhoke na kũmwĩhoka ti gwa tũhũ ndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andu ngeta na igũrũ titũgũturagia andu ngathaitha Ngai ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia rĩrĩa wanyonire kũhoya nĩ ndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andu ngeta na igũrũ titũgũturagia andu ngathaitha Ngai Jabure Marina Jane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra Jabure Marina Jane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra rĩrĩa wanyonire kũhoya nĩ ndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andu ngeta na igũrũ titũgũturagia andu ngathaitha Ngai bara wanahotanĩra nĩcinyonetie titũgũturagia andu ngathaitha Ngai ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie titũgũturagia andu ngathaitha Ngai ĩro nyingĩ wanagĩria nĩcinyonetie
cinyonetie titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndu ngetana igũrũ titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Amen, amen, amen. Arĩa othe maturagia ndu na magatuĩka agweterera Ngai gũtirĩ hĩndĩ gũkoragwo kũrĩ gwa tũhũ. Na Ngai nĩ aratwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũikara tũmwĩhokete nĩtũrĩamũkagĩra kĩrĩa gĩothe tũrabatara, na ũrĩa ũhoyaga ũrĩa ũtũraga etereire Ngai na mwĩhokete mũthikĩrĩria, mũndũ ũcio akoragwo arĩ na kĩheo kĩa magegania, mũndũ ũcio akoragwo arĩ mũndũ mũrathime. Ti tũhũ gũturia ndu, no ũturie ndu kwa ihinda rĩa mĩaka 5 na gũtirĩ hĩndĩ gũgakorwo kũrĩ gwa tũhũ. No ũturie maru maku kwa ihinda rĩa mĩaka 7 na gũtirĩ hĩndĩ mĩaka ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ ya tũhũ. Koguo mũthikĩrĩria ndũkanakue ngoro ona hanini, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga na nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia mahoya. Rĩmwe nĩ tũkoragwo tũrĩ na kũgĩa nganja, kana rĩmwe nĩ tũkoragwo na ũhoro wĩgiĩ gwĩcokia, tugakorwo na ũhoro wĩgiĩ kwaga gweterera, makĩria rĩmwe tukona nĩ tũikarire mũno makĩria nĩ ta tũriganĩire, nĩ ta tũrekirio kana twarekererio tũgĩthiĩ rũgendo tũrĩ aiki. No ĩndĩ Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ atuĩkaga wa gũtũma mũndũ ũrĩa mwĩhokete agatuĩka wa gũconoka. Na ibuku rĩa Thaburi nĩ rĩtwaragĩria wega mũno makĩria. Thaburi 34 mũhari wa 10, ibuku rĩrĩ rĩgatwĩra mĩrũthi mĩthĩ no yo nĩ thĩnaga mũno ĩgakĩhũta, no arĩa marongoragia Ngai kana makarongoria Jehova matirĩ kĩndũ kĩega mangĩaga. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩa othe matuĩkaga marĩ a kũrongoria Ngai, weterera Ngai na kwĩhoka Ngai, gũtirĩ hĩndĩ matuĩkaga a kũhũta. Koguo mũthikĩrĩria wakwa, kĩrathimo gĩaku no kiumire harĩ Ngai, gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai nĩwe ũtũheaga, ũhoti wa gũkĩrĩa, ũhoti wa kũnyua Ngai witũ niwe ũtũheaga. Mĩrũthi nĩma no yage gĩa kũrĩa na ĩhũte, no mũndũ ũrĩa ũtuĩkaga wa gweterera Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega agaga. Ona Daudi nĩoĩ ciugo ici, na Daudi nĩonete Ngai akĩmwĩkĩra, Daudi nĩonete Ngai akĩmũhe hinya, Daudi nĩonete Ngai akĩmũrũĩrĩra, Daudi nĩonete Ngai akĩmũrekera na agĩtuĩka wa kũmwĩka maũndũ mega. Koguo onawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa, we ũrĩtwo nĩ hinya, we ũrona ta ũkwaga gĩa kũrĩa, wĩrĩgĩrĩre Jehova, wĩtigĩre Ngai, wĩhoke Ngai, tondũ ti tũhũ kũmweterera na ti tũhũ kũgoca rĩtwa rĩake. Reke tũmũkumie kĩroko kĩega, tondũ nĩma gũtũhonokia nĩ atũhonoketie ũru-inĩ, agatũhonokia maũndũ-inĩ maingĩ, agatũhonokia ndwari-inĩ, agatũhonokia na mĩtino ya barabara ĩbangĩtwo, agatũhonokia ona gũthĩna tũbangĩirwo, Mwathani agatũhonokia ona kũninwo tũbangĩirwo, Mwathani agatuĩka wa gũtũhonokia. Koguo rũcinĩ rwega tũthiĩ na mbere na kwĩrĩgĩrĩra Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ tũgatuĩka a kũhũta, o ta ciugo cia mũrata witũ gwĩtwo Daudi. Thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 13. Oh yes, na ciugo thaka twakorwo tukĩrwo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na muoroto witũ akoragwo arĩ gũgũteithia tu na gũkũririkania na kũririkania ũrogwata maroho maitũ atĩ no wega kwĩhokaga Ngai mahinda marĩ mothe, no wega gwetereraga Ngai mahinda marĩ mothe, no wega kũmũcũthagĩrĩria mahinda marĩ mothe. Ehoki Ngai matirĩ hĩndĩ marĩ maconorwo, acio manaiga mwĩhoko wao kũrĩ Ngai, kĩo kĩngĩ gĩtwĩraga atĩ mahanaga mũtĩ mũhande hũgũrũ-inĩ cia maĩ, gũtirĩ hĩndĩ makoma ona rĩ. Ũmũthĩ rĩ, we wĩhocetie mwĩhoko waku kũ? We ũhocetie mwĩhoko waku kũ? Nĩngũtira maitho makwa irĩma-inĩ, ũteithio wakwa ngiuma nako, ũteithio wakwa no umire kũrĩ Ngai Jehova witũ. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ũteithio waku ũkuma kũrĩ Ithe witũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Reke twambe tũkũmenyithie mathaa makĩria we warahũka thaa ici
we waingira thiini wa Inoro FM gututhikiriria kuria mwena wa Facebook, kuria mwena wa YouTube, kuria mitandaoni. Asanteni sana. We uratwandikira rucini rwega, tugacokia ngatho tondu ni tuguthoma message yaku uria tugukorwo tugitwarana na makiria tugaikurikania ona rwimbo tugukwirite no tu request tondu tukaga haha ni undu waku muthikiriria, tukaga haha nigetha tukahota gukorwo tugigutungatira na tugigutungatira tugakorwo ari gikeno gitu makirio gituthikiriria kiu nikio gikeno gitu. Ngai witu arokurathimira kiroko giaku, arokurathimira miaraho yaku, ona hwaine waku Jehova arotika wa gukurathimira na tutikanariganirwo ni gucokia ngatho. Guoko kuria gucokagia ngatho mwathani ni atuikaga wa gukena. Nguririkanie thaa 10 riu ina ndagika 15 thaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyaniru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Twina murata ugwitwo Steve Rogers akiingira na cover ya rwimbo rwa Mary Githinji, rwimbo rugetwo ucio ni Jesu muruthi wa Juda. Kweda kwaliono amwedo hako Ulia wanyedide olaita moe Ide anda toire joe tuone mehia Aigera sia kwango make jora Oceane jeso mono viwa Juda Veja tere anene ake walie Anoe yo ale kwale agetuamba Oshore wiki no eni enyonaga Yakere teana takongiri komi Oshore wiki no eni enyonaga Yakere teana takongiri komi Kugure yaine akionone Johanna Udio wakio hena gia kure lioa Irisha keno taguaya wanghondu Maidho maketa nenembe shemwaki Osione Jesu molo viwa Juda Veja tere anene ake walie Na noe yo ale kwale agetuamba Osiove wiki no eni enyonaga Akere teana takongiri komi Osiove wiki no eni enyonaga Nakere teana takongiri komi Ugambo wake weinya kulegoa Tamoruru moama he mainge Otuna nagia metea motito Ire manasio sia moigua ikainaina Oceane Jesu mono viwa Juda Veja tere anene ake walie Na noe yo ale kwale agetuaba Oceove wiki no eni enyonaga Yakere teara takongiri komi Oceove wiki no eni enyonaga Akere teara takwangiri komi Oceane Jesu mono viwa Juda Veja tere anene ake
akirite arata kwa ngiri ikũmi ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga akirite arata kwa ngiri ikũmi. Ũcio nĩ Jesu mũrũthi wa Juda. Anyendire niĩ ona itamũĩ agĩtuĩka wa kũndekera mehia makwa ndĩ thĩinĩ wa mehia maingĩ agĩtuĩka wa kũndekera mehia makwa. Ũcio nĩ Jesu mũrũthi wa Juda. Thengio na nowe wiki tũrambararia rĩtwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũgambo wake tugaga nĩ ũrĩ hinya, mũgambo wake nĩ ũrĩ anja, mũgambo wake nĩ ũhonanagia, na we wetereire kũigua kuma kũrĩ we ndũkanoge. Tũrauga tũkauga ithuĩ tũrĩ a Mwathani, na tũrĩ a Mwathani gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũinainia na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma tũgĩe na guoya. Tũrĩ a Mwathani ithuĩ tũrĩ arĩa marathimĩtwo mũno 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 makĩria kũmenyana na Ngai. He mũndũ ũngĩũria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kĩĩ kĩu ũkoragwo nakĩo valuable mũno kana kĩa goro mũno? Mũndũ ũngĩũria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kĩĩ kĩu we wĩgwatĩire kĩa goro mũno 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 mũtũrĩre-inĩ waku? Arĩ mũndũ ũngĩkwĩra niĩ nĩ ngari ciakwa, mũndũ ũngiuga niĩ nĩ manyũmba makwa, mĩgũnda yakwa, mũndũ aya agũthoma, mũndũ ũngĩkwĩra niĩ nĩ degree ciakwa, nĩ masters ciakwa, mũndũ ũngiuga niĩ nĩ mũciĩ wakwa, nĩ ciana ciakwa. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa goro mũno ndĩnakĩo mũtũrĩre-inĩ. No ũguo tiguo kũtariĩ, no ũguo tiguo gũkoragwo kũhana. Andũ a Ngai kĩrĩa kĩa goro mũno mũno makoragwo nakĩo mũtũrĩre-inĩ nĩ gũkorwo marĩ na Jesu. Koguo we wĩna Jesu wĩna kĩndũ kĩrĩa kĩa goro ũtangĩgũra na mbeca, ũtangĩgũra na kĩ kana kĩ, ũtangĩhakana nĩgetha ũkĩamũkĩre. We wĩna Jesu wĩna kĩndũ kĩrĩa kĩa goro mũtũrĩre-inĩ, na we wĩna kĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo wĩnakĩo wĩta mũkristiano. Koguo reke twĩkenerere rũcinĩ rwega. No twage manyũmba macio, no twage ngari icio, no twage indo icio tuonaga cia bata na maitho maitũ, no wĩna Jesu wĩna kĩndũ kĩa goro. Wĩna Ngai mũthikĩrĩria wakwa, ũkĩambagĩrĩria na Ngai mũthenya waku, ũgĩtwaranaga nake maũndũ-inĩ maku, ũkĩmwĩkagĩra thĩinĩ wa mĩbango yaku, ũkĩmwĩraga maũndũ marĩa ũreka na maũndũ marĩa ũkoretwo namo. We wĩna kĩndũ kĩa goro, we ũrĩ harĩa tugaga harĩa hega, we wĩ moko-inĩ marĩa mega, moko-inĩ marĩa ũtangĩhota gũkorwo ũrĩ wa kũhoteka. Wĩ harĩa we mũthikĩrĩria wakwa, harĩa ũroragwo na ũgakuo wega, ũkahithwo wega, ũgakuo kĩndayaya. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũmenyana na Ngai. Nĩma nĩ gũcagũrwo tũcagũrĩtwo kũmenya Ngai na kũhota kũmwaragĩria, nĩ gũcagũrwo tũcagũrĩtwo gatagatĩ-inĩ ka andũ ake kana gatagatĩ-inĩ ka arĩa Mwathani amũrĩte. Mũthenya mwega. Thengiũ mũno. Ikerekanĩria mbere rĩrĩ niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto, nĩ Thereruka Wednesday. Yes, na ningĩ tika wa Karura Wanyitũ tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩthagumia na gũthugunda ciugo cia ithe witũ rũcinĩ rũrũ rwega. Amwe mũndũ ndangĩtũrio nĩ mũgate ũrĩ wika, na ũguo nĩ kuga atĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũmaga andũ matũre muoyo. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ciugo ciumĩte kũrĩ ithe witũ, gũtirĩ hĩndĩ ikareka we ũhorerekere. Ithuĩ nĩ kũrĩ kũndũ tũroraga na tũgacoka tũgacokerio hinya witũ. Ithuĩ nĩ twĩhokete Ngai, ithuĩ nĩ tũtuĩte Ngai nyumba ndaya njake mũthiringo, o kũrĩa tũragĩra na maũndũ maitũ makarorwo wega. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twarega kũhinyĩrĩrio nĩ shaitani. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twarega gwĩtĩkia mĩgambo ĩrĩa shaitani angĩkorwo akĩaria thĩinĩ wa ngoro citũ na matũ maitũ. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra gũcũthĩrĩria Ngai arĩ we wika, ona kũngĩkorwo gweterera Ngai nĩ kũritũ, kwĩhoka Ngai nĩ kũritũ, ona kũngĩkorwo atĩ werũ-inĩ rĩmwe na rĩmwe mũndũ nĩ atukanagĩrwo. No ũndũ njũĩ nĩ atĩ ehoki Ngai matirĩ hĩndĩ marĩ macoroka. Nĩ tũrĩ karũgano tũthomaga mũno makĩria ka Samsoni. Maandĩko maigaga atĩ ona arĩkĩtie gũtinio njuĩrĩ ciake nĩ ehokire Ngai, nĩ ehoka Ngai, akĩũraga andũ aingĩ gũkĩra ũrĩa arĩ na njuĩrĩ. Nĩ kuga rĩrĩa rĩothe wehoka Ngai ndagagũconorithia. Ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũkũrũ, ndirĩ ndona. Mwana witũ wĩhoke Ngai. Amen, amen, amen. No mũthikĩrĩria witũ nĩ mũthenya wa Wednesday,
nawe tukoretwo tugitwarana nawe ni ukoretwo gikimenya rimwe ni tukoragwo na Wednesday mornings iria tukuheaga mweke nigetha ukorwo onawe ugitutongoria na ugitu tereba mwena-ini wa mahoya na ni undu wa undu uyu ni tucokagia ngatho tondu ni tukoragwo tukimenya onawe muthikiriria witu ni wihokete Ngai na nitukoragwo tukimenya onawe ni wendete Ngai na ni ukoragwo wirigiriire Ngai na ni ukoretwo uri mundu wa gututhikiriria kaingi na makiria ni wendete Inoro FM koguo tugakuhe mweke muthenya wa umuthi tugakorwo na muthikiririo mwe agakorwo akiingira mitambo-ini agatumiriria na ciugo iria Ngai agukorwo amurathimite nacio na makiria tugakorwo tukinyerekia mbere ya muthamaki kiroko kia umuthi. Ni muthamaki wa thayo, ni muthamaki uria uheanaga thayo, ni muthamaki uria utongoragia andu ake akamamurikira njira ciao na magatuika a gukinya kuria endaga. Ni muthamaki warahuraga na makiria akarathimira mundu muthenya wake. Muthenya waku ugakorwo uri muthenya wa magegania, muthenya waku ugakorwo uri muthenya mwega ni undu wake. Koguo we wirigiriire na we wetereire, karibu sana guku tugithireruka wega thaa 10:25 ni ndiona murata wi haha agetwo Paul Mwai na arauga atiriri mwathani ni ngwenda gutwarana nawe. Jehova waririe na Musa musemanie kirima iguru Aisiraheli makiuga matetiria riri waku ikero ciaku we muthigu ndiehota gũcitariria ngwaria ciaku tarie njugia ati o muthenya uri kiriga ningwenda gutwarana nawe ningwenda gukumenya nithiere kinyona irio ciaku tuike wira iro wakwa ikanywe maria njĩra-inĩ kana maĩ makwaraha ona niĩ ũkĩndwe mũthingu o ta Iburahĩmu. Thimĩra ngoro ĩno hosenu na kabiru kothingu waku tondũ nĩ ũyũ ũthũ wakwa na nĩwe ũnginyĩtie haha nĩguo gĩthima kĩa ngoro ĩno baba gĩtikaunjugwo arĩa makwĩhoka tondũ wakwa matikage maĩ manywage ho. Ningwenda gũtwarana nawe ningwenda gũkũmenya nithiere kinyona irio ciaku tuĩke wĩra ĩro wakwa ikanywe maria njĩra-inĩ kana maĩ makwaraha ona niĩ ũkĩndwe mũthingu o ta Iburahĩmu. Mũciĩ watu binotana ota ũrĩa Musa kũhoire ndiuma haha itarĩ nawe ndũrĩ
ciothe cia thĩ no imenye niwe wajĩtire ndikainamĩrĩre mĩhianano kana ngai cia gwĩturĩra we nĩ ũĩ ndiũĩ ngai ingĩ nowe tu ndĩhokaga nĩngwenda gũtwarana nawe nĩngwenda gũkũmenya nĩthiĩre nginyona irio ciaku tuĩke wĩrahĩro wakwa ikanyue maria njĩra-inĩ kana maĩ makwaraha ona nĩũkĩndwe mũthingu otaifurahemu nĩngwenda gũtwarana nawe nĩngwenda gũkũmenya nĩthiĩre nginyona irio ciaku tuĩke wĩrahĩro wakwa ikanyue maria njĩra-inĩ kana maĩ makwaraha ona nĩũkĩndwe mũthingu otaifurahemu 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 nĩ ngwenda gũtwarana nawe mwathani ũndue nginya mũthingu ota Ifurahimu ũndue mũrata ota Ifurahimu thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Paul Mwai Reverend Paul Mwai rwĩmbo rwega rũcinĩ ũkĩehera mĩtambo-inĩ ya Inoro FM arĩ thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 31 kuga thaa 11 yatigario ndagĩka 29 na nĩtũkwenda kũhanyũka kũrĩa gwĩtagwo wa magana na tũtanakĩhanyũka wa magana nĩ ũndũ wa gũkũmenyithia mathaa kugerera Inoro FM uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cio kinyanĩria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM _official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Muciĩ wa Tuginotana. Amen, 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 nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana kũrĩa rũcinĩ rwega tũrauga ithuĩ nĩ tũrabatara Ngai ithuĩ nĩ tũkwenda gũtwarana na mwathani matukũ maitũ mothe nĩ tũkwenda Ngai atũnyite guoko nĩgetha tũtigatuĩke a kũgwa nĩgetha tũtigatuĩke a gũthiĩ njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega ithuĩ nĩ tũkwenda mwathani atuĩke wa gũtũtereba tondũ nowe tu ũngĩtereba mũndũ na mũndũ ũcio agakorwo arĩ wa gũkinyanĩra nowe ũngĩgũtereba thĩinĩ wa mĩbango yaku agũterebere biacara yaku agũterebere mũciĩ waku na mũciĩ ũcio ũkorwo ũrĩ mũciĩ wĩna thayũ ũkorwo wĩ mũciĩ wĩna wendo mũciĩ wĩna ũiguano ona kũrĩa guothe tũkoragwo tũgĩka maũndũ kana maũndũ marĩa mothe tũkoragwo tũgĩka ona nginya thĩinĩ wa ngurubu tũkoragwo kanitha-inĩ tũtungatagĩra tutarĩ na mwathani tũtingĩhota tutarĩ na mwathani no gũtukanĩrwo tutarĩ na mwathani no kwaga hinya na no kwaga nginya kĩrĩgĩrĩro koguo nĩ tũkwenda gũtwarana nake atũnyite guoko atũtongorie na atũmũrĩkĩre njĩra citũ na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tũgacokia ngatho tondũ ti kwagĩra gwitũ aca ti gũkorwo tũrĩega mũno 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 ti ciugo citũ cia kanua ikoretwo cirĩ njega mũno mũno kana ngoro citũ cigakorwo na merirĩria mega hĩndĩ ciothe kana mwĩcirĩrie witũ ũgakorwo ũrĩ mwĩcirĩrie mwega mahinda mothe aca no kũiguĩrwo tha nĩwe kĩroko kĩega hatarĩ nganja nĩ kũiguĩrwo tha na tha ciake ikoragwo ijigwo rũcinĩ tha ciake gũtirĩ hĩndĩ igathira tha ciake nĩ citũmaga niĩ nawe tũkorwo twĩ muoyo tha ciake nĩ citũmaga niĩ nawe ona tũriehia agatũcokeria mahoya maitũ agatwenda oro ũguo tũhũ agatũma tũkorwo twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ na agatũhe merirĩria ma ngoro citũ korwo weciria ũhoro wa Ngai no ũmenye ti itherũkũ na atĩ tha ciake ikoragwo irĩ njigũ o rũcinĩ angĩkorwo harĩ kĩndũ nyendete kwĩhocia harĩ kĩo nĩ tha-inĩ cia Ngai na tondũ harĩ tha-inĩ cia Ngai nĩkuo mũndũ ahonagĩra harĩ tha-inĩ cia Ngai nĩkuo mũndũ onaga kĩrĩa atagũbataraga kuona tondũ tha nĩ citongoragia uma tha nĩ citongoragia kĩhoto tha nĩ citongoragia
uria kwandikitwo inare korwo rucini ruru rwega ngai aro kuiguira tha agutirira githithi giake. Amen, amen, amen. Na nitugukorwo tukinyitanira na umwe witu nigetha tuhote gukorwo tukiingira thiini wa mahoya rucini tutwaranite wega nituguthie kuria mwena wa magana na tutananyitanira na murata witu gwitwo Lucy watwana reke twambe tunyitanire na mundu gwitwo Sami Irongo mena Sami K na rwimbo rwega kiriro giaku ni makiriro giaku rucini rwa umuthi igakorwo gigikinyira Jehova igakorwo gigikinyira Ngai. Kayorea wakorea kwaraga nowe Ngai waire maine na wakodo guothe gutwarana nawe korea kwaraganu wakinya iremaine abatanie nawe onawe ugaga iguru nderea gukireire Jehova roigare ugetiga komaka nyamukerero gyaku negekinyu iguru unyamarika gwaku gokambo kinyera nawe oturaga aukariaine gatereire muraika okiutuge mae thikereria uigwe uge wa Jehova eguo yake vale yakunawe tware onawe ugaga iguru nderea gukireire Jehova roigare ugetiga komaka nyamukerero gyaku negekinyu iguru unyamarika gwaku gokambo kinyera. Amen, amen. Tuko tugithikiriria rwimbo ruru ruothe badae iwe ugite kana wonaga ta iguru ria gukireire ta warekereirio ta watiganeirio tiga kumaka na tiga gwitigira na tiga kugia na nganja tiga kwimena tiga gwicokia tiga kurakarira Ngai tiga kwaria uria utagiriire kwaria tondu nduriganeire uri ithabu-ini riake na ithabu riake norio riega kana ihinda riake norio riega ihinda gutari mundu ungi hota kurua nario kana kuregana nario. Karibu sana murata witu gwitwo Lucy. Thank you so much, Shiro. Mwathani agocwo rucini rwa umuthi. Mwathani arogocwo Shiro. Ameni, ameni. We mwega. Ngai waku rucini rwega. Reke njuge njitagwo Lucy watwana Lucy N Wanjohi shushu wendo kuma wa magana tetu Nyeri na ngoragwo guku wa magana kanitha wa PCA na mutungatiri Joseph Mwangi Gatia na ndirakigoca Ngai ona Ngai witu etagwo Miriam Kahiga na ndiragoca Ngai rucini ni undu wa Ngai kuhonokia na gukorwo ahete kirigiriro kia muoyo ni honokete rucini na ndina thayu. Amen. None tugucia kiugo kia Ngai ria gikuma thiini wa ya Mariko 6 kuma hau kamuhari ga 45 tutiguthoma muno ni undu wa mathaa no mundu angihota no athome kuma hau 45 arikie nigetha one uria Jesu ekire thiini wa itura riri no twambiririe na riri o uhoro ucio wathira akihaririria arutwo ake matonye medikafu mathiage murimo uria kundu gwitagwo Bethsaida muira wa ere andu mainuke ningi arikia kumoigira uhoro agithie kirimaini kuhoya na hwaini ugikinya medikafu yari gatagati nake ari wiki rugongo na ona mekunoga
nĩ gũtwara merikabu tondũ rũhuho nĩ rwahũranaga. Thaa 9 cia ũtukũ agĩthiĩ kũrĩ o agĩkinyaga maĩ igũrũ na nĩangĩamahĩtũkire. Nao mamuona agĩthiĩ agĩkinyaga maĩ igũrũ makiuga nĩ ngoma yonekete magĩkaya. Amu nĩ mamuonire othe makĩmaka, nake akĩmarĩria o rĩmwe akĩmera, umĩrĩriai nĩ niĩ, tigai gwĩtigĩra. Akĩmathengerera agĩtonya merikabu naruo rũhuho rũgĩtuĩka. Nao makĩgegeagana mũno na ngoro ciao, amu matiamenyete wega ũhoro wa mĩgate ĩrĩa, no ngoro ciao ciarĩ nyũmũ. Na marĩkia kũringa magĩkinya thĩ kũrĩa gwĩtagwo Genesareti. Tũgũkinya kiugo kĩa Ngai hau. Na Ngai ateithie tũtaũkĩrwo nĩkĩo. Dinarĩke hau hangĩcirũ, no mũndũ no erĩkĩrie no ngwendaga kiugo gĩkĩ Genesareti tondũ nĩkuo kĩrathimo kĩa Ngai kĩarĩ. Mwathani witũ arogocwo. Hĩndĩ ĩno Jesu nĩ akoretwo aringa ciama nyingĩ hau kabere-inĩ, ona no kũrĩ merikabu ingĩ maringĩte nacio mena arutwo ake magathiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria. No hĩndĩ ĩno maringaga nĩgetha mathiĩ itũũra rĩetagwo Bethsaida. Na Jesu nĩ amabocire nĩgetha mathiage nake ahote kũhoya, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ombanĩrĩrwo mũno nĩendaga ihinda rĩnini kana akenda andũ mamweheherere nĩgetha ahote kũhoya. Koguo we nĩ athire kebiri-inĩ nĩgetha ahote kũhoya. Na rĩrĩa mathire, iria rĩkĩambĩrĩria kũhũrana. Na Jesu na maitho ma ngoro akĩona atĩ andũ acio marĩ ũgwati-inĩ na iria nĩ rĩrahũrana mũno, akĩmenya gũtirĩ thayũ. Koguo oro rĩmwe arĩ o harĩa mahoya-inĩ agĩtuĩkĩra na akĩambĩrĩria gũthiĩra maĩ igũrũ nĩgetha akamateithũre. Na rĩrĩa athiaga ũguo arutwo makĩmuona na makĩmaka, makĩrigwo na nĩ thaa 9 cia ũtukũ-rĩ, na kwĩna nduma-rĩ. Jesu nake ũrĩa nake ũrokĩra kũrĩa maĩ igũrũ-rĩ, nũũ, tondũ matiambĩte gũkĩkuũkwo. No thutha mũtheri makĩmenyire nĩ Jesu ũroka na magĩkena mũno. Na Jesu agĩthiĩ na makĩjoini hamwe nĩgetha mathiĩre iria-inĩ rĩu. Ti kuuga atĩ rũhuho nĩ rwatuĩkire, rũhuho no rwahurutanire, no rĩrĩa rwahorerire, merikabu ĩyo already nĩ yoete njĩra ĩngĩ tiga ya gũthiĩ Bethsaida, yathiaga Genesareti. Na nĩkuo yathire na ĩkĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Nao andũ marĩ mũrĩmo ũrĩa makĩona nĩ kũrĩ kĩndũ kĩarũgama na magĩũka mateng'erete. O rĩmwe rĩrĩa Jesu mondire Jesu nĩ auma, makĩrecognize atĩ mũrũ wa Ngai arĩ kuma thĩinĩ wa merikabu ĩyo, makĩmenya mũnyaka nĩ woka gwitũ. Ũguo magĩũka magĩthiĩ mateng'erete itũũra, o makĩganaga, mũhonania nĩ oka, mũndũ ũrĩa mwega nĩ oka, ũrĩa tũraigua nĩ oka. Na itũũra rĩu rĩa Genesareti already rĩrĩa rĩngĩ rĩa Bethsaida nĩ mamenyete atĩ Jesu nĩ egũthiaga kuo na nĩ atĩra. No gĩkeno kĩrĩa kĩnene kĩarĩ gũkũ Genesareti nĩ kũmenya atĩ mũhonokia nĩ oka thĩinĩ wa itũũra rĩao. Kiugo kĩrĩ hau na nĩkĩo ngwenda kũhũthĩra tondũ nĩ kĩndeithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ona huho cingĩkorwo ihurutanĩte atĩa kũrĩa we ũrĩ, ona angĩkorwo maũndũ maritũhĩte atĩa, tondũ rĩrĩa huho irahurutanwo, rĩrĩa arutwo makayaga no marĩraga tondũ nĩ monaga nĩ kũrĩ ũgwati ũkĩte. No kiugo kĩrĩa kĩega nĩ atĩrĩrĩ, atĩ harĩa ikagio iho ĩguaga, harĩa ikagio iho ĩguaga. Ũmũthĩ ũyũ no ũkorwo hihi gĩikaro gĩaku no ũkorwo kĩna thĩna, no ũkorwo kwĩna ikũmbĩ thĩinĩ wa mũciĩ waku, no ũkorwo ciana ciaku onacio irĩ ona thĩna,
no ukorwo kure makanitha-inĩ no ũraheo thĩna, no ukorwo thũ ciaku nacio no igũkĩrĩire. Yani makũmbĩ nĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ũcio waku, tondũ rĩu tũrĩ iria-inĩ na nĩ kũringa tũraringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. No tondũ merikabu itũ nĩ ĩrathiĩ hurunjũkĩtwo ũguo ĩhurunjũrĩtwo nĩ rũhuho mwena na mwena na mwena, Ngai nĩ egũtũma maũndũ macio mahorere na tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũrĩ ũnoru, tũgũthiĩ kũrĩa kũrĩ na thayũ, tũgũthiĩ kũrĩa kũrĩ na gĩkeno, tondũ rĩrĩa andũ acio mathire makĩoya andũ ao makĩmarehe kũrĩ Jesũ marĩ arwaru, amwe marĩ cionje, arĩa angĩ marĩ mathĩna-inĩ, ona thĩna mamwe marĩ akuũ, amwe marĩ na mathĩna marĩ maingĩ mũno makĩrehagwo kũrĩ Jesũ. Ĩyo nao enyewe rĩ no merehaga kũrĩ Jesũ o mũndũ na mathĩna make, ũguo ona magĩkuaga arwaru ao matũũra-inĩ no marehaga ngoro ciao kũrĩ Jesũ, tondũ nĩ mamenyaga atĩ nĩ makinya kũrĩ mũhonokia, Mwathani arogocwo. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, itũũra rĩrĩa rĩa Bethsaida rĩarĩ mathiĩ-rĩ tirio rĩarĩ rĩega gũkĩra rĩrĩ rĩa Genesarati. Itũũra rĩu rĩarĩ rĩhĩnju, rĩarĩ itũũra rĩarĩ na mathĩna maingĩ mũno, na nĩkuo merekagĩra merikabu yao yerekagĩra. No hĩndĩ ĩrĩa yerekeire Genesarati twĩragwo kũu kwarĩ bũrũri wa kĩrathimo. Gũtirakĩmakania mũthikĩrĩria wakwa mathĩna macio ũrĩ namo, gũtiramakania makũmbĩ marĩa mothe marahũrana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, mahota gũkorwo ona mamwe nĩ maritũ mũno ta marĩa rĩngĩ ona ithuĩ twanakorerera thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, mahota gũkorwo hihi nĩ marũrũ mũno na ndũrĩ na thayũ harĩ ũrĩ, gũtiramakania ũrĩa ũrarĩ ira, tondũ ira-rĩ nĩ ũrarakarĩtio nĩ thũ ciaku, ira nĩ ũracemanĩtie na maũndũ maingĩ, ona ngoro yaku nĩ ĩraigua ĩhorokeire mũno na nĩ ĩkuĩte. No nĩ atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ Jesũ nĩ arĩkia kuma merikabu na nĩ oka gũgũtũnga, na nĩ wa recognize wona atĩ nĩwe woka thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Genesarati. Genesarati ũmũthĩ ti itũũra ndĩrahũthĩra we, nĩ oka na nĩ agũkora na mathĩna macio wĩnamo, nĩ agũkora merikabu-inĩ ĩyo uma ĩrĩa ĩkũhũranagithio nĩ maaĩ, nĩ akora atĩ ngoro yaku nĩ nditũ, ona nĩ ũkũrĩraga, ona hihi no ũkorwo ũrarĩ wĩra na rĩu nĩ wauma wĩra ndũrĩ handũ, nĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ tondũ nĩ gwakĩa-rĩ gwakĩathiĩ naku, Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩrathimo, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai ekũhũthĩra ngoro yaku ĩhone. Mũthenya wa ũmũthĩ tamenya ũmũthĩ nĩ kwa mũnyaka, tondũ rĩrĩ ũkĩrĩ muoyo ndũrĩ mũkuũ na nĩ ũrahota kwĩyarĩrĩria. Ũguo nĩ ũkuona na ningĩ maitho maku ma mwĩrĩ ona ma ngoro nĩ marona atĩ ũyũ nĩ Jesũ. Ũguo-rĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkũgĩa kĩrathimo, nĩ gũkũgĩa gĩkeno, nĩ gũkũgĩa ndũhiũ, tondũ nĩ kwagĩire celebration yarĩ nene mũno itũũra rĩu, ũkĩgĩa a lot of excitement. Onawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkũgĩa excitement, tiga gũikara oro hau ũkwĩte ngoro, tamenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ kwarĩ igwa ithatũ, igwa ici-rĩ kĩmwe kĩahandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maaĩ, kĩrĩa kĩngĩ kĩahandĩtwo handũ mũciĩ, kĩu kĩngĩ kĩahandĩtwo kũndũ kwarĩ rũĩ rwarĩ na gĩko mũno. Na igwa ici-rĩ nĩ ciaragia, na kĩa mbere gĩkiuga atĩrĩrĩ, niĩ handĩtwo nja wa nyũmba na njitagĩrĩrio gĩko gĩothe kĩrĩa gĩoka kuma mũciĩ ũyũ, na niĩ nĩ ndathurire kũgĩa cama. Nakĩo gĩa kerĩ, nguga briefly no nĩ karũgano karaihu, nakĩo gĩa kerĩ kĩahandĩtwo kũndũ kwarĩ na sewage, kwarĩ na gĩko kĩingĩ mũno kĩahĩtũkagĩra kũu, na nakĩo gĩkiuga atĩrĩrĩ, we tiga kuga atĩ we ũhandĩtwo mũciĩ, niĩ ndahandĩtwo kũndũ kũrĩ gĩko kĩingĩ mũno, na no ngoragwo nĩ gĩko kĩu na gĩkahata thĩinĩ wakwa na kĩrĩ maũndũ maingĩ mũno, na niĩ no ndugĩte kũgĩa cama. Nakĩo gĩa gatatũ gĩkiuga kĩarĩ kĩrĩa kĩahandĩtwo kũndũ rũĩ-inĩ, nakĩo gĩgĩkũra, nakĩo kĩahataga indo nyingĩ iria ciokaga rũĩ-inĩ, kwarĩ nginya ithukĩ ciokaga cigakĩringa ikahata hau, kwarĩ andũ meũragaga o kũu rũĩ-inĩ rũu magoka makahata kĩgwa-inĩ kĩu, kwarĩ maũndũ maingĩ mũno makoraga kĩgwa kĩu, no nĩ gĩathurire kũgĩa cama. Igwa ici ithatũ-rĩ ciothe ciathurire o kũgĩa cama, gũtirakĩmakania maũndũ marĩa magũkorete thĩinĩ wa mũtũrĩre, mothe-rĩ mathurĩte o kũgĩa cama. Rekei tũhoe. Thura kũgĩa cama na
Ngai nĩ egũkũrathima. Nĩ wega Mwathani nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Thank you Baba tondũ nĩ watwarithia na kiugo gĩaku kĩnene. Watwĩra atĩrĩrĩ Mwathani, itũra rĩu Mwathani rĩarĩ rĩa Bethsaida, ti rĩo rĩarĩ rĩa kĩrathimo. Na nĩkĩo Mwathani kwagĩire makũmbĩ o wĩ Baba. Na thĩinĩ wa iria rĩu Mwathani gũkĩgĩa kĩrĩro kĩarĩ kĩnene mũno na arutwo magĩkayũrũrũka. No nĩ wamaigire Baba na ũgĩcoka Ngai witũ ũgĩũka ũgĩtwarana hamwe nao ũkĩhorera ũgĩthiĩ ũkĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Mwathani andũ magĩkuona na makĩrehe arwaru ao, arĩa angĩ Mwathani magĩũka na mathĩna mao, arĩa angĩ makĩũngana Ngai witũ ũkĩhoreria maũndũ macio marĩ mothe Mwathani. Na rĩu Baba ngoro citũ nĩ ituĩte imwe Mwathani, kũrĩ andũ mararĩra arĩa marathikĩrĩria Mwathani, kũrĩ andũ mena ruo rũingĩ mũno ngoro-inĩ ciao, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Mwathani marathiĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ twagũthaitha Baba ũkarĩ Mwathani rĩu tondũ tũtingĩhota gwĩteithũra, we no ũngĩtũteithũra thĩinĩ wa gĩterenge gĩkĩ Ngai. Nĩ ũgũtũninĩra mathĩna maitũ, nĩ ũgũka gũtwĩka maũndũ mega na ma ũtugi Baba. Nĩ ũgũka Mwathani nĩgetha ũhorerie ngoro citũ o ta ũrĩa wahoreririe ngoro icio cia arutwo, na ũgĩcoka ũkĩhoreria arĩa othe maikaraga Genesareti Mwathani, na gũkĩgĩa thayũ, ũgĩcoka gũkĩgĩa gĩkeno kĩarĩ kĩnene mũno tondũ nĩ wamahoneirie andũ ao, na kũrĩa guothe wathiaga Mwathani wathiaga o ũgĩkaga wega. Tũrakĩenda Baba kwĩrekereria moko-inĩ maku, tũrenda kũrekereria maũndũ mothe moko-inĩ maku ma mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana hamwe na ithuĩ ikinya gwa ikinya Baba, gũkĩkinya hwaĩ-inĩ Jehova kũgĩa na mawĩra merũ ta ũrĩa kwagĩire kũu Genesareti. Jehova twetereire kiugo gĩaku kĩmwe na nĩgetha ngoro citũ ihorere. Twetereire Mwathani guoko kũu gwaku, wona watambũrũkia guoko gwaku maũndũ maitũ nĩ mekwagĩrĩra na nĩ gũkwagĩra Baba. Ona niĩ Mwathani ũkĩmarathima, ndathimĩra oho Baba tondũ nĩ ngũbataire. Ona Ashirũ na Wakarura Mwathani, ona o Mwathani monekanĩre, tuonete marĩ hatĩka-inĩ na no monekanĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Jehova. Twakĩrekereria moko-inĩ maku, moko macio mega o rĩtwa-inĩ rĩu rĩaku na rĩa mũrũguo ũcio witũ Jesũ Kristo nĩ twahoya ona twetĩkia. Amen. Duothe tuge amen. Amen, amen. Thengiũ mũno mũrata witũ Lucy. Ndauga mũrathimwo mũno Shirũ. Amen. Na ũgeithie Wakarura hau. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ amwĩkĩte wega, nĩ amũrathimĩte. Na thikĩrĩria othe Ngai amarathime. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩrathimo. O mũndũ aumagare akĩmenyaga atĩ Jesũ nĩ okĩte arangĩte maĩ-inĩ igũrũ na nĩ egũka gũkũhonokia. Hau wĩ hatĩka-inĩ, hau wĩ kĩrĩro-inĩ, gĩtigũikara oro ũguo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩama na hwaĩ-inĩ nĩ ũkũraha kĩrathimo na nĩ ũkũraha ciama iria Ngai agwĩkĩire. Ndũngiumĩra nĩ ngũgeithia andũ erĩ atatũ. Nĩ ngũgeithia HSC mũrĩithi wa Kang'ara, ngiriganĩrwo nĩwe mwarimũ Njago nĩ ageithĩke, ona Dr. Hook, Deda nĩ arĩ kũrĩa Mĩkungi, JM Menge, Mzee Mwangi na Mzee Njoroge na Ndirangũ Franco na Michael Njogu, othe mageithĩke. Ona arĩa itanageithia nginya Anũ wa Gacĩgĩ arĩ harĩa Cigi ya Mathari, mageithĩke othe na gũtirĩ mũndũ ndatigĩrĩra. Na Ngai amarathime na meke wega Shirũ. Amen, amen, amen. Ona Ngai agwĩke wega. Amen. Na arokũhe mũthenya wa kĩrathimo. Amen. Asante sana. Geithania wa magana mũno. Thank you so much Shirũ nĩ ũndũ wa chance ĩyo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. God bless you. Kayoria wakoria kwaraganu nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu wakinya irĩma-inĩ agatanie nawe onawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkirĩire Jehova roigare nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra nawe ũtũraga hau karia-inĩ wetereire mũraika ũkĩũnjĩra
nĩamukerero gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ ũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Shesheni hakuwe nawe. Wewandetio nĩ mĩnyororo ya thĩna roho wa Ngai aroiga nĩakũmĩtuanga kũrĩa gũkiru ihoru nĩgũkuo ngemi ota ũrĩa uge wa Jehova ugĩte onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nĩamukerero gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ ũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra ĩno nĩ ndũmĩrĩri yumĩte matu-inĩ nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai arenda gwĩka ũtukũ wa mathĩna ũkirie gũthira naguo mwĩhoko waku rĩu nĩ mũhethũku onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nĩamukerero gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ ũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nĩamukerero gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ ũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Amen, amen, amen. Kĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyĩire Ngai. Kĩrĩro gĩaku Ngai nĩaiguĩte na nĩaroka gũkũgiria maithori, nĩaroka gũgwĩkĩra gĩkeno rĩngĩ ngoro-inĩ yaku na mũtũrĩre-inĩ waku. Mahinda tugaga kana he mahinda tuikaraga ũguo ũkona wendo ũrĩa ũkoretwo ũkĩrirĩria tiguo ũrĩ naguo ihinda-inĩ rĩrĩ. Wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrirĩria kana ũkoretwo ũkĩenda tiguo ũkĩrĩ naguo kahinda-inĩ rĩrĩ. Kana maũndũ marĩa ũngĩenda mũtũrĩre-inĩ waku timo ũrĩ namo ihinda-inĩ rĩrĩ. No ti kuga atĩ Ngai ndarakuona kana Ngai ndarakũigua kana Ngai ndakoretwo arĩ mwena waku. Aca, gũkorwo ũrĩ muoyo ona gũkorwo ũgĩikara harĩa ũraikara, ũgĩikara ũrĩa ũraikara, ũkĩrĩa kĩrĩa ũrarĩa ũmũthĩ, ũkĩnyua kĩrĩa ũranyua ũmũthĩ, wĩ mũndũ mũrathime. Koguo tũkĩhoya rũcinĩ rwega na tũkĩhoya Ngai atũgirie maithori, tũkĩra Ngai atũcerere, tũkĩra Ngai atũririkane, atũigue o ta ũrĩa aiguire ciana cia Isiraeli hĩndĩ ciothe ciamũrĩragĩra, atũmathondekere njĩra meherio kombo-inĩ. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩaratwĩra kwĩna njĩra, na njĩra ciake ticio citũ, njĩra ciake nĩ cia magegania, njĩra ciake tũtingĩhota gũtaũkwo nĩcio, na rĩmwe no tũrigwo nĩkĩ arekaga mamwe mahanĩke, kana nĩkĩ rĩmwe arekaga maũndũ mamwe matũkore, no tuone ithuĩ haha tũrĩ tiho twagiye gũkorwo tũrĩ. No ũndũ mwega nĩ atĩ tiga kũmaka, amũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyĩire Ngai. Ona ciana cia Isiraeli ũngĩacirire ihinda-inĩ rĩu ciarĩ ũkombo-inĩ, citige kũrĩra na citige kũmaka. Ngai ena mũbango, nĩ mangĩagĩire nganja. No mũthenya wa ũmũthĩ ona ithuĩ tũrerwo ithuĩ tũrĩ na nganja, reke tweherie nganja ici, reke tũtume Mwathani, twĩre Mwathani atwathĩre makinya maitũ, atuonie na atũtongorie njĩra citũ, atũhe ũũgĩ rĩrĩa tũkũhota gũkorwo tũgĩka maũndũ, agatũheaga ũũgĩ na agatũtongoragia thĩinĩ wa maũndũ mothe. Amina. Nĩ rwĩmbo rwega rũkũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sami K mena Sami Irongo kĩroko kĩa ũmũthĩ. Rũgĩcikinyĩre wega citigarĩte ndeke ĩmwe tu cihande wega thaa 11 cia rũcinĩ, na koguo twagĩcokereria Ngai twagĩtũhe kanya no tũgũkorwo tũkĩgana nawe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ mathaa na mahinda mothe makoragwo marĩ ma Ngai, na maũndũ marĩa mothe mahanĩkaga mũhuro ũyũ wa riũa mothe makoragwo mabangĩtwo kũrĩa igũrũ.
Daudi muthenya umwe ni atengeririo muno ni thu na akiuga gutiri undu uhanikite thini wa muturire wake Ngai atetikirikitie na koguo maundu maria mothe mahanika muhuro uyu wa riua mahanika tondu Ngai witu ni etikirite ni 11 cia rucini tugicokereria Ngai atuhe kanya ni tugukorwo tukigana nawe kiugo gutwariria muthikiriria witu ni SMS number ya 22989 gutwariria ni kuria WhatsApp number itu ya 0722200720 ndukariganirwo ona gukorwo tukiamukira thimu yaku ithaa ritu ria keri ni 0735 989 989 na 0722200720 tumenyithio mathaa ni tugucokereria mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Inoro wabateire maini uikuruke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Utaoku tondu ni tukenagirira muno Inoro na ndeigua Friday riri guku na ni no ngorwo hona no ndi ofe thie nyumenjerethio ku ngari tu. Mũikari wa Nyeri woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Nyeri edition. Rĩu maũndũ ma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri rĩ kĩrĩa tũngĩenda tũrorwo rĩ nĩ ũhoro wacio waca atĩ no nginya rĩrĩa ũrĩkoma nĩgetha kandi ĩyo tuĩke ya kũruta thibitarĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 26 mweri wa kenda mũkawa-inĩ wa Omega Gardens Karatina. Taũni ĩno itũ ya Karatina nĩ ndiganĩrie mũno ũko ohoro wa matawa ta maya matũmũrĩkagĩra ũtukũ nĩ mahorire akorwo nĩ ta drainage citũ thĩinĩ wa Karatina nĩ ciahinganire. Mũikari wa Nyeri wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra itiganĩte. Miradi yothe nĩ yakomire ũngĩthiĩ na gũkũ Mau Road mbeca iria iraheanirwo nĩ cia gũcora barabara itarĩ ndĩku. Maũndũ marĩa niĩ ndingĩenda marĩrĩrio nĩ station ya Inoro nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani, kahũa na macadamia na avocado thĩinĩ wa Ũkotetu. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Aikari a Gathiga, o nginya Mũthĩga.
gakurwe nginya mukurwe othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro aikaria Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha town ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩire nyũmba-inĩ ya Parkview gorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Reha imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kuohoro makĩria hũra thimũ 0722-826-280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711-778-600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Kuma Timboroa, Pan Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, ya Mobi, maili 4 huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meitaga The Champions. No wathikĩrĩria guothe ni ngemisia Inoro FM. Rĩrĩa gũgĩkwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Sirotuagorea mukwenda mukiuga ndarĩ no ndwangĩka nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara oro wa mano wa gethino tondo hinya wa zinendia Nogĩte-inĩ kĩa Ngai njatha sirotuagwo na kĩhoto nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara
na kũiganĩra na kĩrĩa he ũcio nĩguo tongoria mwega na wa gũtũra rĩrĩa ndĩthĩ nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara Nimwahinyereirie mũtheni mũkĩhotomia ihoto ciake cirotuagwo ũrĩa mũkwenda mũkiuga ndarĩ na ũndũ angĩka nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara muno murata gwitwo Henry Waweru Karanja rwimbo rwaku rwega nima nĩ kũrĩ Ngai wonaga maũndũ mothe marĩa mekagwo hitho-inĩ marĩa mothe mekagwo na marĩa mothe maragio hitho-inĩ nĩ kũrĩ Ngai wonaga na nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhaga mũndũ agethaga kĩrĩa ahandaga kĩrĩa arĩmagĩra kiu nikio mũndũ agethaga koguo ona rĩrĩa ũkũhanda nduma-inĩ rĩrĩa ũkũhanda ũrĩ wiki rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩhanda ona mũingĩ-inĩ ũkahanda kĩrĩa ũramenya we nĩ ũkenda kũgetha ũtarĩ na maithori nĩ ũkenda kũgetha ũtarĩ na ruo nĩ ũkenda kũgetha uri na gikeno thengiũ mũno nĩ gũtũthikĩrĩria rũcinĩ rwega thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 11 ithaa ritũ rĩa kerĩ kanyi dansa nĩ tuona wĩ mĩtambo-inĩ mũndũ gĩtagwo wa Magogo na gaceri gaku geithĩkai ona mũnene Mwai Stima kuma kũrĩa Thaita Kĩrũgũ ya Ngai arokũrathima thengiũ mũno kuma kũrĩa mwena wa kaunti ya Nyĩrĩ we ũratũthikĩrĩria mwena ũcio Ngai akũrathime na gwĩke wega o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ itũra o rĩrĩa rĩothe ũngĩkorwo ũrĩ Ngai agwĩke wega tondũ Friday ĩno tũkĩrĩ kwanyu Friday ĩno nĩ tũroka gũgũcerera na Friday ĩno tũrĩ kũrĩa gwĩtagwo Omega Gardens mwena wa Karatina nĩ mũkawa mũnene mwena ũcio na mũikari wa Nyĩrĩ ũgakĩyumĩria nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũra-inĩ nĩgetha ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra itiganĩte ũkaũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra nĩ agakorwo kuo ona Fidelis Wang'ang'a na Thiuri wa Mbogo makĩaranĩria na atongoria athure o ũndũ ũmwe na anyitĩte mĩhonge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Omega Gardens Karatina tondũ Inoro FM tũkwĩraga nĩ ceceni hakuhĩ nawe tũma ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩa gwa 22989 good morning ona kũrĩ mwena wa Facebook no tũkorwo tũkĩamũkĩra rendekithia rĩaku wega ta wega kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ rwega kiugo gitu kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩneana kuma ibuku rĩa Ngai ciugo thaka mũno makĩria ciugo ciaririo nĩ mũndũ wendete Ngai na wetigĩrĩte Ngai wĩtagwo Daudi ndĩrakorwo ngĩrora ciugo ci thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ mũhari wa 24 maandĩko mataragĩria Daudi nĩ ahĩtĩtie na Daudi arĩkia kũhĩtia Mwathani agĩkĩneana mahũra matatũ marĩa hihi angĩenda acagũre tũgĩthoma kumagia mũhari wa 11 kaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Mwathani agĩkĩra Gadi atĩrĩrĩ mũnabii wa Daudi thiĩ wĩre Daudi atĩrĩrĩ ndamũhe maũndũ matatũ ma gũthura athure ũmwe ũrĩa ngũmwĩkĩra rũcinĩ rũrũ rũngĩ Daudi arĩkia gũkĩra rĩ Gadi agĩthi kũrĩ we akĩmwĩra ũrĩa wothe Mwathani aigĩte akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũkwenda ũndũ ũrĩkũ ng'aragu mĩaka 3 bũrũri-inĩ waku wothe mĩeri 3 ũtengerio nĩ thũ ciaku kana kũgĩe na mũthiro mĩthenya 3 bũrũri-inĩ waku wothe rĩu we wĩcirie ũnjĩre ngũthi kwĩra Mwathani atĩa nake Daudi agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndĩ handũ horu mũno no rĩrĩ handũ ha kũherithio nĩ andũ rĩ nĩ kaba kũherithio nĩ Mwathani we mwene nĩ ũndũ
wa tha ciake nĩ nyingĩ mũno. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Daudi nĩ kũhĩtia hĩtĩtie na mũnabii wa Ngai atũmwo erwo thiĩ wĩra Daudi gatagatĩ ka maũndũ marĩa ndĩrenda kũmwĩka, maũndũ maya nĩmo ngwenda amenye atĩ no mamũtũnge, no ateng'erio nĩ thũ mĩaka 3. Mũndũ ũyũ no kũgĩe ng'aragu mũno makĩria na no kũgĩe mũthiro bũrũri-inĩ wake. No Daudi arora maũndũ macio mothe akiuga nĩ kaba kũgwa moko-inĩ ma Ngai, nĩ tondũ moko-inĩ ma Ngai nĩ kũrĩ tha. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tu o gũkwendithĩria kĩndũ kĩmwe, tha cia Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Daudi nĩ ataũkĩtwo wega mũno makĩria atĩ ingĩgwa moko-inĩ ma Ngai ona angĩherithia ekũherithia akĩnjiguagĩra tha. Kĩũka gĩgĩthiĩ na mbere gũtwĩra atĩ tha cia Ngai ikoragwo injigu o rũcinĩ gũtiramakania nĩkĩ kĩu twĩkĩte, gũtiramakania nĩ maũndũ marĩkũ macio tũragerera, gũtiramakania thitango citũ ikinyĩte kũ, ona gũtiramakania marũgamagia ihoto irĩkũ mbere-inĩ ya Ngai. No nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe Ngai tũgũthaitha mũno makĩria atĩ wĩtĩkĩre tha ciaku itũrane hamwe na ithuĩ. Kĩũka gĩgĩthiĩ na mbere gũtwĩra ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũmwe wathiaga gũthika mwana wake, nake Jesũ akĩmuona akĩmũiguĩra tha, akĩriũkia mwana ũcio wake na agĩcoka muoyo. Tha cia Ngai itumaga maũndũ marĩa matauma mekĩke. Na nĩ ndanakwĩra ciugo ici o haha rĩngĩ na nĩguo ũcokerithia. Ndiũĩ kana wanakorwo ũgĩcera Nairobi ũguo ũgagacemania na kĩonje, uma na mbeca mũhuko ũtegũbangĩte ũndũ, tha igakũnyita ũkaruta na ũgeka kaũndũ. Ũguo nĩguo tha cia Ngai ikoragwo itariĩ, ikũheaga kĩrĩa we ũtabataire gũkorwo wĩnakĩo. Tha cia Ngai itumaga maitho-inĩ ma andũ mone you do not deserve, no nĩ tha cikũhete kĩu wĩnakĩo. Na koguo rũcinĩ rũrũ rwega gũkũhoera ũndũ ũmwe, na arĩkorwo nĩ tũkũgwa moko-inĩ ma Ngai, amu Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ ndangĩtũtuĩra ta mũndũ, Ngai witũ ndatuonaga ta mũndũ, Ngai witũ angĩtua cira witũ atuaga aihũrĩtwo nĩ tha. Na nĩkĩo ona twarĩkia kũhĩtia aratũmire mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha niĩ nawe tukona kana tukagaya ũthamaki wa tene na tene, o ta ũrĩa Daudi aiga nĩ kaba tha cia Ngai. Kiugo gĩitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kiuma thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ 24 mũhari wa 11, 12, 13 na 14. Amen, amen, amen. Thank you so much. Reka twambe tumenyithio mathaa muthikĩrĩria witũ arĩ kĩroko kĩega thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 16 tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthererũka tũkĩririkanaga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday, tũkĩririkanaga ũmũthĩ nĩ Wednesday ya tarĩki 24 na nĩ Wednesday ya muthia mweri ũyũ wa kenda, nĩgetha tũkĩona Wednesday ĩngĩ nĩ ũndũ wa Ngai tũgakorwo tũkĩona Wednesday ya mweri wa 10 gũkinya haha tũkinyĩte kuona Wednesday icio 4 tuona mweri ũyũ. Reke tuge ithuĩ tũrĩ amwe a arĩa Ngai ecagũrĩire na ithuĩ tũrĩ arĩa Ngai acereire na njĩra ya mwanya na njĩra ya magegania, tũgacokia ngatho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Asante sana. Namba citu cia thimu muthikĩrĩria nĩ 0722200720 na begi ya 0735989989. Nĩtũkwamũkĩra thimũ 2-3 nĩgetha warahũra mũrata waku kũrĩa kwa WhatsApp number onako nĩtũgũkorwo tũgĩthoma 0722200720. Thengi mũno nĩ ũndũ wa we ũratũma na SMS ya 22989. Ndũmĩrĩri yaku hĩndĩ ciothe tũkwĩraga mũthikĩrĩria tũkoragwo tũkĩmĩtĩa na tũkoragwo tũkĩmĩhe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Koguo Njoroge Mtetezi ũgĩkũra kĩa mũtigo geithĩka na indona request yaku. Ona mũrata witũ gwĩtwo Reverend Deacon Gacai wa AIPC Rongai na Ikuru. Thengi mũno Joan Shikigwa, ona we nĩ warahũkĩte wega. Mũrĩ na mũndũ gwĩtwo Maina wa Muna wa kũrĩa Kĩbũrũ Kĩrĩnyaga County, tũgakĩgeithĩka wega ta wega mũrata witũ ũgwĩtwo Kimotho Lefty. Asante sana Kimotho, gũtirĩ hĩndĩ ũtĩraga thĩinĩ wa thererũka o ũndũ mwĩna praise and worship. Nĩtũrakona Rachel Jenga ũgĩtwandĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo team
yathireruka aria me mitambo-ini Titus wa Outgard Githua koine ka Macharia Mary D Nancy Olivia Kefas Dedan wa Mikogi Audomwe na Mudogito Mimo Sherika Esther na Panuel Wainaina wa Karatina University. Magaithia all the Helen My Ignatius tumukumia Yesu Kristo. Negatho mzee Mwangi Jogo thank you muno makiria watera tuthome thini wa Ayubu 22 verses 29 uga guthomere Ayubu 22 verses 29 Ngai nĩanyihagia arĩa etĩi na akahonokia arĩa enyihia. Ngai nĩanyihagia arĩa etĩi na akahonokia arĩa enyihia. Nĩ ndũmĩrĩri ya mbere ndakorogicamania nayo kũrĩ arĩa mathite na mbere na gũtwandĩkĩra mzee Mwangi Jogo. God bless you so much. Ngona mũndũ gwĩtwo Charity Muthoni arahura OGW murithi wa Kang'ara Githua koine wa Macharia ukanjira amen na thengio nĩ kiugo kiega. Njarahurira my good friend Mheshimiwa Irungu Nyakera nĩ ngatho. Mundu kaba moko-ini ma Jehova njamba wa makutano nĩ kaba moko-ini ma Jehova. Thengi muno makiria Maina wa Maguru ndakuona ũranjĩra wa Karumo Muthenya Rogoco ngithirie bishop wakwa Karanja na ashirika othe. Aya ni Maina wa Maguru kure mwena wa Mwiki nĩ ngatho. Ngona mundu ũgwĩtwo William Kabugi kure mwena wa Kanjuri Karatina. Penuel Wainaina nimeona wewe ũranjĩra wĩ kure Karatina University wĩ mitambo-ini muno na njarahũre Patron Murithi wa Kang'ara HSC. Serafina Kenya Jui good morning nimekuona. Gariki Mushifi wa Gadhabi good morning. Mundu ũgwĩtwo Makiani kuma kure mwena wa Baricho nimekuona. Kanyi the dancer nimekuona. Michael Jogu wa Kiveregwe githeka muno makiria ũndũ na mundu ũgwĩtwo Tony wa Tuktuk itakũriganĩrwo nĩ mundu ũgwĩtwo Rachel Jenga agithika muno makiria ona mundu ugwitwo Mukristi original wa Subukia ni damuona. Mundu ugwitwo Gitawa Almagogo na gaceri gake salimika sana hewani. Mundu ugwitwo good morning madam Karuro wanyu to please wakamano wakirire ndakuona urajira mitambo-ini sana ndiki na mundu gwitwo Ndirangu wa Famko kuma kure mwena wa Sagana ukanjiru na beri ni warahukite wega ta wega. Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Good morning Inoro. Hello. Hello Chiro na Wakarura. Kwega muno wa Johi. WCW cio nĩ wa Kigogo-inĩ Tetũ Nyeri. Wakarura. Oyo haha. Wĩraga kiugo kĩa Ngai kĩerũhaga mũthenya na nokĩo tũhoyaga ngwĩraga Ngai atũũre akũrathimaga na akuongagĩrĩre maingĩ. Amen. Gĩtigathira gĩtũũraga tene na tene. Ngwarahũrĩra ndagĩtarĩ mũrũithi wa Kang'ara arĩ harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Mũndũ gwĩtwo Panoro Wainaina arĩ harĩa Karatina University. Na Maina wa Magũrũ arĩ harĩa Mweki na mũthuri ũgwĩtwo Joyfrey Mathu arĩ harĩa mwena wa Gaithuri nĩ wa Kigogo-inĩ nginya Ngũnjiri wa Generation Furniture tũrĩ Inoro. Asante. Thank you muno wa Johi. Good morning Inoro. Hello. Asante sana. Unawe siku njema. Good morning. Morning to you too. Unaisa sikiwe? Amina. Igeria wa Karu simuno. Ndagitheka muno makiria mwana witu. Mwakinya turi moro. Okora bene githugo ko turi moro. Agoko nona kurusetere urekenyera hore mayani ko itagwo Pastor Francis Ndirangu wa kanitha wa Hosana. Yes. Macokerie ngatho muno kanitha wa Hosana Sunday nĩ matunyitire ũgeni muno twarĩ na anniversary kũu ya gũcerekia mĩaka 8 kuma hĩndĩ kanitha ũcio wanjirie. Arabu mũtumia wĩtagwo wa Mũciri akoragwo harĩa natharĩ-inĩ ya Mirima Mĩtatũ nĩwe tũrugagĩra mandathi rũcinĩ ma kwĩgagũra na akĩagĩa na mũthenya mwega na mwĩhĩa wa iria Mirima Mĩtatũ nĩ Beni gĩthu kuma Tũrĩmoro. Asante. Ngatho mũikari wa Tũrĩmoro geithĩka. Hello. Morning to you too. Kwega muno morning Shino wa Mbugu Hatari. Kuma Kĩndĩ mwena wa Mwea kana wa Gĩthanda special. Yete wĩra ndutaga wĩra wa thukuru ngĩrĩte twana na ngari. Tondũ St. Joseph Junior Academy gũkũ Kĩmini Parish. Arahũra na mũrĩtũ. Agwĩtũmĩrwo Wakanyi wĩra Gatitika. Aikari othe a Kĩndĩ na makĩria father Nichanji gĩtũma ikomena father
Wainaina na ngahe Father ino sipore nitondo wa gutigwo ni mamu wao. Okay. Ora tugakorwo tukiumagaria muthenya wa ruciu kuria mwena wa Karie wa Kathio Parish. Poleni sana. Christian Parish ya Kindende makiria ya sayole matongoreti ni yose ni atahangu swe hapa ngude. God bless you. Asante. Na poleni sana kuri aria othe marahurukia endwa ao. Ngai aromumiriria, Ngai aromugiria maithori, Ngai aromuhe hinya ihinda-inĩ rĩrĩ iritu muragerera tondu nĩ mani ihinda iritu na arata itu mahurukite. Mwathani aromahe kihuruko kiega gitathiraga. Ina ndagĩka 24 thaa 11 no twende guthii na mbere na kuoya thimu yaku no ni undu wa mathaa muthikiriria tukwamukira thimu session itu ya keri na iyo ni na thinacara itigarĩtie ndagĩka 10. Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Kanitha wa Catholic Diocese of Nyahururu, karibuni sana. Thank you muno Helen Ignatius na Mwarimu Jagon. Mushi watu ginotana. Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku.
Utaũku tondu nĩ tũkenagĩrĩra mũno Inooro na ndaigua Friday rĩrĩ gũkũ na niĩ no ngorwo ho na no ndĩ obe thiĩ nyume njerethio kũu ngari tu. Mũikari wa Nyeri woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Nyeri edition. Rĩu maũndũ ma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri kĩrĩa tũngĩenda tũrorwo rĩ nĩ ũhoro wacio wa SHA. Atĩ no nginya rĩrĩa ũrĩkoma nĩgetha kandi ĩyo ya kũruta thibitarĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 26 mweri wa kenda mũkawa-inĩ wa Omega Gardens Karatina. Taũni ĩno itũ ya Karatina nĩ ndiganĩrie mũno ũko ũhoro wa matawa ta maya matũmũrĩkagĩra ũtukũ nĩ mahorire. Akorwo nĩ ta drainage citũ thĩinĩ wa Karatina nĩ ciahinganire. Mũikari wa Nyeri wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra itiganĩte. Miradi yothe nĩ yakomire. Ũngĩthiĩ na gũkũ Mau Road mbeca iria iraheanirwo nĩ cia gũcora barabara ĩtarĩ ndĩku. Maũndũ marĩa niĩ ndingĩenda marĩrĩrio nĩ station ya Inooro nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani, kahũa na macadamia na avocado thĩinĩ wa Ũkotetu. Ũkonyitanĩra na andĩkĩtwo a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Mugi nĩ mũtare. Tukawe
wendete gwikana wega. Noro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Hallelujah.
so much. Etagwa James Warashi. Rwimbo rwake rwega gikeno kehera mitambo-ini ari thinacera riu itigaretie ndagika 19. Thank you so much. Ni thereruka Wednesday muthenya wa umuthi tuma tukorwo na catechist no ni ndu atuma undu tugitiganite tutihota gukorwo tukinyitanira nake tugakiuga muthenya ungi no tugacokia ngatho tondu Ngai no oheanaga mahinda na no oheanaga matuko. Thengiu muno catechist Muriithi Amos kuma kore kanitha wa Kimunye Catholic parish ya Karomadi. Ngai akurathime na gwike wega na family yaku. No kwa ihinda rĩreke tucokerie ngatho mutungatĩri Gwandaru. Mutungatĩri kuhana atia rucini? Gotire na urude mwegai. Naingĩ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na ihenya na ndagĩka. Thengio mũno. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Karibu sana geithia mũndũ wĩtwa Karura, geithia mũthikĩrĩria witũ. Wa Karura gũmwega. Ndi mwega mũno makĩria. Ngakena nĩ kũmũigua rũcinĩ. Asante. Na ngaigua Ngai nĩamwendete na akamwĩkaga ngaigua no mũrathiĩ na mbere wega. Na thikĩrĩria itũ harĩa hothe marathikĩrĩria. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Reverend Njoroge Gwandaru na hunjagia na kanitha wĩtagwo The People's House of Worship kũndũ gũgwĩtwo Kagio Kĩrĩnyaga. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩanyendete na ningĩ nawe Ngai nĩagwĩkĩte wega, nĩakũigĩte muoyo. Nĩ ndingĩenda Ngai arĩkie gũkwarĩria rũcinĩ rũrũ tondũ ena bata nawe na nĩakũbangĩire maũndũ mega. Tũkĩhoya tũgĩũka kũrĩkĩria kũhoya ngwĩre atĩ Ngai nĩarĩ bata nawe. Nĩ harĩ mũndũ wetagwo Jakubu na nĩ ngwenda ũingĩre thĩinĩ wa maandĩko macio no njage gũthoma mũno no nĩ ngũkũhutĩria. Athikĩrĩria Jakubu rĩrĩa arĩkirie kuona nĩ ahĩtia nĩorire mũciĩ nĩ nyina athiĩ na rĩrĩa arĩ bara-inĩ nĩ kũrĩ maũndũ Ngai amwarĩirie nake kũrĩ ihoya ahoire. Rĩrĩa athiaga na bara nĩanyitirwo nĩ wa kĩambĩrĩria 29 ũngĩambĩrĩria hau mũraini wa mbere kana wa kerĩ ũthiĩ na mbere ũgũthoma nĩũkũigua. Na nĩakomire handũ na harĩa etirire na ihiga nĩonire igũrũ na akĩona araika Ngai maraikũrũka makĩambataga na rĩrĩa okĩrire nĩamenyire Ngai nĩararia nake nĩ kũrĩ ciugo erire Ngai atĩ Ngai ũngĩkareka thiĩ na njoke nĩngaka kĩgongona handũ haha. Na nĩ tondũ Ngai nĩaigire ihoya rĩu rĩrĩa athire na Ngai rĩrĩa amũrathimire athiĩ akinya nĩacokire na agĩũka agĩthondeka kĩgongona harĩa tondũ ona kĩroto okĩrire akĩrũgamia ihiga akĩrĩitĩrĩria maguta akiuga Mwathani nĩngaka kĩgongona na nĩarathimirwo nĩ tondũ wa itua rĩrĩa atuire. Nĩngwenda gũkwĩra mũthikĩrĩria wakwa o harĩa hothe ũrĩ atĩ watua itua na warũgama na Ngai, Ngai ũyũ gũtirĩ hĩndĩ agũconorithagia. Thabarĩ yake yarĩ nditũ, ũngĩthiĩ na mbere gũthoma ũkũigua atĩrĩrĩ, rĩrĩa athire nĩakorire handũ andũ maheaga ng'ombe maĩ na nĩoĩ ĩria ĩyo nĩyo ya mamawe na nĩetereire nĩoririe mũndũ no ũĩ mũndũ fulani na rĩrĩa oririe rĩ nĩerirwo na akĩrwo nĩmokaga kũnyuithia. Ndĩrenda kwaria na ũkuhĩ na rĩrĩa erirwo nĩmokaga kũnyuithia rĩ nĩonire mwanake wa mamawe na rĩrĩa athire akĩmwĩra niĩ ndĩ ng'ania rĩ nĩoire ikinya ĩthiĩ akĩra mamawe mwana wa tata egũkũ na gũgĩkorwo na gĩkeno kĩarĩ kĩnene mũno. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ gĩkeno he mũndũ ũrĩa ũtuaga itua rĩa ũndũ o wothe tondũ mwanake ũyũ nĩatuire itua atĩ nĩegũthiĩ na ndoĩ kũrĩa athiaga no nĩanyitire kĩrathimo nĩ tondũ nĩarĩ na itua. Na rĩrĩa acemanirie na mamawe nĩaikarire kwa mamawe, ndĩrenda tũthiĩ tũnyihĩtie, nĩaikarire kwa mamawe no nĩaheirwo ũndũ erirwo atĩrĩrĩ ndikwenda gũikare ũguo, nĩngwenda ũndutĩre wĩra na niĩ ngũhe mũcara. Na nĩatuĩkire wa kũheo ona angĩkorwo nĩairwo mĩaka 7 mĩaka ĩngĩ 7 akĩrwo arutĩre wĩra. Ngai no okire kũmũrathima. Nĩngwenda gũkwĩra ũtue itua rĩaku rĩa kũigana nĩ tondũ Ngai gũtirĩ hĩndĩ aconorithagia arĩa mamwĩtaga na Jakubu nginya ũmũthĩ ũyũ tũĩ Jakubu nĩ tondũ nĩatuire itua na akĩruta wĩra. Ngai arokũrathima ũgĩthiĩ kũruta wĩra kũrĩa ũrathiĩ.
ukiumagara rucine rwa umuthi guoko kwa Jehova korwo iguru riaku ndukamake ndainyareka undu mweru rekei tuhoe. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, we mwene hinya mwene ũhoti, we ũtahotagwo mũrĩithi mwega, ũkĩrĩte ngai iria ingĩ ciothe nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ cionereria andũ aya awa mũthingu nĩ marokire kũnyita thabarĩ angĩ me ng'endo-inĩ, angĩ Jehova mararoka kwĩharĩria magĩthiĩ mawĩra. Nĩ ndagwĩta tondũ wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku, ndũconorithagia arĩa magwĩtaga awa mũthingu. Jehova ũromeka wega njĩra-inĩ ciao, ũromarathima kũrĩa mathiĩ, moko mao marokorwo me marathime. Ndetia thakame yaku ĩrĩa ĩtahotagwo, nayo mĩtego ĩrĩa ngoma tegaga nĩ ndamĩambũrania, nĩ ndathũkangia mĩbango ya ngoma. We wĩ Ngai ũtahotagwo Jesu mũrũ wa Ngai, na githĩ ti we Baba warĩ na ciana cia Isiraeli ũgĩthondeka njĩra iria-inĩ gatagatĩ. Mwathani gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ aya, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkũmeka maũndũ mega. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ. Nĩ kũrĩ andũ mararĩra mena maithori, angĩ nĩ maruo mao ma mĩĩrĩ, angĩ me mathibitarĩ-inĩ, me mĩciĩ-inĩ, angĩ mena kĩro nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ciao. Jehova ũromaĩka maũndũ mega. Ndakũhoya tondũ wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku na we ndũhotagwo, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia. Amen, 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 amen. Ngai aromũrathima. Amina. Nĩ ndakena mũno Shiro rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai amwĩke wega, mũtinde thayũ. Njĩtagwo Reverend Njoroge Gwandarũ na ndauga hunjagia na kanitha ĩtagwo The People's House of Worship. Na namba yakwa ũngĩenda kũnyita nĩ tondũ no wende mahoya 0720 757990. Njokereria mũico 0720 757990. Ũngĩenda gũka kanitha-inĩ tũgocaga harĩa handũ hetagwo Kagio, ũngĩkinya stage opposite. Ngai wa moyo amũrathime, Ngai wa moyo amwĩkĩrega, Ngai wa moyo atinde na inyuĩ, amũhe favor, na kũrĩa guothe mũrĩthiĩ Ngai arotwarana na inyuĩ. Ngai amwĩke wega mũno Shiro na Wakarura na Ngeithĩrio Jeff na Nyox nere ndamageithia mũno. Asante na mũhĩa wa Maina onake akĩgeithĩkĩre oho. Nĩ ndagĩka nini tu nĩgetha cihande wega thinacara cia rũcinĩ, kuga ndagĩka nini nĩ wega tũgĩkũmenyithia nĩ cigana. Nĩ ndagĩka 13 nĩgetha cihande wega thinacara cia rũcinĩ, na wona cihanda thinacara team Hagaria makorwo magĩgũtereba wega nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Inoro, mũgĩ nĩ mũtare. Na nĩ tũkũhingũrĩra thimũ citũ ndagĩka o nini tu. Namba nĩ 0722 namba ya 0735989989. Kũrĩ mwena wa YouTube Inoro FM, kũrĩ mwena wa Facebook nĩ Inoro FM. Ndogana gatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ no ũkĩgiria muoyo wakwa, ũthinĩkanio ndĩkĩte nyuguto gĩthara, ndatungũmanio eroi mũkĩnjoe igũrũ ũkĩndayaya. Njaninaga nduma ya ũtukũ, kareyo theri nduma ya no theri ĩkĩhitha, no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩa ndera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Kirabu yakwo kĩmĩcora nĩ woĩ wega ihenya rĩrĩa ngateng'ere, ndio werũ-inĩ ũyũ harĩwe nĩho andũ morage, na mahonokio nĩ mũndũ tarĩ angĩ ndombirwo narĩo mba ihũthũ. Njaninaga nduma ya ũtukũ, kareyo theri nduma ya no theri ĩkĩhitha, no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩa ndera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre.
ngoma ciruhe ndigacokia maitho thuthana kuria nyumite Ngai niwe utumaga ndi nyona ndiumbe na ndirĩ ndaigua kombete mũndũ nĩguo ũhe nyonaga nduma ya ũtukũ kareyo theri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩtũme ndĩng'aũrĩre ũngĩndeithia ũrĩa wanandeithia ma ndingĩhota no ndũrire ndĩ ngombo waku ndingĩkainũka we wendaga mũndũ mũmene monyo marũrinde ũtharĩ we nyenda tu ũndirĩre ũthiũ njoninaga nduma ya ũtukũ kareyo theri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩtũme ndĩng'aũrĩre andũ magĩcokanĩrĩra marũrũngane mandwĩre cira na mahĩtia ndekirĩro kino ũngĩtĩta mũcemanio ũrĩkie na ningĩ gũthaitha tondũ ndingĩ tũro tarĩ ho njoninaga nduma ya ũtukũ tũgũtirihana rwĩmbo rũrũ rwega rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Magishi ndehera thayũ thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Patrick makanika wa Nyahururu asanti sana mũndũ ũgwĩtwo Joan Shikigwa na Gamao wa Biroi onaye mũrata witũ ũgwĩtwo nĩ wa Kĩhara Kĩganda rũcinĩ rwa kĩrathimo njamba wa makutano Maiko Njogu wa Kĩbere kwĩna Sister Jamuma o ũndũ ũmwe na Ndirango wa Famko wa kũrĩa Sagana na wa Karimi wĩ kũrĩa Pelika wa Muga wakiuga Barakatele asanti sana Panuel Wainaina wa Karati na University rũcinĩ rwega othe marakĩgeithia mũndũ ũgwĩtwo Patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara nĩ njũĩ nĩ amũkĩra ngeithi cianyu Pastor Katifa ona oragĩkiuga wĩ tuned rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwalimu Jagoni, good morning. Ukajira mitambo-inĩ wega ta wega. Thank you muno makĩria Kariuki Mũcibi wa Gathambi nimekuona asante sana. Ngona mũndũ gwĩtwo ayothe nĩ ngũmonete mũndũ gwĩtwo Sejamuma nĩ ndakuona thengi mũno makĩria wa Kamano wa Kĩrĩra thengi mũno makĩria mũndũ gwĩtwo good morning Ndirango wa Famkona we nĩ ngũkuonete Jari Beba good morning Wakarura Githiri wa Fausto Jarahulira Rachel Jenga etagwo atia Gitau wa Tarbo asante sana muhe mũndũ gwĩtwo Jabama kutana nawe nĩ ngũkuonete hau gabere-inĩ nĩ ngatho mũno makĩria onaye mũrata witũ kuma kũrĩa mwena wa USA Zabron Njuguna na mũrata ũngĩ witũ ũgwĩtwo Margaret kuma Nyeri Police Station asanti sana nĩ ndakuona James Kimani ũgakĩgeithia mwarimũ Jagon onake nĩ njũĩ nĩ amũkĩra ngeithi ciaku tondũ nĩ arahũkĩte mũrata witũ Ngugi wa Mũrĩithi asanti uwe na siku njema onaye MC Chapo kũrĩa kwanyu kũhana atĩa kũrĩa mwena wa Kagumo Kĩrĩnyaga mmebarikiwa na ndereba thagia wa Kĩanjoya Top onaye mũrata Maina wa Magũrũ wĩko ũrĩa mwĩki ngatho cia mwanya tũngĩamũkĩra thimũ igĩrĩ tu nĩgetha tũgĩtirihe kiugo kĩrĩa Patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara HSUGW atũtũmĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngona arĩ wega kana atĩa mũrĩke kuma mwena wa Molo good morning Inoro good morning kwega mũno wa kamane rũcinĩ ngakena mũno wa Njirũ witũ na ngamũcokeria ngatho hau mwena wa Karura nĩ gũtũtwarithia wega Ngai amũrathime na makĩria mwĩke maũndũ mega ona gũgĩtwamũrĩra mũthenya ũyũ mũgatũheaga tũgakĩhunjĩrio nĩ mũndũ ta Ruseni wa Njohi marathimwo nĩ Ngai reke njarahũre Patron witũ Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSUGW na Maina wa Magũrũ na Ndirango wa Famko othe moke oro haha mũtambo-inĩ asante tida wega wa Kamano good morning Inoro hello too mũrĩega wa Karura tũrĩega rũcinĩ akirĩnja no amona Kĩrĩnya kaunti andũ etwo Kĩgũrũ Jarahũre Patron Mũrĩithi wa Kang'ara hamwe ndaigua Kamano wa Kĩrere no atagio rĩ Ndamo mũno makĩria mũno mũno ndango marata wakwa
Mũndũ gwĩto Yerumani ndamũgeithia harĩ na MC Thomas Mwangi Mũriki. Michael Jonga thikĩrĩria othe maitũ mũtambo. Othe wa mũna nĩ mageithĩke. Nacoke tũkageithia rũciũ nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai. Thengi wa Nyaika Makanika mwina Mimosherika Esther na Judy Dora mbarikiwe sana. Onawe Olivia Kefas nĩtwacokia ngatho na gĩthua koine wa Kamasharia. Thimo 16 muhari wa ithatũ thimo 16 muhari wa ithatũ kiugo kiratwira rekagĩrĩria Jehova maũndũ mothe maria ũrĩkaga nayo mibango yaku nĩrĩgacagira. Amen, amen, amen. Tukarekagĩrĩria Jehova maũndũ maitũ mothe namo nĩ marĩgacagira nĩ ũndũ wa hinya wake. Thank you muno patron nĩ ũndũ wa kiugo gĩa gũtiriha Thereruka Wednesday muthenya wa ũmũthĩ. Oh yes, giwa mwero kurathima na kio kiro